Baby, na ndingĩhota gũgũtiga. Matũranirie ngoro yakwa icunjĩ igĩrĩ nĩ wendo, na ngakuohera macio mothe tondũ ndingĩenda tũtigane. Rwĩmbo rwa kiumia gĩkĩ tũgĩcũacũa. Rwĩmbo rwa kiumia gĩkĩ tũgĩcũacũa. Wewe Joyce wa mama ndani ya Wisdom Studio. Rwĩmbo rwa kiumia gĩkĩ tũgĩcũacũa. Ndaugire atĩ wenda nĩ ũrirũ, no rĩu ngũmwĩra nĩ ũrimũ, tondũ kũingĩra ngoro thĩinĩ wĩ hinya mũno ũkiuma. Atĩ nĩwe tũcemanagia thĩna ngĩmũnyitanĩte, ngainama ta ngarĩ nĩ thoni na njono na ndingĩgũtiga. Ndĩũragia nĩ njĩke atĩa na no moru ũnjĩkanagia, na nĩguo ngĩkwendire, baby, na ndingĩhota gũgũtiga. Matũranirie ngoro yakwa icunjĩ igĩrĩ nĩ wendo, na ngakuohera macio mothe tondũ ndingĩenda tũtigane. Roba wa basarĩ no ũranyitĩrĩra gĩthomo kũrĩa Nyĩrĩ, wĩ mũndũ wa bata. Nĩ nyũmagĩrĩria maingĩ anjetereirio gĩcenjie, gĩtũmi nĩmenyete atĩ ruo nĩ rũthũkagia ngoro, na nĩkĩo ngũkiragĩrĩria ona ingĩkorwo na marũrũ, ngona kaba wĩikuhĩ na niĩ kũrĩ ũthiĩte ũkandiga. Ndĩũragia nĩ njĩke atĩa na no moru ũnjĩkanagia, na nĩguo ngĩkwendire, baby, na ndingĩhota gũgũtiga. Watũranirie ngoro yakwa icunjĩ igĩrĩ nĩ wendo, na ngakuohera macio mothe tondũ ndingĩenda tũtigane. Kana atĩa, Samboro wewe? Maheni marĩa ũhenagia nĩmenyaga no ngekirĩra, ngona kaba ndĩtue kĩrimũ nĩ kũrigwo ingĩkwĩra atĩa. Marĩa ũngeragĩria, baby, no magũkĩndurithia ngoro, nĩkĩo arata kwa manjĩraga ndigane nawe no ngaremwo. Ndĩũragia nĩ njĩke atĩa na no moru ũnjĩkanagia, na nĩguo ngĩkwendire, baby, na ndingĩhota gũgũtiga. Matũranirie ngoro yakwa icunjĩ igĩrĩ nĩ wendo, na ngakuohera macio mothe tondũ ndingĩenda tũtigane. Dani wa bambu kaĩ wagĩthaka. Nĩ wendo wakwa ũtaiganagia kana no kũnyarara tũhũ, kana nĩ karimũ onire gaku ga gũtũrohenagia. Mothe ndanagwĩkĩra, baby, nyonaga we totonaga, no ti kuga atĩ ndiĩciragia no ũrĩa nyunaga ritho. Ndĩũragia nĩ njĩke atĩa na no moru ũnjĩkanagia, na nĩguo Nĩguo ngĩkwendire baby na ndingĩhota gũgũtiga. Watũranirie ngoro yakwa icunjĩ igĩrĩ nĩ wendo, na ngakuohera macio mothe tondũ ndingĩenda tũtigane. Jude Maina. Rwĩmbo rwa kiumia gĩkĩ Ũrĩa ũkenyene. tũgĩcũacũa. Rwĩmbo rwa kiumia gĩkĩ tũgĩcũacũa. Etagwo Joyce wa mama rũrũ rwĩtagwo nĩ njĩke atĩa nĩruo rwĩmbo rwa kiumia gĩkĩ tũgĩcũacũa. Tarĩki 24 mweri wa kerĩ mwaka wa 2026. How you doing? Rĩu karibu sana tũcũacũe twĩ hamwe o nginya ciahande wega thaa 1 hwaĩ-inĩ. Gũkũ ceceni hakuhĩ nawe no thũmbĩ na rũhuho gũtirĩ na ũru ona karĩa keragwo kanini. Nĩ ũndũ wa gĩtũmi kĩu tũkũnyite ũgeni nĩguo tũcũacũe twĩ hamwe kũhĩtũkĩra 22989 Inoro KE Njũgũna wa Irimũ official na ha mũndũ ũgwĩtwo Karwĩmbo. Karibu sana. Nĩ ũrimũ tondũ kũ Ũndũ tũgũkũnyita ũgeni niĩ njĩtagwo Njũgũna wa Irimũ. Njĩtagwo Karwĩmbo Mũkũrinũ ndũ wa mũtumia ũmwe wa kũroterwo ciana nĩ kwĩhang'ĩra. Hello, hello, hello. How are you? I'm well, thank you. Me, I'm also well. Atĩrĩrĩ, Ehe. how is your village? My village is good. Ah, we are happy. We have welcomed a bouncing baby boy. Oh. It's yet another son. Whose? Mine. Oh no. Ta makawa boina kuma rĩrĩa atuire gũthiĩ rĩmba araheirwo mwana hwaĩ. Nĩ agĩkarua. Araheirwo mwana hwaĩ. Rĩu rĩ arakĩnjĩrĩte ngĩthiĩ paternity no ndeciria ũrĩa ndĩtindaga kũu mũciĩ ngĩka ndona ah, ah, ũcio mũtumia tũkũhĩtania burĩ rekei ikarie Mũkũrania na niĩ ndinde tũhũ. kũrĩa ndindaga ĩni Ĩĩ. nĩ akũndũmatũma mũno. Eh? Na gũkĩgĩa mwana ti atĩ nĩ gũkĩrwara. Kũgĩa ona mũno makĩria rĩ, Eh? ona mũno makĩria rĩ, Eh. mũndũ oigaga atĩrĩrĩ, Eh. kuoha nda Ehe. ti kũgũrũka. Ti kũgũrũka. Kaũndũ ũngĩona mũndũ nĩ ndenayo, Eh? nĩ ndenayo no nĩ Ĩĩ, tagũrũkire. nĩ tathũkire mũtwe ona ũtuĩka njiguaga nĩ mathũkaga kidogo. Ĩĩ. O ĩĩ. Kidogo ti ũguo mũno ningĩ atĩ ũndũ angĩonwo nĩ ageni. Ĩĩ. Ĩĩ, nĩwe mwene wona nĩacenjetie. Rĩu wambũina tũkĩrĩ na kana one hũ gakĩrĩ hau nĩ konge na Nĩ nĩ kara konge, nĩ karaheirwo rĩtwa nĩ tũraiguanĩire at last harĩ Maraugire. rĩtwa wahete. Ĩĩ. Ĩĩ, Jaden. Wanjirĩte Jaden. Ĩĩ. Ndakinya kũrĩa rĩrora Ehe. ndĩrariganĩrwo. Ũragetire hũ? Zebedi. Twĩnaga Zebedi ona ũtuĩka bado no gacenjio tondũ document gũtikĩrĩ handũ hangĩ ithiĩte no notification nĩ theri. Ĩĩ. Eh, ndĩraugire getwo Zebedi. Ehe. Kambe gaikaikare narĩo kwa ihinda rĩrĩ. Kwa ihinda rĩrĩ. Ũhoro wa Jaden na Brian ndĩciria baadaye twaiguanĩra na nyina tondũ rĩtwa rĩrĩa mamu wao arenda agetwo nĩ ndĩraiguire ta rĩrarehe gathĩna mamu kidogo. arenda agetwo Tũrahĩtanagĩria Methusera na Zebedi. ũũ? Mamu arauga Methusela. Mamu wao arauga Methusera ani ngauga Zebedi. Nĩ Rĩu- marĩtwa mau nĩ magũkondemu mwana. Aca. Angĩkamenya kwandĩka Methusela. Oi, Methusera nĩ gagũika gakuoneka ta karĩ Gakera gakĩgu gaspell. Tondũ a Ivy rĩ, Ivy nĩoĩ kwandĩka rĩake. Ĩĩ. Karo nĩoĩ kwandĩka rĩake, Dan nĩoĩ kwandĩka rĩake. Ĩĩ. Noko gagĩkarĩkia Methusera gakarĩmenyera ho. Ngĩturithia ngoro. No keĩtagire meri ta ndawa cia kũrebia. Tondũ kangĩrĩtinia na kũrĩa thutha nĩ gakuoneka ta gatarĩ kega tondũ gakuhĩta cera. Thire baby. Rĩu ndĩragĩgire getwo Zebedi na no gakĩrengwo. One hũ. Getwo Bedi. Bedi. Bedi, ĩĩ. Bedi. Ĩ, nĩ andũ marĩkĩigua tarĩ a Bedi Pere. Abedi Pele no. Ũrĩa wathakaga mũbira. Oh, nĩ twerekere mbere yarĩ Abedi. Ĩni etagwo Abedi Pele. Oho, Ĩni. ndĩmũĩ Pele. Etagwo Abedi Pele. Nĩ legend wa kũrĩa Brazil. Wa Brazil. The only the mũndũ o ũrĩa watuĩkire nĩ rĩrĩ nĩ treasure ya bũrũri. Do you know that? Ũrĩa Pele. Pele, yes. Yeah. Oh, he, is he? Oh, yes. He was crowned the country's treasure. Nĩ ta Mount Kenya. You know, National Football Treasure. Treasure. Do you know you cannot sell Mount Kenya? Ndũngĩendia. Na na ndũngĩmĩris Mount Kenya. Ũkĩra thirikari ingĩ no ĩno ca. Ah, ĩno ndĩrĩ kĩndũ ĩtangĩendia. Ah. Nyonaga Ĩno rĩ. wega. Na ndĩtambũraga nginya igoti nginya mũbuto. Ĩno ndĩrĩ kĩndũ ĩtangĩendio na ndĩramakamakaga thirikari ĩno ndĩkae kwendia igoti rĩo rĩenyewe. Ũigue Supreme Court nĩ yendio. Ĩrĩciragĩra ithurano ĩrĩ ya bũrũri ũngĩ kana ĩrĩ ya mũingĩ. Oneho. Rĩu rĩ Ĩno ĩtwo Supreme Court PLC. PLC na ũigue ndĩrĩ Kana kuo. IPO. IPO we tũragũra share cia Supreme Court na ĩrendio na arĩa maikaragĩra makorwo marĩ seven judges. Ũigue ka bench. bench kau gothe rĩ onako nĩ karahũrĩrwo ngengere. Rĩu rĩ One. twana nĩ kĩrathimo. Na ndiũĩ kana kana gaku nĩ gakinyĩte handũ, ndiũĩ kana nĩ wakinyia kana handũ gakinyaga kũgia mũingĩ nginya ũgetigagĩra gũthiĩ nako magongona. Ndiũĩ kana nĩ wakinyia kana hau nĩ kega biũ no nĩ ũrona magathiĩ mũingĩ-inĩ. Ndiũĩ kana nĩ ũrona kana gakuĩtwo nĩ mamu wao makaingĩra nako supermarket karĩ ng'ong'o ũgĩthiĩ kũrĩha tũindo rĩ mani ũkona karutwo mũcibi mũgima wa roiko koire igũrũ kagũithia gatagatĩ wa ng'ong'o wako Na na nda yaku mamu na wao. ng'ong'o wako. Nda Nda yako na ng'ong'o na waku. ng'ong'o wa Hau nyina. gatagatĩ. Hau gatagatĩ hena tũindo koete. Arabu nĩ kaiyaga tũindo tũhana tarĩ we mwene wĩire. One wahitha hau. Rĩrĩ, tondũ rĩ nĩ tũindo tũngĩ gwĩ tũindo tũigagwo igũrũ nĩ ũndũ wa nature ya agũri. Ĩ agũri. Tondũ rĩrĩ ũkoraga toys ciothe ci raini cia Irĩ thĩ thĩ. tondũ customer ciacio nĩ ciana na mawao wao na mera-inĩ marĩa mũndũ aikagia kanua magathira meraini ya thĩ nĩgetha ma attract ciana. Mani raini ya igũrũ rĩ hena kahiũ. Kana gekĩrĩte kahiũ hau rĩ wonekaga tarĩ we ũraiya. Ũrakora arabu gaikagia tũindo tũtangĩtwarana kena kahiũ na nĩ kaire mbura na ũkarakio hau. Ũranyitĩrĩra gĩthomo kũrĩ. Twana tũu tũkũtũ twa kĩndũ mĩaka Ona 2. ndũkorwo wĩcirĩtio we mwene. Ona we ũgĩthiĩ kuma ũguo rĩ gakengere gakarĩra. Gakarĩra. Ũkaborwo, Ukazimehesabu ũkaborwo, zote. ũkaborwo, Ukabushukisha ũkaborwo, mtoto. ũkaborwo ũkaigua kana karaugĩra atĩrĩra igũrũ tata tata kahiũ gakoneka harĩa kahũmĩrĩte ũrĩa gakandoni mani gagagũconora hau gakĩohorwo karĩ gothe gagĩcomorwo gakoi-inĩ atĩ muoneke kana kũrĩ indo ingĩ mũhithĩte mani gagakorwo karĩ nginya tũriko nĩtuo tũkorwo tũcurĩtio ta kĩrĩa kĩa nguruneti kĩrĩa ĩno ĩta rithathi. Mũkanda wa Mũkanda wa rithathi. marithathi ũgakora kahithĩte mũkanda wa marithathi mũgima mani haha na nĩ karũmĩte kamwe na igego. Twana harĩ ũndũ ũngĩ natuo twana rĩ harĩ ĩnji tũkinyaga ĩno rĩu ya kũrũgama na tũindo. Ndiũĩ kana nĩ wĩ nyina nĩ arũraga itambaya ciothe kũu tondũ gĩtambaya kĩa metha rĩ rĩu mũigĩrĩire cai ũkaigĩrĩra mani karahũkaga nakĩo ũũ. Ũkona cai wageni wothe wathama. Wonaga rĩrĩ kĩanyitĩrĩra gĩtambaya rĩ cai wa mũgeni uma na na gĩkombe haha gĩa kaurũ na kamũgate na gatumbĩ. Tũ nĩ twa mũgeni na next ya mũgeni rĩ hena kana gegũtokoeirwo tũkima na karia kana kagucia hau rĩ karia gagoka ha Ha mũgeni. Mũgeni ngima gatokoenie gagoka ha mũgeni nako ũkona nĩko keigĩire itumbĩ na nĩgũkĩra gagũkĩraga. Hĩndĩ twathiĩte rĩrĩ kwĩ hĩndĩ twathiĩte na harĩa Nyambarĩ Ehe. hau ũguo rĩu rĩ atĩ twathiĩ ũguo tũhepi tũhepi ũguo twĩna twana ga Sunday Eh. ka afternoon tũthiĩte rĩ rĩu ithuĩ harĩa twaikarĩte rĩ rĩu o hau mwena ũrĩa rĩ harĩ na tũmũndũ tũngĩ rĩu twaikarĩte thĩ oro hau, ti andũ akũrũ, tũcari tũnini ũguo, no nĩ tuoneka atĩrĩ nĩ tũranyua na rĩti ĩtarĩ njega na kanda icio rĩ, conversation iria ciarĩ nacio harĩa rĩ, nĩ ũngĩahiũhire kũmenya nĩ kamagĩra maikarĩte oro hau. Rĩu rĩ, mani wa irimũ twĩnake haha na nĩ twarugithia kanuthu rĩu ke haha na kena tũkima twĩrĩ. Rĩu rĩ, ũroya gakima ũkekĩra gathubu-inĩ ũgakarũmia, gakarega mani gagĩthi kũrĩa mboco o hau hau. Njari icio nĩ njari icio itirĩ kĩeha. Nĩ irakaheo wega. Gakarũmia goka ũkarũmia gakima gakora. Hau rĩu nĩho twana tũtuĩkagĩra nuisance mũingĩ-inĩ. Karire tũboco twa njari ĩyo nginya ngiuga atĩrĩrĩ, muongeze zigi. Mani, Nĩ kaũndũ amũrĩra mboco. Atĩrĩrĩ, twana rĩu ĩnji ĩyo rĩ, tũkoragwo nĩ hĩndĩ kũrahunjio mani ũkona nĩ gathire aratarĩ-inĩ karahutia kamũcuma ũũ harĩa mbere. Mani nyina rĩ, nyina nĩ arĩ thoni. Kana gagakunga gĩthii-inĩ gĩa Gagakunga- pasta. Aingĩ pastor ũcio rĩ, aingĩ pastor ũcio nĩ Gen Z egwĩkĩrĩte kĩnyatha agĩũka. Ũrona akĩhimbĩria, akahimbĩria ũkona kana gaku gacũthĩrĩirio ũũ. Na na nyina nĩ aconokaga, ndaũtaũkagĩra mani wona karagĩrwo nĩ eroda, gagacoka gakagamba ta coro gakuĩtwo rĩu nĩ eroda, gagĩcokagio na kũrĩ mũtungatĩri. Gakĩnyogothanagia, ĩĩ. Nake mũtungatĩri rĩ, tondũ nĩ aramũhunjĩria kũu rĩ, enda kuonania virtue ya kwenda ciana, atĩ rekei ciana Atĩ ciũke ciũke kũrĩ kũrĩ niĩ. Ah! Gacoka gĩthii-inĩ. Gake gakĩgũthĩte gĩthii-inĩ, gacomoka kaigua atĩrĩrĩ, atĩ onei ndũrũme ya Ngai ĩrĩa ĩthengagia mawĩhia mothe. Ndũ nĩ hambaga gũkirwo, ũkaigua kauga nipe ndũrũme. Nipe ndũrũme. Nomenye nomenye atĩrĩrĩ, kana gatirĩ thahu no karĩkithio gathi. Koragwo kawahũmwo ningĩ nĩ heroda akauma nao gakirĩte. Nona rĩrĩa ũkorwo gũkirĩtwo kanitha mwĩragwo atĩ rĩu twambe tũkire, twambe twĩneane ngoro citũ. Nona nĩ kũinwo gũkũinagwo gatingĩnyura, gakũina kũu gagĩkururagia tũtĩ, gakirĩte ki, gakirĩte ki, ukahunjio kaura cangwe na vigeregere, gatingĩnyura, gakirĩte ki. Reke ũrĩigua atĩrĩrĩ, rĩu nĩ twambe itũkire tũneane ngoro citũ kũrĩ Ithe witũ. Ũkaigua gũkirĩte ũguo, ũkaigua nyonyo mamu nyonyo. Harĩ hĩndĩ twana tũkoragwo ĩnji ĩyo mani nĩ ka nuisance. Nĩ karagia andũ biũ. Gagacoka ũkahe mamu wao, gagakua mũhuko wĩna wau wau. Gagathiĩ no harĩa Kũrũmia carpet. batha nona batha kareka batha. Gakawagĩrwo nĩ eroda ana karehwo nĩ ota boys, gagĩikagia na riũ, ũkona gaikara thĩ hau, gagaita twao hau hau thĩ na gatirĩ na ũhoro, karatũrĩra o hau. Na hĩndĩ ĩyo nyina ndangĩthiĩ na konja tondũ uma mũthenya wake mani wa kwamũrwo. Abu rĩ hakaigwo tũsturu tũsturu tũtatũ, hakaigwo kondo kahothwo. We rĩ, we wĩ mũciari wonekaga ta mwĩ njama nako to kahothwo kondo gakinya nuthu rĩ, gagakua na ng'ong'o. Arabu o twana tũu rĩ, nĩ tũkuithagio tũndori, gagathiĩ kona koyo nĩ cica yakwa ĩrĩa ngũrũ, gagathiĩ na kũu nja gagathondekerwo kĩndori. Ũkona gũka gakuĩte gakiugaga nana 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 no tũcitia twakomba tarĩ aratarĩ-inĩ gathiĩ gagete ngemania hau ũkona kagarũra nana ũrĩa akona gakambia kuongithia kadori nyonya harĩa mbere kaguconorire. Aikaria gĩtaro nginya mũtaro ndaragwa o nginya maragwa othe nĩ maiguithanĩirie atĩ kũrĩa metaga mũciĩ nĩ mĩtambo-inĩ ya Inoro FM. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Topical Tuesday tũgĩcũacũa wambateire maini ũikũrũke mĩkuru-inĩ ona kana ũtuĩkanie werũ-inĩ harĩa hothe wathiĩ no nginya ũigue mũgambo wa Inoro FM. Mũikari wa Nairobi na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 98.9 FM. Mũikari wa Nyĩrĩ na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 97.8 FM. Mũikari wa Murang'a na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 96.1 FM. Mũikari wa Nanyuki na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 97.8 FM. Mũikari wa Nyahururu na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 88.9 FM. Mũikari wa Nakuru na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 89.8 FM. Mũikari wa Eldoret na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 107 FM. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Gũkũ gwitũ itũra rĩa Ndarugu thĩna wa thitima nĩ thĩna ũkoretwo wĩ mũnene mũno na nĩ kũrĩ cienderio cia iria ta harĩa hena gĩtwe Kilimaris Dairy hena Karatu Dairy na ithe icio ciothe ciriaga na thitima. Mũikari wa Kiambu woragia nĩrĩ Inoro FM nĩ tũrakũrehera tabarĩra ya ũtaũku matũũra-inĩ Kiambu edition. Harĩa mathererera haticokaga gũkũra kĩndũ tondũ maĩ maya nĩ mekĩtwo test na makoneka harĩa magerera irio iria ciho nĩ gũthira ithiraga. Nĩ mũthenya wa gatano tarĩki 27 mweri ũyũ wa kerĩ horo-inĩ ya gĩthomo hakuhĩ na wabici ya DCC Gatũndũ taũni. Mũikari wa Kiambu wĩyumĩrie nĩguo ũtaũkĩrwo nĩ tabarĩra ciĩgiĩ ũrĩmi, ũgima wa mwĩrĩ, gĩthomo gatagatĩ ka mangĩ. Tarĩrĩria ũhoro wa bara ya Mũmbũ-inĩ nĩ twarĩki cukuru kuma twĩ natharĩ nginya form 4 ndĩrĩ yathondekwo. Ũkonyitanĩra na andĩki aitũ a mohoro Jeff Mũnga wa Waithĩra, Fidelis Wang'ang'a na Werũ wa Mwangi makĩaranĩria na atongoria thure, anyiti itemi honge-inĩ ngũrani hamwe na ataaramu. Nĩ njohi ici hingwo na macibũ nĩ maranyua rĩu mangĩgĩtũteithia atĩa angĩkorwo cibũ nĩ aranyua mwanake ta ũcio nĩ aranyua nũ ũngĩgĩtũteithia. Nĩ kwambĩrĩria thinacara cia hwaĩ-inĩ nginyagia thaa 3 cia ũtukũ horo-inĩ ya gĩthomo hakuhĩ na wabici ya DCC Gatũndũ taũni. Inoro FM nĩ ma nĩ ceceni hakuhĩ nawe. Shikisha form na Senator nĩ promotion irahotithia Kenya ingĩ kwĩhotanĩra iheo mama hamwe na ahotani atano a milioni 1 o mũndũ. Shikisha form na Senator nĩ ĩragĩrithia mĩikarĩre ya andũ aingĩ gũkũ bũrũri-inĩ kũhĩtũkĩra tabarĩra itiganĩte. Ũnyui wa njohi gũkĩria gĩthimi nĩ ũgwati harĩ ũgima waku wa mwĩrĩ. Njohi ndĩkenderio mũndũ ũtakinyĩtie mĩaka 18. Shũa shũa kwendeka gũtĩĩka na gũcanjamũra o kũrĩa wathiĩ. Shũa shũa. Yeah man, this is time for love and time for money. Haki yako ni kuonge ule bata zote vacation misosi minyama mipombe nitajichango pate kagari kutembea mama kinyonge unapendeza nyakati zote ukikonda tokiwa kibonge baby. Mwenzenu nimeonjeshwa tamu kidogo nimenogewa na kutoka siwezi zigo la huba nimelemewa wanasema ni mwache na wajui ninachopewa kama ugonjwa mapenzi mimi tabani ninapepewa. Washeni kamera pigeni picha toto hilo toto lilivyoumbika mana kasirika toto hilo toto limebarikiwa na rangi ya hela toto hilo toto hapo nikifuma mtu nitakwenda jela toto hilo na mimi na bebe nimeshapata mchumba bebe wangu, nimeshapata mchuchu. Hivi kwenu ni Tanga, maana sio kwa mabaya, ulinendea kwa mganga wewe, hilo shepu kwa kanga, kweli umeumbika mwaya, kiunoni unashanga. Oh, oh, oh. I will do everything for you, love that nobody can show you. From the day that I met you, girl, I started falling for you. Wangu mie, eh, eh, eh. Usinikimbie, eh, eh, eh. Ning'ang'anie, eh, eh, eh. Wanga waumie, eh, eh, eh. Washeni kamera, pigeni picha, toto hilo lilivyoumbika, wanakasirika, toto hilo limebarikiwa na rangi ya pesa, toto hilo ona linapendeza, wanapata presha, toto hilo. Na mimi na bebe nimeshapata mchumba, siku hizi na mimi na bebe wangu nimeshapata mchuchu. Rayvanny Nice song. arwĩtagwo Toto. Ushasikia hiyo eh? Toto. Eh, Rĩu ithuĩ bwana. no rĩu ithuĩ tũtigĩte gwĩtana marĩtwa ta macio Ma Toto. atĩ toto ona ũtuĩka ndimenyaga nĩkĩ, I don't know, nĩ mũndũrũme arĩ korimũ gatamũthiraga, kuna kaufala tu fulani mwanaume haimwachangi. Nona ũngĩgĩa na mũhiki mũnini, mũhiki mwĩthĩ, nĩwe nĩ ũtendaga kũbehave take. Wĩtuaga mwana. Gwĩtua ta mwana tau, nona mũndũ ta wa mĩaka yakwa, tuge nĩ ndombana na ndomba kairĩtu ga kĩndũ mĩaka ta 23, do you know chances chances nĩ atĩ nĩ ũrĩkoraga nĩ ũrĩkoraga nginya kũrĩa tũrathiĩ, nginya kũrĩa tũrathiĩ ikeno-inĩ rĩ, nĩ ndĩragatwara marabu maya ma wĩthĩ. Manyanake. Ĩ manyanake ndwitoka mũtugo kega mũndũ wa mĩaka yakwa tũrĩ kĩrabu kĩa nyanake nyunanĩire kairĩtu gũkanyitĩte gĩtĩ atĩ na ndĩ na haha thutha atĩ rĩu nĩ gũthũngũtha twitoka ũndũ kega. Mĩaka ĩrĩa ndĩnayo njagĩrĩire kuoya mũirĩtu tũthiĩ nake rwĩmbo rwa Samido Waithaka wa Jane, mũndũ ũgwĩtwo Jose Gatutura, a Joyce wa mama, a wa Jasari, a Joy wa Macari ũyũ na Tony Young. Hĩndĩ ĩyo rutwo nĩ makũina tũrwĩmbo twa Makibi, twa Demethiũ, tũrwĩmbo tũkũhota kũina wega tũroranĩte ũũ na mũirĩtu tũnyitanĩte ũũ hakuhĩ. No rĩu thaa ici niĩ ta imagine atĩ rĩu ndĩna kairĩtu ka mĩaka 24 gakungĩte ũũ metha igũrũ gagĩtwa kĩnani ndĩna haha thutha atĩ ndikuroboca roboca. Ũkeraga atĩ umeshapata mchumba toto. No mũndũ nĩ akĩgaga, by the way, wagĩa na kairĩtu. Ũguo nĩ acokaga na thutha. Nĩ ũgũcoka o na matĩna thutha. Maigana ũna. Ũgĩkoraga ũkĩra kairĩtu atĩrĩrĩ, nona kahũra thimũ twĩ nawe ndũĩ niĩ njagĩ ndahũrĩrwo thimũ njoe hello, mambo, ah, sasa tunapatana wapi? Ah, tukutane Jambo Grill kwa Maki George. Ah, sawa. Rĩu wonaga akorwo nĩ kairĩtu rĩu kanini nyũmbĩte, wonaga cĩrĩ twĩ nawe Njũgũna, guess what? What? Guess who is calling? My baby Toto. Nonsense. Nawoya rĩ Kanataka nini? Kanataka nini? Inawoya onawe ũgeconokithia kamũconokere ka wana, hello. Anazaza. Ukwanzi, oh my God. Nĩ tũgeithi tũrĩkũ tũrĩkũ? Kwanja ũngĩkenda kũmenya mũhiki ũcio nĩ wa wana piũ rĩ na nĩ mũnini rĩ, akũragia umekura kogũrũkire kukura ki. No ngĩrarĩre na niĩ ndĩ mũthuri, sugar levels cikũrũke. Muthuri muthuri muronanirie arwarĩte kisukari ũcoke ũmũrie. Eh, abu agakũria atĩ nawe rĩ rĩu nĩ wa submit ũkamwĩra atĩ eh, nimekula. Akũria atĩrĩrĩ, umekula nini? Nawe ũkamwĩra atĩ mandizi na njahĩ na greens. Wera kairĩtu kau kĩrĩa warĩa nĩ mũtukanio ũthiĩte kũhana matoke no nĩ magũkũ kĩrĩma-inĩ. Agakwĩra no ujakula fries. Oh, ũrenda ngue? You want me dead. Alafu alafu baby girl, baby girl ku Afu gakwĩra atĩrĩrĩ, eh, kwa nini nakupigia video call unakata? Ukamwĩra atĩrĩ, "Ah, niko pahali kuna wazee." He mĩaka mũndũ akinyagia video call rĩu ũkahũragĩra mũciĩ no ti andũ-inĩ atĩ ũkĩng'ang'a-inĩ werĩ atĩ ũtinde ũgĩthiĩ ko tondũ kairĩtu kau rĩ kena kaũndũ kena kau nudity. Ati ona ona cheki, ebu nikupigie, ebu nikupigie video call uone riu kori kena nudity tondu gakundikiire haha ona kanyamu kanini gakundikitwo ta karigi ka iratu na kangĩ haha ũũ gakundĩkĩtwo ta bĩngũ. Karora kũrĩ o rĩrĩ ni weherire athuri nĩ ũrakarĩria wĩyura-inĩ. Hau hau tondũ tigĩte roko ciaku rĩ wĩyura ino ĩna tairo cia hoiti no cihana yerũ ciakiumĩrĩtĩte amonia ikagũrũka. Nĩ haratoga. Anyway. Atĩrĩrĩ, twambe tũthiĩ kũrĩa gwa kĩndũ gĩgwĩtwo tuzidi kuinuana na Senator Keg. Senator Keg. Nĩ tondũ ihinda inini hĩtũku twarĩ na promotion ĩrarĩ nene ma ĩretagwo shikisha form na senator. Ĩrarĩ promotion ĩragucĩrĩirie rũhĩri rũgima rwa andũ andũ matanyihĩire andũ 10 makĩhotanĩra o mũndũ kĩhĩri kĩa mbeca. Ikundi cia mũingĩ cia mbeũ njĩthĩ cia atumia ciothe igĩthiĩ na mbere na kwamũkĩra ũhotani, ona ningĩ igĩteithĩrĩrio gũkorwo igĩthiĩ na mbere kĩmawĩra kĩmĩikarĩre, ona ningĩ igĩteithio kwambia project cia maĩ cia ũrĩmi kana nĩ wa ngũkũ kana nĩ wa kĩndũ gĩgwĩtwo thamaki, gatagatĩ ga tũmaũndũ tũngĩ tũingĩ tuokĩte na promotion ĩrĩa ĩtagwo shikisha form na senator. Rĩu kĩehere hau ngũtware ĩmwe kwa ĩmwe nginya rĩu mwago mũnene ma ũrĩa ũcokereirie wa kũrĩa gwĩtagwo Senator Keg wĩtagwo tuzidi kuinuana na senator. Hau makĩria ma ciringi mirioni 30 ciarĩtwo mũhari mũgima cia kũheanwo thĩinĩ wa promotion nene ma ya tuzidi kuinuana na senator. Rĩu hĩndĩ yothe wathĩgĩrĩria gũturuma loko harĩa ũtonyaga, rĩrĩa yothe wathĩgĩrĩria gũtonya harĩa wĩiguagĩra mwago, ririkana atĩ tũrageithania tũkĩranaga tuzidi kuinuana na Senator Keg. Senator Keg. Nĩ ũndũ wa gĩtũmi kĩu hĩndĩ yothe wathĩgĩrĩria kũigua mwago wĩ hamwe na arata aku mũkenerere na kĩnyuo gĩa Senator Keg. Ũngĩthura kĩrĩa gĩtagwo regular ona kana ũthure kĩrĩa kĩngĩ gĩtagwo dark. Wĩ mũtaratara-inĩ kusema sana, si ndio? No kabisa. Nĩ ũndũ wa gĩtũmi kĩu tuzidi kuinuana na senator. Na senator. Ũkĩnyua ũnyue na wĩigĩrĩrĩki nĩ tondũ kũnyua gũtarĩ gĩthimi nĩ ũgwati mũnene ma kũrĩ ũgima mwega wa mwĩrĩ. Na no wega tũkwĩre atĩ njohi ndĩagĩrĩire kwenderio mũndũ ona ũmwe ũtakinyĩtie mĩaka 18. No ngeithi citũ cia mahinda mothe tuzidi kuinuana na senator. Rĩu nĩ thaa 11 twambe tũigue matemo. Twambe twamũkĩre matemo. Ona mainĩkĩrĩrie tũthiĩ na mbere na gũcũacũa. Niĩ njĩtagwo Njũgũna wa Irimũ. Njĩtagwo Karwĩmbo Mũkũrinũ. Good evening. Thaa 11. Mathaa ũramenyithio nĩ Inoro FM. Thiĩ na mbere kwamũkĩra ũmemerekia witũ mũkinyanĩru mũthenya wĩ wothe mathaa 24 ũrĩ gũkũ bũrũri-inĩ na nja wa bũrũri. Inoro FM nĩ ceceni hakuhĩ nawe. Ceceni hakuhĩ nawe. Mũgĩ nĩ mũtare Inoro FM. Hwaĩ-inĩ. Mohoro ma ithaa rĩrĩ rĩa thaa 11. Thirikari ya kaunti ya Naikuru nĩ yũrĩtie kũhĩka gũthingũra mĩtaro ya gũte maĩ ma kĩguũ marĩa maumaga mwena wa Moto Na gũtuĩkanĩria taũni-inĩ ya Kipleft ĩrĩa ĩrĩ mũhaka-inĩ wa Molo na Kuresoi. Aikari na ahũri a biacara taũni-inĩ ĩyo maugĩte makoretwo magĩkorwo nĩ maĩ ma kĩguũ mĩciĩ-inĩ yao hamwe na nduka-inĩ ciao, kuona mĩtaro ya gũte maĩ macio nĩ yathinganire. Maugĩte mang'etheirwo nĩ ũgwati wa kũnyitwo nĩ mĩrimũ ĩrĩa yumanaga na maĩ ma gĩko, makĩenda thĩna ũyũ mũrĩkwo na ihenya. Nĩ mwandĩki witũ Joel Kimani wa Njũgũna ũramũrĩka makaya mao. Ahũri a biacara na aikari taũni-inĩ ĩno ya Kipleft mathiĩte na mbere na gũteta kumana na gũthingana kwa mĩtaro ya gũte maĩ rĩrĩ mbura nene yambĩtie kura mwena ũyũ. Maugĩte maĩ ma mũiyũro nĩ mambĩtie kũmakora mĩciĩ-inĩ na mawĩra-inĩ mao, kuona mĩtaro ĩrĩa ĩrutaga maĩ mwena wa Moto na gũtuĩkanĩria taũni-inĩ ĩno nĩ yathinganire na gũtirĩ mũndũ ũmarũmbũyagia. Moro nĩ yatuirwo municipality rĩ, gĩko gĩkĩ gĩothe kĩeherio, takataka ĩno yothe yeherio, itinga rĩũke rĩtherie mĩtaro ĩno, tondũ maga gwĩka ũguo mbura ĩgũka na ĩhana ta El Nino. Thikũ ici mbura ĩrarara ĩkiura, ĩgatinda ĩkiura. Ĩndũ ta niĩ njĩkĩrĩte ta ndereba wa nduthi na no ndĩ mwendia wa nguo, no nĩ ũndũ wa heho ĩrĩa ĩ gũkũ rĩu mbura ĩrĩa ona thaa ici kũrenda kura, mbura yoka ĩgũkua indo ici ciothe, tũkore nginya maĩ ta maingĩrire nduka-inĩ ta ĩno yakwa. Kana gako nĩ kanini kaihũrĩte thundo ũthiũ mũgima, ndathiĩ thibitarĩ ndiũĩ nĩkĩ, ndiũĩ nĩkĩ atĩ nĩ mĩsquito, ona ndagũra neti citirateithia. Koguo nĩ matwĩre nĩ atĩrĩrĩ, nĩ ũgũtũteithia mĩtaro ĩno ĩthondekwo, bara ĩthondekwo nĩguo tũmenye nĩ atĩ. Duka yangu ya kazi iko pale, hii mtaro imetufungia kazi, mvua ikinyesha maji inatupata mpaka kwa duka. Na kuona gĩcigo gĩkĩ kĩrĩ mũhaka-inĩ wa taũni ya Moro na gĩcigo kĩa ũmbunge gĩa Kuresoi, aikari maugĩte makoretwo magĩikanĩrio nĩ atongoria a mĩena yerĩ, ũndũ ũrĩa ũmatigĩte matekwamũkĩra motungata kuma kũrĩ thirikari. Ngucanio ĩno ya kuga Kipleft ĩ Kuresoi kana ĩ Moro nĩyo ngwĩciria nĩyo ĩthiĩte na mbere. Ngucanio ĩyo makaga gũtũrutĩra wĩra, matirĩ marakũrithania wega, ũguo nĩ maiguane andũ aya matũthondekere drainage ĩno. Maugaga gũkũ ti Moro ti Kuresoi, rĩu wera wa Kuresoi akauga ti gwake, wera wa Moro akauga ti gwake, kũu kũngĩ nĩ gũthondeketwo, gũkũ nĩkuo maĩ maratũgia gũkũ. Koguo twauga thirikari nĩ ĩkorwo nĩ ĩkũhota kũingĩrĩra ĩtũteithie. Moro haha twĩ Moro na tũhakanĩtio nĩ rami ĩno, rĩu tũigue ithuĩ tũngĩgata license twĩ Kuresoi, no ũgakora okorwo nĩ andũ a Moro rĩ mokaga gũtungata kũ gũkũ, okorwo nĩ andũ Kuresoi rĩ nĩ mokaga kuoya kĩ license, gũtũrĩhi license, no matiũkaga gũtũtungata. Sisi hataki kujua kama tuko Moro ama Kuresoi, tunataka gavana wetu afanye kazi, atuondolee hii matakataka imejaa kwa mtaro. Handũ-inĩ ha ceceni hakuhĩ nawe Inoro FM kuma Kipleft Moro kaunti-inĩ ya Naikuru, niĩ njĩtagwo Joel Kimani wa Njũgũna. Nao aikari itũra rĩa Umoja gũkũ mũciĩ wa Nairobi nao no matetete nĩ thĩna ta ũcio wa kũhingana kwa mĩtaro ya gũte maĩ ma gĩko ĩrĩa maugĩte ĩkoretwo ĩthinganĩte kwa ihinda iraya. Maugĩte nĩ mĩeri 6 kuma magũmĩrwo nĩ thĩna ũyũ, makĩorota thirikari ya kaunti nĩ kwaga kũmatangĩkĩra. Rĩu maraikara na wagagu wa kũhobanĩrio nĩ mĩrimũ ya gĩko ta ũrĩa mwandĩki witũ Mathenge wa Ngatia nake aratarĩria. Rĩu nĩ mĩeri makĩria 5 kumagia rĩrĩa aikari a Umoja gũkũ mũciĩ mũnene wa Nairobi rĩrĩa mambĩrĩirie gũkaya nĩ ũndũ wa njĩra cia kũhetũkĩria maĩ ma gĩko ciahinganire. Kianga serikali inafaa ikuwe kwa ground na hatujaiona. Kama ingekuwa hii uchafu ingekuwa hapa yote. Kama sisi wanabiashara, sisi tunaafektiwa sana na hizi drainage system yenye iko poa, sasa inafaa irekebishwe. Philip Ongocho ũrĩa ũrutaga biacara ya kwenja njuĩrĩ taũni-inĩ ĩno aratarĩria ũrĩa gĩko gĩkĩ kĩmathumbũrĩte kwa ihinda iraya rĩrĩ customers ake makĩũrĩra inyothi-inĩ ingĩ. Hakuna customer anaweza kuja anyolewe mahali iko chafu kama hapa. Unaisukuma tena kesho yake iko hapo. Kisema ati oh, watatoa, unangoja mpaka inabidi inakaa hivyo. Sasa unajua customer naye hawezi taka mahali chafu. Waangalie, wafanyie wananchi kazi. Waache siasa mingi ya kuzura kila mahali. Wakuje kwa ground waangalie vile inaendelea. Oho aikari a taũni-inĩ ĩno nĩmonanĩtie kwaga mwĩhoko na rũhonge rwa kũiga ũtheru taũni-inĩ ĩno. Kama sisi wanabiashara, sisi tunaafektiwa sana na hizi drainage system yenye iko poa, sasa inafaa irekebishwe, waone venye watafanya ndio hizi drainage system ikuwe mzuri. Yenyewe hii ushirikiano ya serikali na county government sijaona kitu imetusaidia, ni kama tu kawaida vile tulikuwa tuko hivyo. Uchafu iko hapa, tunaambiwa itatolewa mpaka lini? Hatujaiona, hatuoni ikitusaidia kitu yoyote. Rĩu makĩhoya gavana wa kaunti ya Nairobi Johnson Sakaja kuoya makinya ma gũtigĩrĩra gĩko gĩkĩ nĩ kĩeherio makĩria ihinda-inĩ rĩrĩ mbura ĩrathiĩ na mbere kura. Tunaona imekuja hadi huku, tutatandikanga mafiatu hapa, inaweza leta madhara mingi sana. Kitu ya kwanza, kama ni chakula tunakulia huku, na inaweza leta mambo mingi kama mangonjwa imeingia hadi huku. Sasa hii inaweza kutu affect, inaweza leta kolera. Naomba Sakaja kuja atuondolee uchafu imejaa huku, siwenje atufungulie ndio tukae mahali safi, mahali pasafi kama watu wengine. Ngĩribotera Inoro FM kaunti-inĩ ya Nairobi, rĩtwa rĩakwa nĩ Mathenge Wagatia. Amũkĩra mohoro mangĩ kĩhanda thinacara hwaĩ-inĩ. Njĩtagwo Fidelis Wang'ang'a. Inoro hwaĩ-inĩ nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka, tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Gũkũ gwitũ itũra rĩa Ndarugu, thĩna wa thitima nĩ thĩna ũkoretwo wĩ mũnene mũno, na nĩ kũrĩ cienderio cia iria ta harĩa hena gĩtwe Kilimaris Dairy, hena Karatu Dairy, na ithĩ icio ciothe ciriaga na thitima. Mũikari wa Kiambu woragia nĩrĩ Inoro FM nĩ tũrakũrehera tabarĩra ya ũtaũku matũũra-inĩ Kiambu edition. Harĩa mathererera haticokaga gũkũra kĩndũ tondũ maĩ maya nĩ mekĩtwo test na makoneka, harĩa magerera irio iria ciho nĩ gũthira ithiraga. Nĩ mũthenya wa gatano tarĩki 27 mweri ũyũ wa kerĩ, horo-inĩ ya gĩthomo hakuhĩ na wabici ya DCC Gatũndũ taũni. Mũikari wa Kiambu wĩyumĩrie nĩguo ũtaũkĩrwo nĩ tabarĩra ciĩgiĩ ũrĩmi, ũgima wa mwĩrĩ, gĩthomo gatagatĩ ka mangĩ. Ndarĩrĩria ũhoro wa bara ya mũmbũ-inĩ, nĩ twarĩki cukuru kuma twĩ natharĩ nginya form 4 ndĩrĩ yathondekwo. Ũkonyitanĩra na andĩki aitũ a mohoro Jeff Mũnga wa Waithĩra, Fidelis Wang'ang'a na Werũ wa Mwangi makĩaranĩria na atongoria thure, anyiti itemi honge-inĩ ngũrani hamwe na ataaramu. Nĩ njohi ici hingwo na macibũ, macibũ nĩ maranyua, rĩu mangĩgĩtũteithia atĩa angĩkorwo cibũ nĩ aranyua, mwanake ta ũcio nĩ aranyua, nũ ũngĩgĩtũteithia? Nĩ kwambĩrĩria thinacara cia hwaĩ-inĩ nginyagia thaa 3 cia ũtukũ, horo-inĩ ya gĩthomo hakuhĩ na wabici ya DCC Gatũndũ taũni. Inoro FM nĩ ma nĩ ceceni hakuhĩ nawe. Topical Tuesday tũgĩcũacũa shũa shũa round 2. Gũkũ gwitũ itũra rĩa Ndarugu, thĩna wa thitima nĩ thĩna ũkoretwo wĩ mũnene mũno, na nĩ kũrĩ cienderio cia iria ta harĩa hena gĩtwe Kilimaris Dairy, hena Karatu Dairy, na ithĩ icio ciothe ciriaga na thitima. Mũikari wa Kiambu woragia nĩrĩ Inoro FM nĩ tũrakũrehera tabarĩra ya ũtaũku matũũra-inĩ Kiambu edition. Harĩa mathererera haticokaga gũkũra kĩndũ tondũ maĩ maya nĩ mekĩtwo test na makoneka, harĩa magerera irio iria ciho nĩ gũthira ithiraga. Nĩ mũthenya wa gatano tarĩki 27 mweri ũyũ wa kerĩ, horo-inĩ ya gĩthomo hakuhĩ na wabici ya DCC Gatũndũ taũni. Mũikari wa Kiambu wĩyumĩrie nĩguo ũtaũkĩrwo nĩ tabarĩra ciĩgiĩ ũrĩmi, ũgima wa mwĩrĩ, gĩthomo gatagatĩ ka mangĩ. Ndarĩrĩria ũhoro wa bara ya mũmbũ-inĩ, nĩ twarĩki cukuru kuma twĩ natharĩ nginya form 4 ndĩrĩ yathondekwo. Ũkonyitanĩra na andĩki aitũ a mohoro Jeff Mũnga wa Waithĩra, Fidelis Wang'ang'a na Werũ wa Mwangi makĩaranĩria na atongoria thure, anyiti itemi honge-inĩ ngũrani hamwe na ataaramu. Nĩ njohi ici hingwo na macibũ, macibũ nĩ maranyua, rĩu mangĩgĩtũteithia atĩa angĩkorwo cibũ nĩ aranyua, mwanake ta ũcio nĩ aranyua, nũ ũngĩgĩtũteithia? Nĩ kwambĩrĩria thinacara cia hwaĩ-inĩ nginyagia thaa 3 cia ũtukũ, horo-inĩ ya gĩthomo hakuhĩ na wabici ya DCC Gatũndũ taũni. Inoro FM nĩ ma nĩ ceceni hakuhĩ nawe. Shũa shũa, kwendeka, gũtĩĩka na gũcanjamũra o kũrĩa wathiĩ. Shũa shũa. Aikaria gathiga o nginya mũthĩga, gakũrwe nginya mũkũrwe, othe nĩ maiguithanĩirie atĩ kũrĩa metaga mũciĩ nĩ mĩtambo-inĩ ya Inoro FM. Inoro ceceni hakuhĩ nawe kuma rũciaro rwa marũa. Wa mbere nĩ ngeithi nyingĩ ta mũthanga wa iria o kinya rũciaro rwa Facebook. GFF, you can't be serious. Then he went like LOL to me, and I was like NKTS. Tũtirathutũkania. Inoro FM ceceni yakwe. No one a time for no gun in a waist. Watch a smile upon the people face. Blessed love, this is Dwayne Stevens from Augusta. One in a million, and I will never ever listen to another. Hey, yo, this is Daville. Sure, sure. I'm not the sort of person who falls, even though you're broke. You don't know it's Titana on the biggest, baddest radio show in Africa. Ndogo itũ ĩtheremete nginya kũraya. Oh, na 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 na. Blessed love, you know this is Richard Spice representing, yeah. Now, listen up, Martin and Dawson to the fullest. It's a reggae roadblock. Now we're playing the beats and packing the streets in Kenya. Na ithuĩ tũtiratigithĩria. When it's all played out, nothing I can do. This is Divine Romain Virgo. Tell the master don't remember Jah. That's 100 be dealing with a girl. Yeah, you're the emperor. Emperor Haile Selassie, King of Kings and Land of Land. Let it true. I don't just say so. Sure, sure. Ni mũciĩ wa njorua citũ. Ni tamu sana, ni tamu. Sukari, rege sukari. Njĩtagwo Holy Lion. Niko mwake mwake bila upwagara. Na cia kũraya. So you're listening to Sure Sure on Inoro FM. Bless. Yeah, man, big up yourself. You see it, Holy Emmanuel I, King Selassie I, Jah Rastafari. Ndĩrathikĩrĩria Sure Sure na Njũgũna wa Wairimũ na Karumba Mũkũrinũ. Keep it locked, Martin and Dawson to the fullest. You hear that? Buckle up for the ride of your life. Njũgũna wa Wairimũ na Karumba Mũkũrinũ tũgĩcũa cũa. Love you. Ke na Ndokoe na Pastor Paul Kuria mena Reverend Zachary Wandaro. Wandaro ĩ ni ũyũ wa thiomo ũkaha ĩ ni ũyũ nĩwona ndoka na mũkwenju ĩni no horerete wega ta nguo ũhoreru ũrĩa wĩragwo mwega ta nguo. Njũragia atĩrĩrĩ, ũkoria ũ? Ngeyũria o ĩĩ gĩkũyũ gitũ rĩ, arĩa othe mariganĩtie na bara rĩ, mũndũ nĩ kũrĩma arĩmĩte gwake guothe nĩgetha oke ahatĩke bara, kana nĩ thĩna ũrĩkũ ũkoragwo ho? Tondũ tũu baũrũ rĩ tuonanagia mũkoroko na ũgakora nginya mũndũ ndahandĩte thara gwake kĩanda. Ĩĩ no nĩahanda bara. No nĩahanda thara bara. Ĩĩ nĩguo. Angĩ makahanda ngwacĩ. Tondũ tũu rĩ nĩ mũgĩkũyũ ũkoragwo na thĩna mũtwe kana nĩkĩ? Atakĩra gĩkũyũ othe mahandĩte, we nĩ ũhandĩte? Acha ndihandĩte. Tuonanagia mũkoroko. Oh, nĩ andũ akoroku. Nĩ andũ arĩa akoroku. Akaga kũiganĩra na gwake. Nĩ waririkana rĩrĩa twarĩ ciana? Githĩ tũtiaheagwo irio mami ihũra ũkanjia kũrora cia andũ arĩa angĩ. Gwĩtagwo kũmbia. Ici cirani-inĩ yaku rĩ itirakũigana, nĩkĩo ũrarora iria ingĩ cia ũrĩa ũngĩ kana nĩaheo tũingĩ gũgũkĩra. Ona ngwenda gũkũria mũthuri ũyũ ũratũthikĩrĩria atĩrĩrĩ. Yes. Tauma ũrore barabara haku ĩ. Kana nĩ bara nini rĩ, kana nĩ bara nene rĩ. Nĩguo. Tarora mũkoroko ũrĩa wĩ hau mũhaka-inĩ waku na bara. Nona kamita kau kamwe kana tũmita twĩrĩ, tũmita tũu twĩrĩ no tũtũrie itũra na thĩna mũingĩ. Mũndũ atonyete tu bara na mita ĩmwe no ndekwenda kũhutia, ndaiganĩtie gwake ona ndarĩmĩte na kũu ngurumo, no atonyete bara mita ĩmwe na kaũndũ kau gatũrie itũra na thĩna. Gĩcagi kĩmwe haha rĩ kwauma mwaki ĩ, ngari ya gũthima mwaki rĩ ĩraga gwa kũgera. Ĩĩ nĩguo ĩraga gwa kũgera. Ona toya mwaki ona ambulance rĩ nĩ ĩragwo ĩgĩre mũrwaru ũtangĩhota kũrutwo nyũmba ĩ ĩkaga gwa kũgera. Ĩkaga gwa kũgera. Ĩĩ nĩ thĩna wĩna gĩkũyũ na hakiri ciao. Ndakwĩra nĩ mũkoroko. Nĩ mũkoroko baũrũ ũcio nĩ mũko. Ũngĩona mũndũ wothe wĩkĩte ũguo nĩ mũkoroko. Na mũkoroko rĩ ndũkoragwo wĩ physical, ũkoragwo wĩ mental, ũkoragwo hakiri-inĩ. No rĩu rĩ wĩyonanagia ũdisplayagwo physically na tũndũ ta tũu. Nĩwona na andũ arĩa mathiaga kĩoro tondũ t-shirt yake agatinia nene gũkĩra ĩrĩa ahũthagĩra gwake nĩ mũkoroko. Nĩwona rĩrĩa tũthiaga maruga-inĩ ũkona mũndũ wekĩra irio nyingĩ igacoka igatigwo 3/4 igatigwo metha igũrũ na akaigĩrĩra tissue hau tondũ atĩ nĩ ahũna, no we akĩoya rĩ ekuoyaga agathũkangie. Nĩ mũkoroko. Andũ matige mũkoroko. Nĩwona nginya corruption. Corruption nĩ njĩra ĩngĩ ya mũkoroko. Haya. Nĩ kwĩhe indo iria iciene ũgetũtĩrĩra na ndũrĩ kũndũ ũgakua ona kĩ. Ĩkagũkaga gũkũhe ũhoro wa he. Nĩwona andũ arĩa makoragwo na maĩka ũiguage atĩ kaũntĩ ng'ima nĩ ya mbarĩ ya Paũlũ Kuria. Nĩ mũkoroko. Atĩrĩrĩ Wandaro. Yes. Reke njĩke atĩrĩrĩ. Ndacoka hakwa gũkinya makinya. Nĩguo. Ingĩkora hutĩtie kanuthu. Kanuthu sentimita. Nĩguo nĩguo. Kabara. Rũgiri rũracoka harĩa rwagĩrĩire. Nĩguo. Tondũ mũkoroko Paũlũ rĩ ti mwega. Ti mwega na ndũgunaga. Ona Ngai nĩ athũire andũ arĩa akoroku. Thengiũ Wandaro. Ke na Ndokoe na Pastor Paul Kuria mena Reverend Zachary Wandaro. Senator nĩ ĩrahe Akenya aingĩ mweke wa kwĩhotanĩra mamirioni ma mbeca, ũndũ ũmwe na kũhotanĩra andũ a itũũra rĩanyu mbeca icio kũgerera promotion ĩretwo Tuzidi Kuinuana na Senator. Ndũgatigwo na thutha. Ũnyui wa njohi gũkĩria gĩthimi nĩ ũgwati harĩ ũgima waku wa mwĩrĩ. Njohi ndĩkĩenderio mũndũ ũtakinyĩtie mĩaka 18. Mawatho na mĩkana kũhũthĩka. Ũgũri wa shares kambuni-inĩ ya Kenya Pipeline IPO rĩu ũrahingwo thutha wa thikũ 10. Nĩguo ũgũre shares no nginya ũkorwo na CDS account. Wĩna ciringi 900 nĩ ũragũra shares 100 iria nĩcio nini makĩria ũngĩgũra, na no ũgũre iria nyingĩ ũngĩenda. Nĩguo kũmenya makĩria thũgũrĩ ĩno ya Kenya Pipeline IPO, nyitanĩra na ithuĩ tabarĩra-inĩ ya Hagaria, Thĩrĩrĩka na Shũa Shũa. Aikaria gĩtaro nginya mũtaro ndaragwa o nginya maragwa othe nĩ maiguithanĩirie atĩ kũrĩa metaga mũciĩ nĩ mĩtambo-inĩ ya Inoro FM. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Topical Tuesday tũgĩcũacũa kuma rũciaro rwa marũa. Wa mbere nĩ ngeithi nyingĩ ta mũthanga wa iria o kinya rũciaro rwa Facebook. GFF, you can't be serious. Then he went like LOL to me, and I was like, NKTS. Tũtirathutũkania. Inoro FM, ceceni yakwe. Shũa shũa, kwendeka, gũtĩĩka na gũcanjamũra o kũrĩa wathiĩ. Shũa shũa. Nayoki nzambe motindo ya mpasi banyokoli yo yaka pembeni nazali sewa yo ya motema tovandi bomwana tomeseninga na yo dunia tobandi bomwana kimoninga na miso ya mama ezali mabe na yo okomi na mpasi naza te nakoya na Kenya naya kozwa yo tozonga na Kinshasa ya Elodie mapasa lokumu ya famille boti wapi ya Elodie mapasa lokumu ya famille boti wapi. Kikamarade ya bomwana ntango mosusu elekaka bondeko toyebani bomwana totamboli Kenya mobimba nga na yo Nairobi Mombasa Nakuru Kisumu toyebani Arambe, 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 nyayo. Shũa shũa kwendeka gũtĩĩka na gũcanjamũra o kũrĩa wathiĩ shũa shũa. Mbilia Bell na K Nairobi. Asikia maneno eh? Asikia, Ah, ici- asikia. Ici ciĩtagwo rĩrĩ Eh. Ah, zilizopendwa. Eh, zilizopendwa. Na Saizi. Bado zinapendwa eh? Bado zinapendwa. Bana we. Enzi zetu zile, lakini bado ilikuwa ya vijana wa jana wale. Ndio. Ni ya vijana wa jana. Ah, vijana wa jana. Ruhumba, ruhumba. Naitwa ruhumba. Ndio. Ita nini eti? Ruhumba. Ruhumba. Ayo bana. Hena rĩrĩ. Ehe. By the way, eh, hena mũtumia ũkuĩte wa kũrĩa Kwambĩra. Kwambĩra, ehe. Eh, Mm. etagwo nyina wa Mbũgua Ehe. kana wa Kuhĩ. Nyina wa Mbũgua Eh. kana wa Kuhĩ. Kuhĩ, eh. Eh, na nĩ mwana wa cũcũ wa Kanaĩ Aha. wa kũrĩa gwĩtagwo Kamĩrĩthũ Limuru. Aha. Na nĩ tatawe wa mũthuri mũrata wakwa wĩtagwo Wawerũ wa Kanaĩ. Ehe. Eh, kũrĩa gwitũ tũmwĩtaga wa Kanaĩ rĩu ũyũ no rĩtwa rĩake nĩ Wawerũ. Wawerũ rĩu wa Kanaĩ. Rĩu tũmwĩtaga wa Kanaĩ tondũ nĩ arĩ kĩhĩ gĩake kĩtagwo Kanaĩ. Kanaĩ. Rĩu etagwo wa Kanaĩ. Eh. Tau kwa mũhiano tawe wa Boina. Eh, wa Boina. Oh. Naona ĩ? Okay. Rĩu nĩ tatawe wa ũ? Eh, wa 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 Kanaĩ. Eh. Etagwo nyina wa Mbũgua Ehe. kana wa Kuhĩ. Oh, wa Kuhĩ. Mm. Okay. Na nĩ mwana wa cũcũ wa Kanaĩ wa kũrĩa gwĩtagwo Kamĩrĩthũ Limuru. Eh. Pole sana kwa hiyo familia. Pole, pole sana. Ageithio mũno nĩ mũndũ ũngĩ wĩtagwo atĩrĩrĩ Eh. wĩtagwo Wango Wango wa Pasenga. Wango wa Pasenga. Anjĩra ngũgeithie mũno. Nimesalimika. Ageithio nĩ mũndũ ũgwĩtwo Jathiman. Jathiman. Ngũgeithie mũno. Mesalimika. Ageithio nĩ mũndũ ũgwĩtwo Dr. Gacoka Kĩongo. Ehe. Ageithio nĩ Kariũki Mũcũbi. Wa Gathambĩ. Mũgeithie mũno nĩ mũndũ ũgwĩtwo Kariũki Njire. Ehe. Ena ngari KDG 017B ya kũrĩa gwĩtagwo Maela. Ageithio nĩ mũndũ ũngĩ wĩtagwo Tangitano. Tangitano. Amũgeithia. Nĩndageithĩka mũno. Tangitano nĩ mũndũ kana nĩ itũra? Tangitano nĩ mũndũ. Oh. Tangitano nĩ kũrĩ itũra rĩtagwo Itũra nĩ Tangitano. Kũrĩa We etagwo Naikuru. Manyanga. Manyanga wa Tangitano. Wa Tangitano ndathiaga na kũu kũrĩa andũ metagwo Jitume Comedians. Oh, Jitume Comedians. Ciekaga atĩrĩrĩ, cia andũ arĩa othe makoragwo marĩ nduo rĩ, nĩ mekaga atĩ nĩ mama kũma mimic kana kũmegekia andũ arĩa marĩ nduo. Na nĩ kũrĩ hĩndĩ nginya maragia ta mũturi wa mũirũ ũrĩa ahũragĩrwo thimũ nĩ wa njohi wa kĩgogo-inĩ na nĩ ma Ndamenya ndũkũrĩ kanda kanda icio. icio. Ciĩkĩraga tũgoti twana ta twa professor. Ta twa professor ũguo. Citagwo Jitume Comedians, nĩ ciana mũno. Twacemanagia nao nginya hĩndĩ ya mũmbunge wa kũrĩa Girigiri wĩtagwo Martha. So namjua? Ai, muno. Martha Wangari. She's very She's the supportive. She's the current MP The there. current MP there, and she's very supportive when it comes to talent. Ona nĩ ana support mũno mũno mũno. Hĩndĩ ĩyo rĩu twagĩkoragwo na Jitume Comedians etagwo na nĩ Martha ngũmwe Wangari. na nĩ ngũmwetha mheshimiwa Martha harĩa ũrĩ ũgeithĩke mũno, tumepoteanwa sana. She One used ho. to support us. Rĩu kanda icio rĩ, nĩ ciahotaga kũmimic gĩthingithia na Damiano. We nĩ wamakorereire rĩndio-inĩ gĩthingithia? No gĩthingithia nĩ ũmũĩ? Ndĩmũĩ mũno. Mũndũ itoĩ athire kũ nĩ Damiano. Rĩu ciaugaga atĩrĩrĩ, rĩu Damiano hĩndĩ ciothe gakoragwo gatakũmenya na nĩkeihũragĩria tũndũ mũndũ ũrĩa wakoragwo mũndũ ũrĩa Tũndũ tũrĩa gatoĩ gakeihũrĩria. Gakeihũrĩria. Mũndũ ũrĩa rĩu akoragwo na information nĩ gĩthingithia. Rĩu waiguaga atĩrĩrĩ, "Oh, Damiano." Gĩcigici aragia atĩa? Akaragia atĩrĩrĩ kahoreire, "Ĩ, gĩthingithia." Oh, okay. Rĩu karagia na kaniũrũ nake gĩthingithia rĩu akoragwo ĩkinyĩire, "Ho, Damiano, wĩ mwega rũcinĩ, atĩ ngũigua mũrũ wa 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 rĩu gĩkamba gĩkahĩtangia gaka gakamũrĩkĩria rĩu uge mũrũ wa mũndũ wothe, atĩ ngũigua mũrũ wa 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 Karanja." Ti Karanja, nawe tiga kwĩhe ũhoro, mũrũ wa kĩhohia ngũigua araringire thĩ aratũka mũtwe ta mbomu. Eka atĩa? Rĩu rĩ, kũrahanaga atĩrĩrĩ, tondũ nake nĩ agĩtuĩkire mũndũ wa kũhutahutagia indo ciene arĩ gwĩka ũguo ĩ, agakiumĩra tondũ nake mwĩrĩ rĩ, rĩu gakarĩkia thimũ ĩno. Ĩtaga nyina. Ĩragwo atĩrĩrĩ, under the normal circumstances mwĩrĩ rĩ ĩtaga nyoko. Rĩu rĩ, gakĩrĩkia atĩrĩrĩ, atĩ tondũ nake mwĩrĩ rĩ, gakiuga ĩtaga nyũkwa. Thigiria gakoria atĩrĩrĩ, nĩwe ũrehe ũhoro ũyũ kana nĩ niĩ ndĩrakũhe? Horera ngũhoro, mũrũ wa kĩhohia rĩ, akũringa thĩ agatũka mũtwe ta irenge tondũ nake rĩ, ũkaigua hoi hoi arakua. Rĩu nacio nĩ ciahotaga kũmamimic. Wĩgekia mũno, ehe. Nĩ mũndũ ũgwĩtwo William Wainaina. Umesalimika sana. Akoragwo kũrĩa gwĩtagwo Rongo University. Anasema ni kusalimu sana. Nimesalimika sana. Atũthikĩrĩria kũhĩtũkĩra Citizen Digital. Oh yes, atĩ arĩ bũrũri ũrĩkũ? Arĩ Rongo University. Oh, Rongo University. Rongo. Rĩrĩ rĩ ĩrĩ South Nyanza, wona One warũga ho. Sony Sugar rĩu kũu ndĩguawe macio rĩu ti matũra ndakĩrekaga havoc. One ho. I would wreak havoc there kũu rĩ. Rĩu Rongo ũkuma South Nyanza harĩa gĩthĩi-inĩ kĩa Sony Sugar, ũkĩrĩ o bara gĩa Sony Sugar hau mbere nĩ horongo. Wona wauma Rongo rĩ, ũgĩthiĩ ũkuma Suneka ũthi Rongo. Suneka nĩ junction ĩrĩa ya gũthiĩ na Kilgoris na Kisii, rĩu ũtige na ĩgĩthiĩ na mwena wa Gĩthumo. Rĩu ũtige ĩyo ũke ũkinye handũ ha gwĩtwo South Nyanza. No wambe ũkinye Kĩroka, ũcoke ũthiĩ South Nyanza. Waingĩra South Nyanza rĩu ũgũthiĩ Rongo, ume Rongo ũthi Kamagambo. Wauma Kamagambo rĩu ũingĩre Migori. Rĩu wona wauma Migori ũthiĩ handũ hetagwo Namba. One ho. Wauma Namba rĩu ũingĩre Subakuria. Rĩu nĩ wauma kwa Njaru, rĩu uma gwa Gĩthii, wauma gwa Kalenjin gũkũ mwena wa Bometi, waingĩra Kisiland, waingĩra Luoland, rĩu ũgacoka ũgakĩingĩra kũrĩa gũgwĩtwo Namba. Namba rĩu nĩwe rĩ junction-inĩ ya Kuria Suba, Suba Kuria na Luoland. Rĩu hau ndathomithagia cukuru ĩrĩ hau ĩtagwo Nyamome. Hau bara nĩ harĩ kĩganda gĩa thamaki. Ehe. Twathiaga kũgũra mũgongo wazi. Mũgongo wazi nĩ kuga Nĩ thamaki thore ĩgatigwo mahĩndĩ na mũtwe. Oho. Rĩu kau nĩko twarĩaga. Kamũting'oe karĩ ho. Ai. Ndio kamũting'oe ka thamaki gako Ĩĩ. kahana gathikati. Ũrĩa hacoragwo rĩrĩ Eh. hakĩonanio atĩ nĩ kanyau karĩ Atĩ nĩ thamaki. kanyau karĩ one rĩu twarĩaga ĩyo ya kanyau. Rĩu tũgakĩambata na kũu Ĩĩ. ũgagĩthiĩ Subakuria, Ehe. ũkambata ũguo ũgathiĩ handũ hetagwo Mambera, Ehe. ũkambata ũguo ũgathiĩ Nyabohanse, Ehe. ũgathiĩ ũguo ũkaingĩra Road Block, Ehe. rĩu ũgoka ũkĩingĩra Isibania taũni, ũkauma Isibania rĩu ũkarũga mwena ũrĩa ũngĩ ũgathiĩ Sirare, ũgathiĩ Tarime, ũgathiĩ Musoma, ũgathiĩ Mwanza, ũgathiĩ Tabora, ũgathiĩ Moshi, ũgathiĩ Butimba, rĩu ndathomithagia kũu Butimba. Atĩrĩrĩ, agĩthiĩ nĩ mũhiki wĩtagwo Ann Mũgaka. Ann Mũgaka rĩu ũcio no twarie nake Kana rĩrĩ. Ann, kana Ann wa Roosters. Oh, Akoragwo okay. anaitagwo Roosters. Ehe. Asema kusalimu. Nimesalimika sana. Anasema roho yake nzuri eti. Ehe. Na wacoka wageithio mũno. Ehe. Ĩ, nĩ mũndũ ũngĩ ũngĩ ũrandũmaga ngeithi o kuma mũthenya wa ira. Ehe. Akoragwo kũrĩa gwĩtagwo Naikuru. Etagwo Mĩrĩ. Eh, ndageithĩka mũno Maria. Mĩrĩ rĩ. Ĩ. Ĩ, nĩ anjĩrire ngũgeithie mũno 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 Ndageithĩka mũno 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 mũno. Na nĩ ndaiguire nĩ mũndũ ũgwĩthekera agaitĩka o kwĩng'aũrĩra. Nĩ mũirĩtu mwĩkeneri rĩ. Wa kuma kũrĩa gwĩtagwo Nax Vegas. Ehe. Umemsalimu. Nimesalimika sana. Ageithio nĩ mũndũ ũgwĩtwo Rachel Jenga. Ehe. Na wageithio nĩ mũndũ ũgwĩtwo Francis Kashira. Oh, yes. Ageithio nĩ Joan Shikigwa. Ehe. Miriam of Nyamakima. Oh, yes. Esther Thathi. Ehe. Baba Jau. Oh, yeah. Na mũndũ ũgwĩtwo John G. Ofagaria. Oh, yeah. Na Esther Thathi Rasta Girl. Asante. Asema nkusabahi. Nimesabahika. Hapo sawa. Oh, kabisa. Rĩu rĩ, na nyina wa ũrĩa? Nyina wa wao. rĩrĩ, nyina wa Eh. Jane. Nyina wa Jane ndageithĩka mũno. Nyina wa Jane. Jane. Ĩ. Oh, ĩ, Jane no mũhĩngĩcie thĩinĩ wa Jane. Nyina wa Jane. Eh. Nyina wa Jane nĩ anjĩra ngũgeithia. Akohe na eni nĩ Jane. Ĩ. Akoha hatirĩ eni nĩ Jane. One hu. Ĩ. Anjĩra Thĩna ngũgeithia. nĩ ũhikie mũirĩtu. Aya ĩ. Koguo- Aya ĩ by the way, No difference ya eni. Jane na Jane nĩ eni. Nĩ eni akoha rĩtarĩ eni nĩ Jane. Eka ndĩngĩ. No ta Janet na Jane. Ai, oh. Hagĩa ati nĩ Janet. Ehe. Haga ati nĩ Jane. Jane Jane atũraga hau. Ehe. Ĩ. Ai. Rĩu nyina wa Jane rĩ, etagwo nyina wa Jane wa Karĩithi, akoragwo harĩa hakuhĩ thibitarĩ wa Rukuma. Oh. Ĩ. Rukuma. Rukuma nĩ harĩa warĩkia viewpoint. Ĩ, warĩkia viewpoint hau. Ĩ. O hau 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 ĩyo ĩyo nĩ center ya Rukuma ĩyo ĩ hau. Ehe. Warĩkia viewpoint umĩte na gũkũ of course. Ĩ. Umĩte na kũrĩa rĩ, Eh. rĩu ndũgũgĩkorwo Ũkwamba ũkĩharũrũkĩte ũkinye ũguo. Rukuma. Ĩ, ũguo. Ũcoke rĩu ũview. Ũthiĩ nginya hau hetagwo ha makabũ kana hetagwo atĩa hau ũkorwo wanina nyambarĩ. Eh, ũkĩhambĩra mbere hau ndiũĩ kana hetagwo ha makabũ he kaũndũ hetagwo. Hau ndirĩ ndaigua rĩtwa. Wangiugaga nĩ harĩ rĩtwa. Ĩ, nĩ harĩ. Ĩ harĩa hendagio mbata hetagwo atĩa? Mũrengeti. Nĩ mũrengeti? Harĩa harĩ mbata irĩ hau bara. Ciĩho maita maingĩ, ciĩho ciĩ mũrengeti na ciĩho cia kwa Rubathi. Ĩ ngwĩciria nĩ cia mũrengeti. Icio Nĩ maita merĩ, he nacio cia harĩa mbere na ingĩ cia haha kĩandanda. Na ndiũĩ kana nĩ cinũkaga. Mbata icio ĩ nĩ cinũkaga. Kana iraraga hau. Ingĩ ingĩ na kĩrĩa na kĩnji icio cia mabati cia Na imenyaga atĩa itikĩraga bara. Mbata icio nĩ Nĩ kĩrĩa? Nĩ trained. Aca. Itagĩkĩraga bara na ititeng'agĩrĩra andũ. Cithomete na experience. Gaciaragĩrwo hau gakaugaga ta ũrĩa mũgĩkũnjũ augaga. Inoro nĩkuo mũciĩ. Mũkĩra wa njĩra nĩkuo mũciĩ. Ah, okay. Rero atĩrĩrĩ, ĩ, atĩ kwa ũrĩa rĩ, kwa manyanga rĩ, wa tangitano rĩ, ĩ, kwao acio andũ ũrauga nĩ akwao comedian acio. Oh, ya, tangitano. Tondũ na kũu Na gũtiarĩ angĩ marĩ. metagwo hinga comedian. Hinga comedian rĩu nĩwe manyitanaga na rĩrĩ. Hinga nĩwe manyitanaga na njitume. Na kanda ĩno ĩngĩ ĩtagwo maru magatuĩka njitume. Rĩu hinga nĩ wana hau. One hu. Ĩ kande ĩko ona ũkĩmĩona ĩkoragwo ĩ funny. Rĩu na kũu ndũĩ gũtiarĩ marĩtwa. Maroraga kĩrĩa kũrĩ magagwĩta rĩtwa. Nĩ kũndũ na kũu thĩiniĩ mũno. Ta rĩu kũu tangitano akĩrĩ matangi matarire magatuĩka matano ugĩtwo tangitano. Na nĩwe rĩu na nĩwe makoragwo kĩrĩa ĩrĩkũ wondi ĩrĩkũ. Ĩtagwo mĩtĩ mĩingĩ. Mĩtĩ mĩingĩ. Na nĩrĩo rĩrĩ ho. Ward ya mĩtĩ mĩingĩ. Ĩ, na gũtirĩ Mĩtĩ rĩtwa. mĩingĩ ward. Ĩ, na no tondũ kuo kũhanda mĩtĩ mĩingĩ rĩ rĩu gwĩtagwo mĩtĩ mĩingĩ ithuĩ ndũkũigua gũtiarĩ rĩtwa marĩ andagirigiri constituency kama sikosei. Ageithio nĩ mũndũ ũgwĩtwo Nelson. No wa kũrĩa Elgon Kenya Ĩ, bwana. atũire kũma Anjĩra ngũgeithie tũtithi tũmwethe mana mbura nĩ njuru. Ĩta kwĩ mbura. Ta rĩu kwĩ mbura. Tetha ka appointment tũthi tũmuone. Tũigue kaneno ũhoro. Tũigue kaneno ũhoro ta rĩu Tũranda hĩndĩ ya na mahanda rĩ. Ĩĩ. Tũigue maroiga atĩa. Tũigue ũrĩa Erogoni Kenya ĩgĩikarĩte. That is right. Ĩĩ ona mangĩgĩtwĩra magĩũke gũkũ ithe to wega. Ĩ to ũhoro mũnene. Ĩĩ nĩtũkũmwetha we Nelson geithĩka mũno mũno mũno. Anjĩra ngũgeithie mũno. Arauga rĩu nĩ ihinda rĩega. Na akoragwo arĩ wa kũrĩa kĩharũ. Ĩĩ, ĩĩ, Kwao mũciĩ ĩĩ, mũciĩ kwao nĩ mũciĩ nĩ kĩharũ. kĩharũ, ĩĩ. Eh, bwana Ĩĩ, Nelson. kwao nyumbani nĩ kĩharũ. Gwĩtagwo kĩharũ lesilesi. Kĩharũ lesilesi. Nĩ ageithĩke mũno bwana Nelson. Ĩ, Rĩu rĩ bwana. na ithuĩ ndũra andũ a kũrĩa Kagonye rũciũ tirio tũrakĩhurũkia mũthuri ũgwĩtwo Kĩrago. Kĩrago wa Waicahĩ. Wa Waicahĩ. Tũkamũhurũkia rũciũ. Igongona tũkarĩkĩra hau Kagonye Primary, cukuru witũ ya Kagonye Primary. Rĩu tũgĩcoke tũkĩmũharũrũkie ngorano. Nĩkuo agakĩhurũka amu kũu nĩkuo mũciĩ kwao. Kabara kau ga gũikũrũka ngorano nĩ kagĩrĩire? Aca gatirĩ kagĩra, nĩ gathũkire biũ. Gũkĩra ũrĩa karĩ? Ĩ, rĩu nĩ kawas. No nĩtũraririe na gavana wa Nyĩrĩ by the way, na tũraria na MCA na maranjia nĩ magũgĩkarora. Rĩu ona rũciũ nĩ ngahĩtũkĩra hau ngĩmeraga magĩkarora. No nĩ koru biũ, nĩ hĩndĩ karĩ was. Nĩ koru. Ta rĩu rĩ, atia rĩu gũtirĩ ngari iraikũrũka. No nĩtũkĩharĩirie gũgagĩikũrũkia mwĩrĩ. Ithuĩ kũrĩa gwitũ rĩ, tondũ tũbara twa gwitũ nĩ tũũru rĩ, rĩu ona tũtiratindanĩra na ma MCA ma kũu. Ona nĩ maramenya tũtikamathura rĩngĩ. Nĩ moĩ ũguo. Nĩ moĩ. Rĩu tũtiramamaindi, tũrauga tũkirĩrĩrie ihinda rĩrĩa itigaru, nĩgetha tũmaingate. Ithuĩ tũraugire atĩrĩrĩ, ndũteagwo ũtarĩ mwatie, nĩ ngagĩthiĩ kũwatia rũciũ. No nĩtwĩharĩirie. Watĩkarĩ macokio mateo-inĩ. Andũ rĩ, nĩwona rũciũ? Nĩ ngakũhũrĩra mbica. One hau. No tũgakua, kũngĩhĩtia kure, no tũgakua mwĩrĩ for more than 2 kilometers. No nginya it's a must. Ona tũkorwo twĩharĩirie. Ona njũĩ jeshi nĩ ĩbangĩte kũu. Na ti atĩ hatirĩ bara. Ĩhĩ bara ĩrĩ ho, no nĩ njũru biũ. Hatingĩthiĩka. Rũciũ nĩ mũthenya. Rĩu nĩ twĩharĩirie. Ndũraigua nginya arĩa marĩ Nairobi nĩ merĩtwo. Tondũ tũkuaga mwĩrĩ mũndũ ta mita ikũmi ikũmi, tondũ no ũgwe ũru. No ũgwe ũru. Ithuĩ ona mũndũ ahurũkĩra kĩanda twakĩharĩirie. Mũkamũkua Ĩni o ũguo. macera na mũrengeti. Tũkorwo twĩbangĩte. Ti ũtheka. Ithuĩ tũtũraga Asian Times. Andũ a ngorano. Watiganĩrie negenaga o nĩ mamenyerire mathĩna rĩ, matitindanagĩra. Ĩno nĩ njagĩrĩirwo gwĩkĩra kambĩini ma MCA a gwitũ a ward ya Central na Bibilioni mathurwo rĩngĩ. Nĩkĩ? Gwitũ kũngĩgakinywo nĩ macera rĩ. Aya, serious. No, no, na mũndũ angĩrwara. No, nĩ tũramaingata erĩ acio. O erĩ. Tũramaingata ta kwahĩa. Kwanja ndĩronire rĩrĩ, magĩposti ndeto cia UDA. Kwanja mũndũ agĩposti ndeto cia UDA. Nĩ ta kuga atĩ, to be honest. Biũ biũ. Nĩ mũkamaingata? Ta kwahĩa. Ona Nĩ tũkamaingata. Ona ithuĩ tũkamaingata. Kwanja maraposti ndeto cia UDA. Kwanja inyuothe mũndũ mũthurĩtwo no tũkamũingata. Posti atĩa ng'ano cia UDA? Kwanja akorwo kũrĩ mũndũ ũyũ no ũgakorwo na thĩna. By the way, this is very serious. Tondũ nĩ hĩndĩ ũraumire show ũrekaga politics. Ũmenye. No rĩu ndĩ hau, ndĩ hau ndiraugaga atĩ tũtirenda UDA, no rĩu haha no njuge. No uge. Haha ona gũtirĩ interest cia siasa. Gũtirĩ na interest. Hau ndĩreyugithagia tarĩ rĩrĩ. Ĩ, ka neutral keho. Thaa ici nĩ partisan igana kwa igana. Nona mũndũ ũrĩa ũgũkorwo na thĩna. And sorry to say this. No nĩ njũĩ rĩu mheshimiwa Rigathĩ wa Gachagua ndaraigua. Ena gũkũ Kisii. Nĩ njũĩ rĩu ndarĩ, nĩ njũĩ ndarathikĩrĩria. Nĩ hĩndĩ marĩ na kũu magĩ public participation. Rigathĩ wa Gachagua nĩ agakorwo na thĩna mũingĩ mũno next year. A lot of problems. Na ndĩrauga ũguo itarĩ atĩ ndiro. Na ndĩrauga ũguo ndĩcuba. Nona andũ aya aingĩ ũrona makĩbinga Rigathĩ wa Gachagua. Most MPs and MCAs. Arĩa marakenera mũno hĩndĩ ĩrĩa ararumio. Arĩa marakenera mũno hĩndĩ ĩrĩa marahũrwo na tear gas. Arĩa marakenera mũno tondũ nĩ makarora ground rĩ. Na thaa ici ukweli usemwe. Gachagua nĩ aroneka ta ena ground. Gũkũ kĩrĩma-inĩ. Kana opposition rĩ, andũ arĩa aingĩ a opposition rĩ. Aca, uga atĩrĩ, generally nĩ atĩrĩrĩ. Mũingĩ across. Let alone the mountain. Tiga hihi gacunjĩ kanini ka Rift Valley rĩ. Mũingĩ ũcio ũngĩ rĩ, na hihi gacunjĩ kanini gĩcũa-inĩ rĩ. Mũingĩ ũcio ũngĩ Wĩ United Opposition, Ĩ, nĩ kana nĩ opposition, Jubilee, kana kana nĩ nĩ kũ- DCP, ĩ, kana nĩ tũmĩte. PNU, kana Good. nĩ wherever. Ĩ. Andũ acio nĩ magakorwo na thĩna mũingĩ mũno next year, Ĩ. tondũ hĩndĩ ĩrĩa andũ makona aya mathurĩtwo, hĩndĩ ĩrĩa aya mathurĩtwo na arĩa marasapoti thirikari, hĩndĩ ĩrĩa makona mũingĩ ũrĩa mũingĩ wĩ opposition rĩ, they would like to cross, nĩ makenda gũkĩra mathiĩ opposition. Mathiĩ rĩu o Maume arĩa o arĩa mekuo Ĩ. tũmathure. Tũmathure. Rĩu maybe na tiketi cia Jubilee, cia Jubilee, kana cia DCP, DCP, kana PNU. PNU, ĩ, ũguo nĩ magoka me associate na opposition, na tondũ nĩ athure rĩ, nĩ magakorwo na hinya mũingĩ gũkĩra aya matarĩ athure, arĩa marasapoti opposition thaa ici. Niĩ ndĩ thirikari-inĩ, Njũgũna ndarĩ thirikari-inĩ, arasapoti opposition, tũrarũgama bibilioni o ithuerĩ nawe, no niĩ ndũrĩte mwena wa opposition, no we ũrĩ thirikari-inĩ. Ndoka mũthenya wa mũico. Woka mũthenya wa mũico rĩ, tũkonaga ta twawini, you get? Mũndũ ũyũ nĩ akahanaga ta araikio nja nĩ ũndũ wa ũyũ ũrarĩ thirikari-inĩ. Mũgeni. Aragarũrũka. Nĩ mugeni siku ya kwanza. Mgeni siku ya kwanza. Mgeni jo mwenyeji apone. One hũ. Nĩ tũkagerera gacĩra kau mũno, and it will be the biggest litmus test ya opposition, tondũ andũ arĩa rĩ, nĩo mararumia opposition, nĩo maramabangĩra ũru, nĩo maramaruma, nĩo mareka atĩa, na nĩo marĩ irio-inĩ. Andũ aya marĩ opposition-inĩ marathondeka opposition, magathondeka ground, mageka atĩa, mageka atĩa rĩ, aya marĩ thirikari-inĩ rĩ, magoka makore soft landing. Magoka makore kũndũ kwega. Kũndũ kwega. Kũndũ kũharĩrie na gũgathambio. Ĩ, kũndũ kwarĩ kwarĩ gĩtira, gũkĩenjwo gĩtira na gũkahũrwo harũ, rĩu ona nĩ kũrĩkĩtie gũkarũrwo, gũkũrũrwo na gũkenjwo tũmĩtaro tũni twa kũhanda karati, tũni twa kũhanda karati, o magoka gũitĩrĩria tũbegũ twa karati na tũmere. Mahane nĩ warĩmi. Mahane tarĩ warĩmi. True. That will be the biggest, biggest, biggest challenge ya United Opposition. Na atĩrĩrĩ, tondũ andũ acio rĩ, no aya marĩ kuo, no opposition ĩngĩhota gũthondeka wĩvu njega against the government, amenye thirikari nayo ti ngĩgu, ĩhĩ ĩno ĩgũsponsore tũmũndũ tũigana no ũna. No nayo United Opposition rĩ, ona marĩa mangĩ mothe magĩthiaga na mbere rĩ, ona United Opposition as it is today, tũtigwĩtĩkĩra atĩrĩrĩ, kĩwana kĩrĩa twekĩirwo gũkũ na UDA. Fortunately for me, tau niĩ kura ciakwa rĩ, iria ingiuga biũ biũ nĩ ndateire rĩ, no kura o ĩmwe. No kura igĩrĩ, ya wa Mũratha na ya wa Matangi, nĩ tondũ no andũ arĩa marĩ thĩinĩ wa thirikari ĩrĩa ĩrathana ndathurĩte. Anyway, acio angĩ ndathurĩte a Jubilee, na bwana ĩgwĩtwo ũguo. Ah, tunataka power, nĩ ndamĩthurĩte, ndathurĩte kũu. No rĩrĩ, kura ciakwa iria ciorire na UDA, ya wa Mũratha na ya gavana wa Matangi, nĩ tondũ anyway gũtiarĩ na mũndũ mwega ũrĩa mangĩang'ang'anire wega na wa Matangi thĩinĩ wa opposition It is ĩrĩa true. Thĩinĩ wa thirikari at that time, thirikari, no nĩ atĩrĩrĩ, United Opposition as it is today ndĩrĩ kĩndũ ona kĩmwe kĩngĩtũma matũrutĩre agũrũkio kũrĩa maruta, moke mamare mũhari makĩmaheaga tiketi atĩ tũthure andũ tũrona ona meciria mao me thutha witũ ithuĩ twĩ mũingĩ. That is number one. You know? Number two. No, we will Number not. two. Tũgathura ona kaba tũgathura Mũndũ- ore nona tuge kwa mũhiano tũhũthĩre Gĩkũyũ, tondũ kana tũhũthĩre Molo, ĩĩ, kana tũhũthĩre gweta sub county ĩngĩ na mũmbunge ũhotaga Gwitũ- kwĩyumũkania we. Kũrĩa kĩrĩa gwitũ thaya, okay, ke tũgĩtige basi kĩharo kana awa friend wa kũrĩa mũkũrwe-inĩ. Wĩtagwo bwana Kagucia. Bwana Kagucia. Ona teto Aca- ateto nĩ eheria ndĩronire rĩrĩ. nĩ arangagia ũmbaithe nĩ Eheria. mwadiscussire kanyamũ kau ũrĩa kaumĩte. Gakĩrĩa. Ka mbunge arĩa matakunagia. Aria ĩyo tanyuraga ũkware one. Reke tuge kwa mũhiano Gĩkũyũ, tondũ nĩkuo mũmbunge waku oĩkaine biũ atĩ nĩ anyitaga mbaru thirikari. Let's say kwa mũhiano andũ a Gĩkũyũ rĩ, kwĩna mũmbunge ũgwĩtwo Icũng'wa Gĩkũyũ, then another person comes up kuma United Opposition ũtating'ũragia. Ndarĩ Ndũngĩhota kũmwĩta kuo. mũkĩgu tondũ ndũrenda kũrumana. Ndũrenda kũrumana. No amũrora No rĩ. amũrora ndarĩ ndamenya kĩrĩa Mũthuri wa aroiga. nyumba kumi tiga atarĩ mbia rĩ, nĩ more developmental gũkĩra ũyũ Gũkĩra ũyũ warehwo nĩ ũrarũgama. United Opposition, atĩ DCP, atĩ nĩ auga atĩ DCP nĩ werana atĩrĩrĩ, DCP, PNU, Jubilee na Ngatia othe merane atĩrĩ tũgũ field candidate o Ĩ, o ũmwe wa DCP nĩgetha tũtikagĩe na Nĩgetha kĩhĩtahĩtano kũu. You know, oke against Icũng'wa. Ehe. As a resident of Kikuyu, Ehe. I would vote for For Icũng'wa. Icũng'wa, of course. Even with this one, ona gũtuĩka ti thirikari ĩno ndĩrenda rĩ, this is the this is Ũyũ probably nĩ a man I mwega. want. Nĩ You know? nĩ athiathiaga na hau mbere This is na a nĩ man, developmental. Ore, this is a man I want. Yes. It is not a party. Ehe. Ng'ano cia party. So to na solve ciama. to solve this They have to problem bring rĩ. an equal of Icũng'wa. Rehei rĩrĩ mũndũ developmental gũkĩra ũyũ ũngĩ. One, one, So that we one, consider. one, marute Icũng'wa mekĩre CPA John Miano. One, Fair, very fair, yes. Ona i atĩ atĩrĩrĩ Icũng'wa rĩ nĩ egũtongoragia bajeti nake ũyũ nĩ CPA. Wanyita? Matitigaine. Matitigaine. Tũtiũĩ ũhoro wao ũhoro wĩgiĩ ũteti wa kumũkana no nĩ atĩrĩrĩ in terms of ũgĩ wao wa kĩmathomo rĩ nĩ makuhanĩrĩirie. Rĩu Ũyũ no rĩ. aume bajeti ũyũ aingĩre bajeti you know. Rĩu rĩ mweheri ũyũ uma bajeti-inĩ haha mwekĩra mũkanyũngũ. Reke ona opposition rĩ itũrore rĩrĩ They need to candidate brace. worth They need a to worth brace. candidate otherwise atĩ tondũ mũndũ nĩ atindaga umagaranĩtie na gĩtungati akĩinaga kĩrĩnyaga ya itungati na makoragwo na Rigathĩ wa Gachagua makoragwo na Kana Matiang'i arũmagĩrĩra Uhuru. Hĩndĩ ciothe akoragwo aumĩte Uhuru thutha ona nĩ Ah, no, no, moyaine rĩu rekei tweherere kau. Ah, Icio nĩ siasa cia tuondokee, ũgũrũki na icio rĩ icio tũtigetĩkĩra Tũtigwĩtĩkĩra. hĩndĩ ya gĩthurano kĩnene and nĩyo ĩgatuĩka gĩtũmi kĩrĩa kĩnene mũno Yes. gĩgatũma ona United Opposition Ehe. yage itĩ Ĩĩ. nyingĩ ta ũrĩa ĩkwagĩrĩire. This time round They rĩ need to let's bring up- get worth candidates candidate ũngĩka kaũndũ ndagagĩkorwo ahana o ta ithuĩ aratongoria. Ta rĩu ndagĩka ĩno rĩ kũrĩa gwitũ rĩ kũrĩa ta rĩu tuge kwa mũhiano wodi cia Limuru Central na Bibilioni rĩ tũtigwĩtĩkĩra gũplantĩrwo andũ tũtienda kũmeta irimũ andũ matarĩ ogi Ĩ, atĩ mũndũ- mathiĩ makareplace arĩa meho ona karaba arĩa meho mangĩikara gũkĩra Mangĩikara. mareplacewo nĩ andũ matarĩ Angĩ worse. Koguo what we'll do nĩ atĩ we'll get the right people Yes. marũgame wadi-inĩ icio Even ciriganĩtie when they are in the opposition. Even when they are in the opposition. Tondũ kaĩ kau Nĩ harĩ nako na nĩ- bare minimum ĩrĩa tũkarũga because it has really Kau nĩ costed the gatũrĩ- mountain. kau nĩ gatũrĩte Gĩkĩrĩma atĩ kawĩvu ga ciama. gĩthingithĩte gĩkarigithia nĩ ũndũ ta rĩu tarora andũ 12 gũkũ gũkũ Kiambu gĩgĩika ambunge 10 na aya ũtare ũmatare ũguo uge mũndũ ũngĩhota kũrũgama wega mbunge uge ũrĩa ekugaga tarutia Thĩka Thĩka ũke Juja ũke Ruiru nĩwanyita ũtuĩkĩrie hau hane nĩ ũkũgwa kabete. Gwitũ ti kũũru. Ũthiĩ Kiambu ũthiĩ Kiambu taũni ũthiĩ Gĩthũngũri ũthiĩ Limuru ũthiĩ Rari ithuĩ gwitũ twĩna erĩ ũthiĩ Gĩkũyũ Kiambu gĩ gĩothe rĩ ndũngĩkĩria wĩrutanĩirie atatũ atatũ nĩ tondũ wa wĩvu ya ũgũrũki andũ ma andũ mangĩ discuss na mangĩhota na mangĩhota Sifuna. kũhũhania na Sifuna mbunge Nĩ ona teheria ndĩrarora- teheria mbunge ya Sifuna wĩkĩre ya Babu National Parliament Babu Owino uge atĩrĩrĩ ũyũ nĩ mũswada wĩ metha-inĩ No, no. Owino e mwena ũyũ nũ wa Kiambu haya Icũng'wa Icũng'wa rĩ ena ena kĩnyamũ kĩrĩa kĩgĩa mũndũ kĩrĩa kĩa ena ngai Icũng'wa ndarahota kwaria Icũng'wa mũthenya ũcio ndarĩ kuo ndarĩ mbunge ena ngai haya eheri ũcio rĩu rĩ matigara 11 mete o 12 Na harĩ tondũ hena ka women rep na harĩ ka issue karehwo ĩĩ na hena ka issue karehwo ũyũ ĩ ore ũyũ nĩ Icũng'wa wĩ mwena ũyũ aca ũyũ nĩ Babu Owino wĩ mwena ũyũ nako ka issue gaka nĩ ga Kiambu karĩrio nĩ mũmbunge wĩ mwena ũrĩa kuma Kiambu igue Yohana naomba nisungumuze kwa lugha ya Kiswahili manake iko kwa katiba atiriri tiga guthi gutetera ruthiomi hau tutirauga atiriri tutirauga guthoma mabuku nokuo gutheri Aca. tono hakiri mauge mangi no No nĩ mbunge atĩrĩ, rĩ. mabuku We, mbunge ndũgũgĩthiĩ na reke mauge mau ngwĩre. na mauge mau mangĩ reke ngwĩre na maũgĩ macio mangĩ ta tuĩka gavana bunge you must command the language and articulate issues That Period. is right. bunge tondu tondu No nginya- representation akĩrĩ representation atiriri na legislature We. ore atiriri uyu ni watho tuuhitukie tuugwithie As simple as that. Njuguna- Mũmbunge mani ũtarahota gũthoma mani finance bill mani ũragĩte ciana igana rĩ mbia. Ndĩraroraga rĩrĩ ona ũtuĩka ona ODM ona no ndĩrakĩonire rĩu angona no ma Ĩĩ nĩ thuĩte ndongorio kware. Ndĩronire rĩrĩ Thuĩte karigithia. Ndĩronire Sifuna na Babu Owino. Sifuna na Babu Owino marĩ mwena ũyũ marĩ rori igũrũ magĩka campaign nake Oburu rĩ arĩ mwena ũrĩa Sifuna arauga atĩrĩrĩ, no, we must liberate our people. This country cannot be owned by one person. We are the people. We are the country. We must bring changes in this country constitutionally, in our health, in our education, in our care. Mwena ũrĩa ũngĩ nake Oburu rĩ, ODM, kwani mumesahau ODM? Those who are pulling us behind, tell them no. Arabu Oburu rĩ nĩ aratanyaga amũkĩrwo na rwĩmbo rũrĩa rwa kĩrĩa na rwĩmbo rũrĩa rwa ODM. Kwani hakuna DJ? There is no DJ. Ona DJ. Ona rĩrĩ Sifuna rĩu etagwo ũkaigua, and now introducing Edwin Sifuna DJ, rwĩmbo rũkĩhũra ting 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 ting, ũkaigua DJ DJ Sifuna nĩ ambĩrĩirie kwaria akinyire harĩa maikoroni rĩ mani Oburu arahũrĩrwo mix ithatũ. Aki mnakimbiza huyo tigai gũteng'eria mũthuri ũcio Oburu rĩ arĩa akĩigĩrwo mahiga. Aigĩte ng'ong'o weka mawe. Nũ ũcio ũramwĩkithagia ũguo? Who was that? Icio nĩ feeds cia rĩrĩ nĩ kwa line, nĩ kwa line na the social space. Ah, fana. No nĩ atĩrĩrĩ, no nĩ atĩ nonetheless the united opposition as it is ona ĩngĩagĩra yagĩrĩre kũ ĩcoke tũrehere irimũ ta iria ciarehirwo hĩndĩ ya UDA gũkũ kĩrĩma-inĩ, tũtikamathura. We will not. We will not. Na tũtikaga gũthurana anyway. Atĩ tuge atĩ Let them bring us We will some changes Some na andũ substance. makĩrĩ na ũigĩrĩrĩki ũcio. Ũgũri wa shares thĩinĩ wa kambuni ya Kenya Pipeline IPO rĩu nĩ ũrahingwo ihinda-inĩ rĩa thikũ o ta 10 ũguo itigarĩte. Nĩguo ũgũre shares no nginya ũngĩkorwo wĩna account iria ciĩtagwo CDS account, wĩna ciringi 900 ũragũra shares 100 iria nĩcio nini makĩria ũngĩgũra, no ũgũre nyingĩ o ta ũrĩa ũngĩenda. Hau nĩ wega njokere atĩ ũgũri wa shares thĩinĩ wa kambuni ya Kenya Pipeline IPO rĩu nĩ kũrora ũrorete kũhingwo. Nĩguo ũgũre shares no nginya ũngĩkorwo wĩna account iria ciĩtagwo cia CDS account. Kũhingũra CDS account nakuo nĩ kũhũthũ mũno nĩ tondũ ũrabatara kwaria tu na bengi ĩrĩa we ũkoragwo ũkĩhũthĩra ĩrĩa wĩna account, na toguo wika. Ũngĩtuĩka wĩna stock broker onake nĩ ũhũthũ mũno nĩ egũgũteithĩrĩria kũhingũra CDS account. Nĩkĩ? Nĩ tondũ ũtarĩ CDS account ndũngĩhota kũgũra shares thĩinĩ wa Kenya Pipeline IPO. Tũgĩkwĩra atĩ wĩna ciringi 900 ũragũra shares 100. Icio nĩcio nini makĩria ũngĩgũra. Shares iria nini mũno ũngĩgũra nĩ cia ciringi 900. Ũguo nĩ kuga nĩ shares 100 o ĩmwe ũkĩgũra ciringi 9. Nĩguo kũgũra shares hihinya thimũ-inĩ yaku star 483 star 816 hash. Nĩguo kũgũra shares hũra thimũ-inĩ yaku star 483 star 816 hash kana ũcerere kpcipo.e-offer.app. Nĩngũcokera hau. No ũcerere rũrenda rwa kpcipo.e-offer.app. Kũhingũra CDS account o toguo ndakwĩra nĩ ũhũthũ mũno nĩ tondũ ũrabatara kwaria na bengi yaku ona kana stock broker ũrĩa ũkoragwo ũkĩhũthĩra. Ũmũthĩ ndũgeterere ndagĩka ya mũthia. Kenya Pipeline IPO, it's a future you can share. Ũnogetio nĩ kũrĩha marĩhi ma igũrũ ũgĩka shopping yaku? Jumia nĩ ĩrakũhonokeria mbeca amu ũrenderio indo na thogora ũrabacĩra mũhuko waku ta TV, speakers, indo cia nyũmba, nguo kana indo cia ũthaka. Ũngĩkĩrĩhĩra indo makĩria nĩkĩ o rĩrĩa Jumia marakwenderia kĩrĩa ũrabatara na thogora ũrarũmbũiya mũhuko waku? Ĩka shopping yaku ũmũthĩ kwa Jumia ũhonokie mbeca. Download Jumia app kana ũhũre 0711 011 011 wĩtie kĩrĩa ũrabatara. Jumia, for you the star, tuko mtaa yako. Ũndũire witũ reke tũcokie rũĩ mũkaro. Amũkĩra ngeithi tabarĩra nĩ ũndũire witũ. Niĩ njĩtagwo Benjamin Wangari Mũmbũi ya mbu Gĩkũyũ. Oi ũkũhe ndeto ĩ. Ndaigua atĩ ago ti aingĩ mũno makoragwo ho, nĩ ta 9. Na igongona rĩrĩ nĩ rĩkuruhanĩtie hĩndĩ ĩrĩa mũndũ arathahũrwo, rĩrakuruhania nginyagia athuri a matura nguru. Ni na matathi ngũrũ. Na matathi ngũrũ. Nyakenyua ndĩ gũkũ. Nĩ yokaga. Nĩ ũndũ waka. Tondũ nĩo mameraga maikare mũikare ũrĩa marendwo nĩ ago. Atigagĩte gũkĩrĩ athuri. Nĩguo ni. Rĩu nyakenyua ngũrũ, nyakenyua ndindi na nyakenyua ngũrũ nĩ yokaga ĩ hamwe. Tondũ nyakenyua ngũrũ akĩrĩ atumia akũrũ mũno a mĩaka 78. Rĩu nĩgetha nyakenyua ndindi ĩrĩ haha thĩ nĩ kũhota gwĩka ũrĩa ĩkwĩrwo nĩ nyakenyua ngũrũ. Tondũ nĩ gwakorwo na atumia akũrũ mũno marutaga wĩra ũcio oro nao ago. Ĩĩ, nĩ metĩkĩrĩtio. Rĩu rĩ, Ũka. hĩndĩ ĩyo igongona rĩu rĩrathiĩ na mbere rĩ, nĩho ũrauga nĩ hekũringwo thenge? Aca, thenge ĩraringwo mũndũ wa kana, rĩu nĩ igongona rĩngĩ. Rĩrutagwo nĩ athuri a matura nguru, kana hihi kana mũndũ mũgo, na rĩakoragwo rĩ kando mũno na maũndũ macio ũragweta rĩu ma mĩgiro. Ndĩragwetaga mũndũ waringa thenge, kana waringithio gĩthathi. Gĩthathi kĩarĩ igũrũ rĩa thenge, na nĩekĩte mĩtugo ĩyo arakana. Kwa mũhano he kĩnyaka, ta rĩu ndũigua thimũ ĩragwo na Gĩkũyũ, hinga itikinyaga ithaka. Nĩ kuga ũngĩkorwo wĩna ũhinga tũthiĩ tũkagaye gĩthaka kĩa mũndũ gwĩtwo, Mwathi. Mwathi rĩ. Na mwathi ndarĩ na maitho ĩ. Kana mamu wao nĩ gatumia o ũguo ĩ. Kana nĩ athĩni matiwetha gũtũhe ngoima nyingĩ rĩ. Mahaki marĩ kuo na tene. Andũ akoroku na mena nda nene itahũnaga marĩ o kuo. Rĩu ndigũgĩkinyanga kinyanga thima kũgũrũ nganyihanyihia. Nĩgetha ndikamũhe mũgũnda mũnene ta mũrũ wa nyina kana mũgendi wa ithe. Kana o magũrana nake. Bas, rĩu ũhinga ũyũ nĩ gwĩragwo hinga itikinyaga ithaka. Tondũ nĩ ngwĩka, nĩkĩo hinga itietĩkĩrĩtio. Rĩu rĩ, ingĩthiĩ kũringithia thenge maũndũ macio ndekire mũgarũ rĩ, ithe ndigagĩkana. Na niĩ ndekire. Ũcio nĩguo thagu kũnyita. Na nĩkĩo ndĩragwetire mwanake angĩairire mũirĩtu ihu akane. Aringithagio thenge na mwĩrĩ wake na maũndũ tũtangĩkĩgweta haha mathingira. Nĩgetha matũre mamumĩte thutha. Na rĩu enda gũtherio, no mwĩthaga etirwo kana mũnjirũ. Mũnjirũ wa mwĩrĩ ũmwe, kana mwĩthaga mũmũ. Acio nĩo marutaga wĩra ũcio wa gũthereria mũndũ ũyũ. Mwathani wa igũrũ, ka kwĩ mwĩthaga mũigũ? Ĩni tondũ mwĩthaga mũmũ rĩ, nĩ mũndũ ũrĩa wa nyina arĩ mwĩthaga. Nake ithe no mwĩthaga. Rĩu magagĩcoka rĩu magĩkorwo we aciarĩtwo nĩ ethaga. Agacoka akaingĩra magongona-inĩ ma Gĩkũyũ. Agakunũrwo nĩ mũndũ mũgo. Ũcio nĩwe mwĩthaga mũmũ. Tondũ mwĩthaga nowe wĩtĩkĩrĩtio kũingĩra hau ũmũ-inĩ ũcio. No mũnjirũ rĩ, eragwo nĩ wa mwĩrĩ ũmwe. Ona methaga marĩ o kwa mwĩrĩ ũmwe. Tondũ kũrĩ mwĩthaga warĩ mũnjirũ agĩciarwo nĩ ethaga. Agĩkinya makinya methaga. Atuĩkaga nĩ wa mwĩrĩ ũmwe, no ti mũmũ ta mwĩthaga nyina imĩte wĩthagainĩ. Na akahika gwethaga. Ũyũ nĩ mwĩthaga angĩcoka aingĩre makinya-inĩ ma Ũgĩkũyũ. Na akunũrwo nĩ mũndũ mũgo. Kana athuri a matura nguru. Ũyũ nĩ mwĩthaga mũmũ. Acio nĩo mokaga gũtheria ndũrĩka ta ĩyo. Mũndũ ũraganĩte, mũndũ wĩna kĩrumi, kana mũndũ umanĩtwo nĩ mĩgambo mĩũru thutha, kana mũndũ ta arĩa ndũrĩka itemengaga marigũ kana igatemenga ng'ombe, kana mũndũ ũrekire gĩko kĩũru mũno, matahĩkagio Nĩ mwĩthaga mũmũ na nĩ ikinya rĩritũ na indo nĩ ta ciathiragĩra kũu, nĩkĩo igua mwĩthaga atongaga no tu no tukũ, ona gũtuĩka nĩ indo akoraga cimwetereire haha nja agĩthaithwo. Ũcio nĩ mũthuri Tirũngũ Makungu wa Ngũgĩ, nĩwe twĩ nake studio cia Inooro FM. Njĩtagwo Benjamin Wangari, Mũmbũi wa mbarĩ ya Mbu, na nĩndĩ kamwe chabuno kĩrorũma nyambo kĩrotherema. Ũcio nĩguo ũndũire witũ. Ũcio nĩguo ũndũire witũ, hau tũkũringaga thenge na gwakĩrĩra kĩu. Ĩ, ũhoro wa kũringa thenge. Twambe tũigue matemwe, twacokereria tũthiĩ na mbere na gũcũacũa. Niĩ njĩtagwo Njũgũna wa Wairimũ. Njĩtagwo Karwĩmbo Mũkũrinũ. Good evening. Rĩu nĩ thinacara. Mathaa ũramenyithio nĩ Inoro FM. Thiĩ na mbere kwamũkĩra ũmemerekia witũ mũkinyanĩru mũthenya wĩ wothe, mathaa 24, ũrĩ gũkũ bũrũri-inĩ na nja wa bũrũri. Inoro FM nĩ ceceni hakuhĩ nawe. Ceceni hakuhĩ nawe. Mũgĩ mũtare Inoro FM. Inoro hwainĩ. Maya nĩ mamwe ma marĩa marĩ metha-inĩ itũ ya mohoro ithaa-inĩ rĩrĩ rĩa thinacara hwaĩ-inĩ. Thirikari nĩ ĩgũkorwo ĩgĩthũrima marĩhi ma bithi mathukuru-inĩ ma wĩruti wa kothi cia moko TVET, nĩguo kũhe arutwo kamweke ga kũrĩkagia mathomo mao matekũritũhĩrwo nĩ ngarama. Nĩ ũhoro ũheanĩtwo nĩ minista wa gĩthomo Julius Migos Ogamba, agĩthiĩ na mbere gũkinyĩrĩria atĩ thirikari nĩ ĩkinyanĩirie gĩcunjĩ kĩa 99% harĩ woyani wa arutwo thĩinĩ wa grade 10. Francis Madi nĩ aratarĩria. Akĩaria thukuru-inĩ wa kothi cia moko wa Kenya Coast Polytechnic gũkũ Mombatha, minista wa gĩthomo nĩwe Julius Ogamba oigĩte gũkinyĩria rĩu thirikari nĩ ĩkinyanĩirie gĩcunjĩ kĩa 99% kĩa arutwo arĩa maraingĩra mathomo-inĩ ma grade 10. Minista akiuga mwena wa gĩcũa-inĩ ũrĩ thĩ na gĩcunjĩ kĩa 95. Today we have transitioned a total of 99% of all our grade 9 learners to grade 10, which is a commendable job. But at the coast region, we are lagging behind. We are at 95%. So, Bwana DCC, with your team, you still need to go to the ground and push to reach the 99 percentage, just like all the other regions in the country. Ogamba athiĩte na mbere na kuga thirikari nĩ ĩũmbĩte kamĩtĩ ĩrĩa ĩgũkorwo ĩgĩthũrima marĩhi mothe ma mathukuru ma kothi cia moko, nĩguo kũgũithia marĩhi maya na kũhe arutwo aya kamweke ga kũrĩkia mathomo mao. I wish to affirm that we have commissioned a team that is going to review the school fees so that we reduce it downwards in order for us to be able to support all our students. That meeting is taking place tomorrow, and we are going to ensure that the issues that you've raised with me are attended to and the fees will be reviewed so that you are able to complete your studies. Oho minista aroiga thirikari nĩ ĩgũkorwo ĩkĩgũra macini cia kĩrĩu cia mathomo kũrĩ mathukuru ma kothi cia moko 70 gũkũ bũrũri-inĩ, oro hamwe na kuongerera arutani. We are working with partners to equip our institutions with modern equipment. In a short while, for example, we'll be equipping 70 TVET institutions across the country with modern equipment from our partners in China. Ogamba athiĩte na mbere na kuga thirikari ĩrĩ mũbango-inĩ wa gwaka thukuru wa kothi cia moko harĩ o gĩcigo kĩa ũmbunge gũkũ bũrũri-inĩ. The commissioning of this block is consistent with our investments in enhancing infrastructure within existing institutions and constructing TVET institutions where none exist. The ultimate goal is to have at least one TVET institution per constituency. Andũ-inĩ ha Inoro FM kuma gũkũ gĩcũa-inĩ kaunti ya Mombatha, niĩ njĩtagwo Francis Madi. Thirikari ya kaunti ya Murang'a nĩyo ĩtongoretie harĩ kaunti ciothe 47 harĩ gũtura mĩeke ya mawĩra, kũhũthia ũheani wa motungata kũgerera rũrenda na ũheani wa naihenya wa motungata macio. Nĩ kũringana na ũthũrimi wĩkĩtwo nĩ rũhonge rwa ũkinyanĩria wa motungata thĩinĩ wa kĩoneki kĩa 2030. Murang'a ĩgwatĩire gĩcunjĩ kĩa 98%, ĩrũmĩrĩirwo nĩ Naikuru na gĩcunjĩ kĩa 87%, Kiambu 83%, nayo kaunti ya Kisumu ĩna gĩcunjĩ kĩa 81%. Na kũringana na rũhonge rũrũ, Murang'a ĩhotanĩire makĩria kuona gũtwara motungata rũrenda-inĩ nĩ kũhotithĩtie kaunti ĩyo kũhota kũngania igoti makĩria kuma ciringi nuthu birioni nginya birioni 1.3 hatarĩ kwambatĩria magoti marĩa mũingĩ ũgathikagĩrwo. Whatever reason, Murang'a turned up with 98.3%. And the reasons, they are highly digitalized core services, there's a reliable revenue management system, there are high levels of innovation, and there is high data use for decision making, and there are clear, explicit job creation initiatives. Governor Murang'a opens a dashboard. Actually, his office is full of dashboards. He's able to see where every county vehicle is. He's able to see how much money is being collected every minute, live basis. He's able to see what is happening in all the critical facilities, and it's all on screens. Ekwĩrwo atatũ a ũici wa mahiũ nĩ maikĩtie ngono nĩ maobitha a borithi mwena wa Ilbisil kaunti-inĩ ya Kajiado thutha wao gũtharĩkĩrwo nĩ mũingĩ ũrĩa uma na matũkũ ya kũrerĩkana ekwĩrwo aya makorereirwo magĩthĩnja mbũri irekwo ciuma cia ũici. Aikari makiuga ũici wa mahiũ nĩ wongererekete na njĩra nene. Rĩu ekwĩrwo maramũkĩra ũrigiti thibitarĩ-inĩ wa Kajiado magĩtanywo gũcoka gũthitangwo wona mahona. Yangu sita pole imeibanga na hajapata hata moja, na anakuta tu mahali tu anakupeleka. Mungu amesaidia sisi leo tu ameona tu mahali anachinja na mahali anakupeleka. Kwa hivyo sisi amehangaika sana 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 sana, na si yetu tu peke yake, ya jirani mzima, area wote. Hakuna mtu tu sahi hapo na mbuzi, kukuta mtu uko na mbuzi 5 anachukua yote. Hii ni mbuzi ya 4 sasa akituibia, alafu anakuja kuiba mchana. Sasa watu ni wahalifu wabaya sana. Sasa tunaomba sasa serikali atusaidie afunge kabisa. Tumekuwa na hiyo kero, wakiiba mbuzi kutwa jioni na asubuhi, usiku na mchana. Sa asubuhi wanaume waliona wakipita na pikipiki kwenda kuiba mahali wanaibanga. Unajua wakiiba sana place hii wanageuza upande, wanaenda hiyo upande mwingine. Sasa asubuhi walionekana ikawa masimu zimepigwa connectiwa mpaka wakashikwa. Mangĩ maingĩ na njĩra ĩgũithĩrana ũkũmamũkĩra wona ciehanda thaa 1 ya hwaĩ-inĩ wanyitanĩra nani Fidelis Wang'ang'a. Inoro hwaĩ-inĩ nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Tuesday gũkũ gwitũ rĩa Ndarugu thĩna wa thitima nĩ thĩna ũkoretwo wĩ mũnene mũno, na nĩ kũrĩ cienderio cia iria ta harĩa hena gĩtwe Kilimaris Dairy, hena Karatu Dairy, na ithĩ icio ciothe ciriaga na thitima. Mũikari wa Kiambu woragia nĩrĩ Inoro FM nĩ tũrakũrehera tabarĩra ya ũtaũku matũũra-inĩ Kiambu edition. Harĩa mathererera haticokaga gũkũra kĩndũ tondũ maĩ maya nĩmekĩtwo test na makoneka. Harĩa magerera irio iria ciho nĩ gũthira ithiraga. Nĩ mũthenya wa gatano tarĩki 27 mweri ũyũ wa kerĩ horo-inĩ ya gĩthomo hakuhĩ na wabici ya DCC Gatũndũ taũni. Mũikari wa Kiambu wĩyumĩrie nĩguo ũtaũkĩrwo nĩ tabarĩra ciĩgiĩ ũrĩmi, ũgima wa mwĩrĩ, gĩthomo gatagatĩ ka mangĩ. Tarĩrĩria ũhoro wa bara ya Mũmbũ-inĩ. Nĩ twarĩki cukuru kuma twĩ natharĩ nginya form 4 ndĩrĩ yathondekwo. Ũkonyitanĩra na andĩki aitũ a mohoro Jeff Mũnga wa Waithĩra, Fidelis Wang'ang'a na Werũ wa Mwangi makĩaranĩria na atongoria thure, anyiti itemi honge-inĩ ngũrani hamwe na ataaramu. Nĩ njohi ici hingwo na macibũ nĩ maranyua rĩu mangĩgĩtũteithia atĩa angĩkorwo cibũ nĩ aranyua, mwanake ta ũcio nĩ aranyua, nũ ũngĩgĩtũteithia? Nĩ kwambĩrĩria thinacara cia hwaĩ-inĩ nginyagia thaa 3 cia ũtukũ horo-inĩ ya gĩthomo hakuhĩ na wabici ya DCC Gatũndũ taũni. Inoro FM nĩ ma nĩ ceceni hakuhĩ nawe. Topical Tuesday tugĩcũacũa. Shua shua. Shua shua. Round 3. Round 3. Rĩrĩa gwĩ kwega tũkoragwo hamwe nawe ona kũngĩtuĩka maũndũ nĩ makũritũhĩra tũkũhĩmbagĩria na tũgakũhe kĩande gitũ ũrĩrĩre ho tũgakũgiria maithori. Inoro FM nĩ mũciĩ wa ũtugi na ũtana tũkũheaga mohoro me mahiũ matarĩ maracambicũrwo nĩ mbarĩ ya nyamenya magagae tũkũmathagĩra maũndũ ma gũkũgarũrĩra na kwagĩrithia mũtũrĩre waku. Inoro FM hatirĩ nganja nĩ ceceni hakuhĩ nawe. Inoro Ceceni hakuhĩ nawe. Tugĩte nĩ ithuĩ nawe ta gĩkwa na mũkũngũgũ. Na nĩkĩo tũkaga harĩ ũrĩ we gũgũthikĩrĩria ona kuonana nawe. Inoro nĩ ĩrathondeka mũraiya wa kawaida. Wakinya nĩ ũtana witũ naguo ndũrĩ gĩthimi. Mũciĩ wa Tũgina Ũtana. Nĩ gĩthomo kĩa ũrĩmi. Mũgambo wa mũrĩmi. Ĩ nĩ gĩthomo kĩa mabuku. Ũhoro wa ndini na wĩtĩkio. Ĩ ona ũndũire witũ. Gĩkũyũ ona biacara. Ngorono ya wonjoria. Tabarĩra citũ nĩ cia gũgũcanjamũra ona kũhe mĩeke kũrĩ andũ othe na tũtinogete ona hanini. Ũcio nĩ ũhoro wa ma. Inoro FM nĩ mũciĩ wa ũtugi na ũtana. Inoro. Mũciĩ wa ũtugi na ũtana. Aikaria gĩtaro nginya mũtaro ndaragwa o nginya maragwa othe nĩ maiguithanĩirie atĩ kũrĩa metaga mũciĩ nĩ mĩtambo-inĩ ya Inoro FM. Inoro. Ceceni hakuhĩ nawe. No one a time for no gun in a waste. Watch a smile upon the people face. Blessed love, this is Dwayne Stevens from Augusta. One in a million, and I will never ever listen to another. Hey, yo, this is Daville. Sure, sure. I'm not the sort of person who falls, even though you're broke. You don't know it's Titana on the biggest, baddest radio show in Africa. Ndogo itu itheremete nginya kuraya. Oh, na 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 na. Blessed love, you know this is Richard Spice representing, yeah. No, listen up, Martin and Dawson to the fullest. It's a reggae roadblock. Now we're playing the beats and packing the streets in Kenya. Na ithuĩ tutiratigithĩria. When it's all played out, nothing I can do. This is Divine Ramin Virgo. Tell the master don't remember Jah. That's 100 be dealing with a girl. Yeah, you're the emperor. Emperor Haile Selassie, King of Kings and Land of Land. Let it true. I don't mind just say so. Shua shua. Ni mũciĩ wa njorua citũ. Ni tamu sana, ni tamu. Sukari, rege sukari. Njĩtagwo Holy Lion. Niko mwake mwake bila upwagara. Na cia kũraya. So you're listening to Shua Shua on Inoro FM. Bless. Yeah man, big up yourself, you see it, Holy Emmanuel I King Selassie I Jah Rastafari. Ndĩrathikĩrĩria Shua Shua na Njũgũna wa Wairimũ na Karumba Mũkũrinũ. Keep it locked, Martin and Dawson to the fullest. You hear that? Buckle up for the ride of your life. Njũgũna wa Wairimũ na Karumba Mũkũrinũ tũgĩcũa cũa. Love you. Inoro. Ceceni hakuhĩ nawe. Tugĩte nĩ ithuĩ nawe ta gĩkwa na mũkũngũgũ. Na nĩkĩo tũkaga harĩ ũrĩ we gũgũthikĩrĩria ona kuonana nawe. Inoro nĩ ĩrathondeka mũraiya wa kawaida. Wakinya nĩ ũtana witũ naguo ndũrĩ gĩthimi. Mũciĩ wa Tũgina Ũtana. Nĩ gĩthomo kĩa ũrĩmi. Mũgambo wa mũrĩmi. Ĩ nĩ gĩthomo kĩa mabuku. Ũhoro wa ndini na wĩtĩkio. Ĩ ona ũndũire witũ. Gĩkũyũ ona biacara. Ngorono ya wonjoria. Tabarĩra citũ nĩ cia gũgũcanjamũra ona kũhe mĩeke kũrĩ andũ othe na tũtinogete ona hanini. Ũcio nĩ ũhoro wa ma. Inoro FM nĩ mũciĩ wa ũtugi na ũtana. Inoro. Mũciĩ wa ũtugi na ũtana. Ngorono ya wonjoria ũkĩreherwo nĩ Inoro FM. Ũkĩrĩ mwega mũthikĩrĩria wa Inoro FM na ma nĩmo tũkũharĩrĩirie kuma metha-inĩ itũ ya ngorono ya wonjoria. Rũhonge rwa kũramata barabara nene rwa Kenha nĩ rũheanĩte notithi ya thikũ 7 kũrĩ onjoria arĩa makoragwo makĩte ibanda mũkĩra-inĩ wa barabara ya Thika Super Highway. Onjoria arĩa mahetwo notithi ya kũhera nĩ onjoria kuma Kĩhunguro, Allsops na Delview nĩguo kũhe mweke wa waki wa ceceni makĩria cia barabara ĩyo. Mũrũgamĩrĩri mũnene wa Kenha nĩwe Luka Kimeli augĩte maratanya kũgacĩrithia ũmenyereri na kũnyihia mũhatĩkano wa ngari. Rĩu onjoria nĩmorĩtio kũgathĩkĩra mwerekera ũcio kwaga ũguo marutũrũrwo kĩa hinya. Ngorono ya wonjoria. Mũthithũ wa dola ya Amerika nĩ ũtanyĩtwo kwambatĩra na gĩkĩro kĩnene wona ikinya rĩa thirikari kwendia gĩcunjĩ gĩa 15 harĩ igana gĩa shares cia Safaricom rĩakinyanĩra. Kũringana na riboti ya bengi nene bũrũri-inĩ CBK ya ica ikuhĩ, mũthithũ wa dola ũrũgamĩrĩire ciringi tiririoni 1 na birioni 600 iria cingĩrũgamĩrĩra ũgũri wa indo nja wa bũrũri kwa ihinda rĩa makĩria ma mĩeri 5, mũgarũ na gĩkĩro kĩrĩa gĩkoragwo kĩendekithĩtio kĩa mĩeri 4. Wendia wa shares cia Safaricom ũgakorwo ũrĩ wa ciringi birioni 206 na mirioni 400. Ngorono ya wonjoria. Ũrũgamĩrĩri wa makũmbĩ ma irio nyũmũ rwa NCPB rũgongo rwa Rift Valley nĩruo North Rift nĩrugĩte rwĩna thumu wa kũhanda wa kũigana arĩmi. Mũrũgamĩrĩri wa makũmbĩ macio nĩwe Gilbert Rotich nĩaugĩte thirikari nene ya ũnyitanĩri na thirikari cia matũũra nĩiranyitanĩra nĩguo gũtwara thumu wa kũhanda makũmbĩ-inĩ marĩa me hakuhĩ na arĩmi. Rotich nĩacokete akoria thirikari gũtigĩrĩra arĩmi matirakungĩrio wara na kwenderio thumu wa kũhanda ũtakinyanĩirie ikĩro. Kufungua chenye tunaita last mile centers, ndio ndiposa mkulima asiende mbali kutoka kwa shamba nunue mbolea kwa urahisi na punguza ile gharama ya uzalishaji. Bei ya mbolea kilo 50 ni shilingi 2500 both ya kunyunyuzia na zile za kupanda. Mbolea iko ya kutosha, wakulima wasikuwe na wasiwasi. Wewe tutembelea NCBB depots ama zile last mile centers ukiwa na kitambulisho na uwe na ile voucher number. Na macio nĩmo tũgũkũmathĩire kuma metha-inĩ itũ ya ngorono ya wonjoria. Niĩ njĩtagwo Jathan Kamau. Ngorono ya wonjoria wareherwo nĩ Inoro FM. Shikisha form na Senator nĩ promotion ĩrahotithia Kenya ingĩ kwĩhotanĩra iheo mama hamwe na ahotani atano a mirioni 1 o mũndũ. Shikisha form na Senator nĩ ĩragĩrithia mĩikarĩre ya andũ aingĩ gũkũ bũrũri-inĩ kũhĩtũkĩra tabarĩra itiganĩte. Ũnyui wa njohi gũkĩria gĩthimi nĩ ũgwati harĩ ũgima waku wa mwĩrĩ. Njohi ndĩkenderio mũndũ ũtakinyĩtie mĩaka 18. Ũgima wa mwĩrĩ. Ũthuthuria wa mĩrimũ, kĩndũ gĩkĩ nĩkĩo gĩtũmaga hihi ta rĩngĩ mũrimũ waku ũkamenyeka ũkamenyekana atĩrĩrĩ nĩ asthma. Tũkwambĩrĩria kĩ? Niĩ ndĩ na Dr. Karano, nĩwe njũkire gũcerera nĩgetha tũmenye atĩrĩrĩ investigations kana gũthuthuria kwa mũrimũ rĩ gũkoragwo na bata ũrĩkũ harĩ ũrigitani. Ĩ mwega wa mbui, ũmũthĩ ndĩrenda kwaria ũhoro wa mũrwaru gũthuthurio. Kaingĩ ũgĩthiĩ kwĩ ndagĩtarĩ nĩ ũgũthiĩ ũtũmwo thakame kana ũtũmwo mbica kana ũtũmwo kĩndũ kana njĩra ĩgũtũma ndagĩtarĩ ahakikishe thĩna waku wĩha. Indo icio nĩcio twĩtaga investigations. Na kaingĩ wahota kũigua ndagĩtarĩ agĩkwĩra atĩrĩrĩ, niĩ thakame ĩno ndĩrenda ũthimwo hana, ndũkae gũthiĩ harĩa kana harĩa hangĩ kana haha nĩho ũgũthiĩ. Twambĩrĩrie na thakame ĩyo. Laboratory nĩ nyingĩ na laboratory nĩ ĩrĩ macini tofauti. Now macini icio ĩ nĩ irĩ kĩndũ twĩtaga quality control, nĩ kuga atĩrĩrĩ, maikara kahinda kana meka test cigana ũna ĩ nĩ mendaga kũrora result icio irarutwo nĩ ciama. Kũngĩkorwo ti ciama, macini ĩyo ĩka-adjustwo nĩgetha yũke ũrĩa ĩreka. Rĩu ndagĩtarĩ ũyũ ũragũtũma ĩ he kũrĩa ũĩ quality control ĩyo ĩhana ũũ, kana reagents iria marahũthĩra igwĩka ũũ, kana result ĩno nĩ nyonete atĩ ĩrauma ũno na ũno, kwa gĩkwĩra thiĩ hana ĩ hena gĩtũmi. Mbica noguo, mbica itihanaine, he mĩthemba ya mbica, he ultrasound, he CT scan, he MRI. Na mbica to mbica, nĩ ũgũthiĩ ũhũrwo ultrasound kũndũ kũmwe wĩrwo nĩ njega, ũcoke ũhũrwo kũndũ kũngĩ ĩthiĩ yonanie kĩndũ ĩrĩa ĩngĩ ya mbere ĩtaronĩte, tondũ macini ĩyo ĩ ĩnyitĩtwo nĩ mũndũ, na mũndũ ũcio ũrahũra mbica ĩyo ĩ nĩ arĩ ũthomi wa mbica ĩyo na nĩ arĩ experience ya arwaru arĩa othe ahũrĩte, koguo matiganaine. Ũmwe wahota kuona no akorwo ahũraga mbica ta 50 o mũthenya, harĩ ũngĩ ũhũraga kabica kamwe o mweri. Experience ya andũ acio nĩ ĩkĩte atĩa? Nĩ ĩtiganĩte. Haya, tũthiĩ harĩa he CT. CT macini nĩ itiganĩte, harĩ ĩrĩa ĩ hinya mũno atĩ nĩ ĩkuona kanyamũ kanini mũno, na harĩ ĩrĩa ĩtonaga kĩndũ na kĩnene nĩ ĩkũmiss nĩ ũrĩa ĩhana. Na mũhũri wa mbica ĩyo ũrĩa ũrathoma report ĩyo nake experience yake nĩ ĩtiganĩte, koguo wahota kuona ũmwe ahũraga mbica ta 10 o mũthenya, harĩ ũngĩ ũhũraga mbica o ĩmwe o mweri. Experience ya andũ acio nĩ ĩkĩte atĩa? Nĩ ĩtiganĩte. Koguo ũngĩrwo nĩ ndagĩtarĩ ndĩrenda ũthiĩ ũhũrwo mbica ĩno, no ũthiĩ hana he gĩtũmi. Mbica icio ũyũ nakorwo nĩ mũthemba ũmwe, result ĩyo ndĩhanaine. Thakame ĩyo onakorwo nĩ test ĩmwe, result ĩyo ndĩkĩte atĩa? Ndĩhanaine. Nĩkĩo ũiguaga ndagĩtarĩ ũcio agĩkwĩra thiĩ hana, ũhũrwo hana, ũthimwo hana, nawe ũkarigwo ĩ karĩ kĩ, nĩkĩ ndĩratũmwo na kũu. Kĩu nĩkĩo gĩtũmi gĩa gũtũma mũndũ ũcio agũtũme hau aragũtũma. Nĩ waigua ũhoro, ndagĩtarĩ nĩ abataraga ũthuthuria ũyũ hĩndĩ ĩyo ĩngĩ mwarĩrie twara mbica twarĩ nacio cia tene, ona ĩtĩkĩra kũmwĩra kaũndũ kau ũreciria atĩ ti ga bata mũno makĩria, nĩ tondũ nĩ gekũmũteithia harĩ ũrigitani waku nĩgetha ũgĩe na ũgima mwega wa mwĩrĩ. Githĩ tiguo tugaga nĩ kĩrathimo tũkauga ũgacokeria Ngai ngatho. Niĩ njĩtagwo Wambui wa Mũturi. Ũgima wa mwĩrĩ. Marubani wametambua skies za shabiki ni clear. Wana fly to the highest multipliers wakidondoka na big wins. Kwa majina mi ni Eric Msungu nikitoka Mombasa nikiwa mkazi wa Likoni. Niliekelea shilingi 100 nikasukuma ndege yangu hadi 1100 hadi nikawa mshindi wa 500,000. Hii pesa itanisaidia kwa kusomesha watoto na pia kuendeleza biashara yangu, na pia huu msimu wa Valentine najua mke wangu anatarajia pia nimwonyeshe mazuri. Sasa hiyo wakati wa Valentine at least naenda kumfanyia kitu ambacho sijaimfanyia kwa maisha yake. Wale ambao wanaekelea karo ya shule za rent hivi, ningewahimiza kuwa wacheze responsible. Changamka champe, download app ya Shabiki on Play Store na utawale hizo skies ukidondoka na big wins in seconds. Gaming is addictive. Play responsibly. Not for persons under the age of 18. Shabiki.com is authorized and regulated by BCLB license number PG 0001082. Aikaria gĩtaro nginya mũtaro ndaragwa o nginya maragwa othe nĩ maiguithanĩirie atĩ kũrĩa metaga mũciĩ nĩ mĩtambo-inĩ ya Inoro FM. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Shoa shoa Tagwo Fantas Kirago kuma Doha Qatar. To gũkũ mũciĩ Richmond, Virginia, USA. Tagwo Wailimo ũrĩa ũikaraga kũrĩa Boston. Ona ng'ongo na ng'ongo. Njĩtagwo Joe Kĩarie. Njĩra Njoroge Generator kuma mwena wa Doha Qatar. Njĩtagwo Kĩbaya kuma Boston, Massachusetts. No tũratuĩkania. Wanatua Wangũi kuma Wichita, Kansas. Thikagĩrĩria tabarĩra ya shoa shoa. Thikagĩrĩria shoa shoa. Yumaga rĩndiũ Njũgũna na Karĩbo Maingĩra. Ĩkandathima ona ĩgatũma menye maũndũ maingĩ. Thank you, thank you, thank you. Kuma rũciaro rwa marũa. Wa mbere nĩ ngeithi nyingĩ ta mũthanga wa iria. O kinya rũciaro rwa Facebook. GFF, you can't be serious. Then he went like LOL to me and I was like NKTS. Tũtirathutũkania. Inoro FM, ceceni yakwe. Gũkũ ndiũkaga waithe ĩũĩ, gũkũ ndiũkaga nĩgũciara gũtũmĩte njũke waithe ĩũĩ. Baba korwo na mbia ng'ombe ĩgũthecwo macindano. Rĩu nĩtarĩ na tirĩrĩa ndĩrainaga ngĩro waithe ĩũĩ. Baba korwo na mbia ng'ombe ĩgũthecwo macindano. Gũkũ ndiũkaga waithe ĩũĩ, gũkũ ndiũkaga nĩgũciara gũtũmĩte njũke waithe ĩũĩ. Baba korwo na mbia ng'ombe ĩgũthecwo macindano. Yũgũkĩre rĩkũ ngagũthagania ũkĩ na ngero waithe ĩũĩ. Baba korwo na mbia ng'ombe ĩgũthecwo macindano. Ĩngoka na ndege waithe ĩũĩ, ngoka na ndege na mũtiri wakwa na mbiũki waithe ĩũĩ. Baba korwo na mbia ng'ombe ĩgũthecwo macindano. Ĩmũrwaga thuma cietwo mũndũ ũngĩ na igũtĩrũka waithe ĩũĩ. Baba korwo na mbia ng'ombe ĩgũthecwo macindano. Ndathĩgĩrĩirie wa ithe Ndathĩgĩrĩirie ithĩgĩrĩria no ndũraga ndũgũ wa ithe Baba korona mbia ng'ombe ĩgũthecwo macindano Ruoro rwatema mũndũ mũrũme wĩragio nĩkĩ wa ithe Baba korona mbia ng'ombe Nyarĩragio nĩ itakarĩrio nĩ mwĩ mũrũngarũ wa ithe Baba korona mbia ng'ombe ĩgũthecwo macindano Maitũ nyatugatugagĩra njama mũhĩrĩga wa ithe Baba korona mbia ng'ombe Nyanya maiga wa ithe Nyanya maiga wa ithe mbarĩ kinde wa irũgũ wa ithe Baba korona mbia ng'ombe ĩgũthecwo macindano Koruruma wa ithe Koruruma ciakĩria kĩgo ndũrĩ thingira wa ithe Baba korona mbia ng'ombe Ĩwona nderũ ĩ mũcaricangi nyete na ikinya wa ithe Baba korona mbia ng'ombe Ngarũtoboka ndĩritũ witũ ngwĩrage Ngarũtoboka munju ambate na ũikũrũke wa ithe Baba korona mbia ng'ombe Ikwĩrwo ti ngũrũ ndĩritũ witũ ngwĩrage Kwĩrwo ti ngũrũ igũtua mata igatua makamburu wa ithe Baba korona mbia ng'ombe ĩgũthecwo macindano Kuma rũciaro rwa marũa Wa mbere nĩ ngeithi nyingĩ ta mũthanga wa iria o kinya rũciaro rwa Facebook. GFF, you can't be serious. Then he went like LOL to me, and I was like, NKTS. Tũtirathutũkania. Inoro FM, ceceni yakwe. Gĩtonga wa Gathuma. Gathuma rĩ nĩ kumana na rĩtwa very famous rĩa Gĩkũyũ rĩtagwo gũthuma. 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 Gũthuma nĩ gũcuma. Gũcuma nĩ atĩa? Gũcuma mani ihe. Kũu nĩ gũcucuma. Mani no ĩnjucumire. Wĩna gakombe. Na kandego kana tambura ĩkĩinaga. Na kuna kuna nĩ gakombe nĩ ka mũndũ ũmwe gatirĩ mĩromo ĩrĩ. Mani ĩgoka nayo rĩ ĩna kamande ĩtigĩtie kanyinyi no nĩ kamĩhiũhĩire mũno mani ĩroke mani horeria. Horia haha mani thiari. Amu hathũra mani mũkorwo mũndũ ũcio ti itherũ kũna kũna mwatemirwo nake. Ndũĩ ũcio. Na ũmenye nĩ kũrĩ thiari by extension. Ũthiaga atĩrĩrĩ we na niĩ twaruire kĩmera kĩmwe tũgathiĩ he mũndũ mũyaine nake niĩ ndimũĩ we rĩ ũrĩa akauga atĩrĩrĩ ĩno akĩrĩ thiari yakwa rĩu we we nawe rĩ na nĩ tondũ thiari yaku rĩ ũgatuĩka nawe rĩ ũru rĩ we ũgathiĩ ithuĩ ithuerĩ tũgatigwo hau rĩu nĩ mwatuĩka thiari by extension. Ũke gwitũ tuge wĩ thiari yakwa ngũtware harĩa Kagonye ũthiĩ ũke ũkore Bendi rĩu Bendi rĩ nake nĩ thiari yakwa niĩ njuge nĩ ngũkinya mũciĩ ndĩmũtige hacirũ Ndĩmũtige hacirũ wa Wanjũgũ mwĩna Bedi. Rĩu ndamũtiga na Bedi rĩ, rĩu ũmenye nĩ mwatuĩka Rĩu thiari. Bedi ĩnjĩtage thiari. Ona itarĩ ho. Ona ũtarĩ. Ĩngĩũka ĩngĩũka angĩũka hiũhĩirwo nĩ kamande rĩ, na niĩ ndĩgũgũmĩte na kanjagĩ rĩ. Ĩno ngũmũhoreria. Ona nĩ akwaga gũkwĩra ũmũhorerie, auge thiari reke ndikahorie. Reke ndi- Na ũmenye na niĩ rĩu ingĩgũtwara gwitũ nguonie thiari yakwa ĩtagwo tuge Bedi, ũmenye rĩu nĩ ũguo we rĩu ndũngĩhutio, aca. to rĩu we ũmenye rĩu ũrĩ ithenya rĩakwa, o ũrĩa ngĩni defend, ũmenye noguo arakũ defend. Arũgame na niĩ o ũguo. Rĩu kũu gwĩtagwo gũcucuma. Nakuo gũthuma? Gũthuma rĩ, nĩ gũkama na hatirĩ kĩrĩa ĩrauma. Tauga biũ hau. Nĩwona rĩrĩ ũrĩa mũndũ akamagĩra gĩkombe? Okay, nĩ ũrutaga twana twaku gũkama? Abana. Ndũrambia? Ndiĩ ndĩrambia gũtũru, nĩ tũnini. Reke kamenye o rĩu. Na nĩ gegũtuĩka gapro. Nĩ gapro ga gũkama. Gathakage na paco ũguo. Cha, cha, He cha, kaũndũ cha, he cha. kaũndũ rĩrĩ, ũngĩenda kũmenya mũndũ nĩ mũkinyanĩru gũkama rĩ, iria rĩthirikuo tarĩ mũhũyũ nĩ Nĩ rĩiyũru, mũihũru. rĩhana gakombe. Iria rĩhana gakombe ka mũgeni. Nĩwona gakombe ka mũgeni ndwĩ mwenyeji, ona tũkũmbia kũgĩa kinya na micemo atĩ wakĩnjĩkĩrĩra atĩa ta mũgeni. Atĩrĩrĩ. Koriganĩirwo nĩ niĩ rĩu rĩ. Kana gakĩrutwo gũkama rĩ, gakamaga mũrehithĩrio. Mũrehithĩrio nĩ atĩa? Niĩ ndiũĩ kana kwanyu nĩ mũkamaga iria rĩa mũrehithĩrio. Tauga biũ. Mũrehithĩrio nĩ rĩrĩ, okay, we ũgĩkama wambaga na nyondo irĩkũ? Cia thutha ka cia mbere? Niĩ ndikwambĩrĩria na cia mbere kana cia thutha, ngwambĩrĩria na iria igĩrĩ cienguhĩrĩirie. O, rwa mbere na rwa thutha. Rwa mbere na rwa thutha rũrĩa tũriganĩtie. Ũcoke Rĩu ũthiĩ. ngacithakia ũguo, ngacoka ngathi rĩu Mwena na ũrĩa ici rĩ, ũngĩ. Ici ndamba ndakama rĩ, ngamba ngaruta iria rĩrĩ, ngarĩonoria, ngacoka na gatoo gatarĩ kĩndũ, to mũndũ nĩ atindĩkaga rĩ rĩothe, arabu ng'ombe ĩkagagia kũgũrũ. Kana rĩrĩ ng'ombe yagagagia kana ũguo ũgĩkama rĩ, kũgũrũ. Ĩgĩkama rĩ, no ĩraburi mũting'oe kana no ĩraũburi rĩa mũico rĩ, ũgacomoka ũkaigua ya gũcamũra na gwĩikai cha na ĩkaũtobokeria, rĩu nĩ rĩatuĩka waste. Rĩu rĩ, wakama wakama rĩ, ũgathiĩ iria ingĩ, ũgakama ũgakama ũgakama, ciathira rĩ, nĩ ũcokagĩra icio ũkũrĩkĩtie mbere ũcio. Rĩu iria riumaga rĩ, ĩndũ ũgũtigĩte rĩathira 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 Rĩkambia biũ. kwamba Chop, chop. No wakama iria rĩ, ũgĩũka gũcokera ici rĩ, ũgakora ciĩna ci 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 ci. Ũcio nĩcio ngongerera karia. Ũcio nĩguo mũrehithĩrio. O njoko ĩno rĩu. Njoko ĩno rĩ, nĩ iria rĩa mũrehithĩrio, rĩtagwo mũrehithĩ. Mũrehithĩrio. Na nĩguo wongithagio njaũ, andũ arĩa mongithagia mongithagia njaũ rĩu. Mũrehithĩrio ũyũ. Ng'ombe ĩngĩmenya nĩ yongagwo rĩ, wakama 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 rĩ, nĩ ĩhithagĩra njaũ. Nĩ ũiguaga tũtigĩrie njaũ? Tũtigĩrie njaũ. Ũguo nĩguo gũtigĩria kĩ, ũguo nĩguo gũtigĩria njaũ. Rĩu kana ũgĩkaruta rĩ, nona nĩ watigĩria njaũ, nona njaũ nĩ yonga, ũkĩruta kana gũkama rĩ, karutagwo thutha wa njaũ kuonga. O njaũ yonga Njaũ rĩ, yonga. Nako kana gathi na gakombe. Gagathi na gakombe, gagakama karia gako. Na karia kau ndũkoe. Ndũkoe. Ũreke kanyue. Tondũ rĩrĩ, mũndũ agĩbundithio gũkama rĩ, kwĩ ũndũ ũkamaga nĩ iria kĩmũtugo nĩ rĩa white. Wakama ũguo rĩ, tondũ nĩ rĩragũcarĩkĩra gũkũ rũhĩ rĩ, rĩgĩthiĩ gĩkombe rĩkahana gacai gacai. Ĩ, rĩkahana cai. Rĩgacenjia. Na ũkĩnyua rĩ, Rĩna gĩko. Nĩ rĩrĩcama karũrua. Kana kau rĩ, ndũngiuga nĩ gũkama karakama, ũkuga nĩ gũthuma. Nĩ Rĩu karia gũthuma. karĩa Ĩ, karia kau kamũthia. gacĩrĩ nĩ gũthuma. Ũngĩthiĩ na gũkũ gwa kuria rĩ, ng'ombe ciao itikamagwo, nĩ gũthumwo ithumagwo. Nginya woka. Woka hau hau. Woka hau hau agĩrĩ gũthuma nĩwona gatoo karĩa ndonire mamu wanyu agĩkamĩra ndionire agĩkamĩra gatoo ta ka ndonire tarĩ ka rita cigana Rita 10. Ĩĩ. Tũ 10 rita nĩtuo tũkamagĩrwo. Tũ 10 rita agakama nginya akaiyũria. Kĩmũtugo no kũrĩ andũ makamagĩra hihi kanina nini kana ona kanena nene, no conventionally rĩ, ga 10 rita rĩ, mũndũ agakamaga gakinya 3/4 rĩ, ũkehũgũra haha thutha wĩna ndoo ĩĩ ya ndĩri na ĩna gĩcungi nĩ ũndũ wa hau mũtwe-inĩ, ũgekĩra iria rĩu, ũkehũgũra rĩngĩ, ũgathiĩ na Ũgacokia. mbere. Rĩu nĩwona gatoo kau ka cũcũ wa Wairimũ, ũgatinie maita mana, nĩwona gatuĩke gakuota ũguo nĩ ka rita cigana? Rita 2.5. Rita 2.5 rĩ, rĩu kũrĩa gwa Subakuria rĩ, rita 2.5 rĩ, ũthume ng'ombe 10 wonorie. Na matukũ maya rĩ, nĩ tũrathiĩ tũgĩtigaga gũkamaga na moko. Rĩu tũrathiĩ tũtigĩte. Rĩu matukũ maya rĩ, majority ya arĩmi rĩ, marakama na macini. Kwambĩra nĩ mũkinyĩte hau? Ĩĩ nawe, tondũ rĩu nduonire macini icio kũrĩa kwa Rũigũ kũrĩa ndagũtwarĩte. Ndonire o kũu kwa Rũigũ, ndionire kũndũ. Ĩĩ, ciĩkuo. Ndũkĩgũrĩre nyina, ndũkĩgũrĩre cũcũ wa Irimũ kamwe? Kamacini Ona kau akonekana kanyinyi. gagũkamua. Nĩ kũrĩ kanini ngwĩciria kũnyiha hihi no ngangĩnji, no ti mũigana. Kana ũrore. Tondũ ũndũ ũyũ gatirĩ rĩrĩ, ti kĩndũ kĩngĩharũka mũkamo wothe, Ndũgathĩne. nĩ ka individual gagũtonya o kanyondo kamwe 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 kamwe. Ti atĩ nĩ kĩndũ gĩa kũhĩmbĩria ta helmet. Helmet. Ona helmet ĩyo mũndũ atonyaga mũtwe wothe, mũkamo wothe ndũtonyaga macini-inĩ, no Nĩ ka glove. individual, ĩĩ. Nĩ ta tũ gloves ũrĩa twana tũingĩraga o handũ hako. One, rĩu kanyondo gatonya kĩege kĩũmbe. Ndũgathĩne. Ũrabatara ũthiĩ ũhũre macini ĩyo mbica, ũnengere Ng'ang'a wa Njoroge ũthundũri. Tũthundũrirwo ĩho. Agũkũrehera kamacini o ta kau. Nawe, Kĩrĩa ũrĩkaga rĩ? mwene ambe akamera ko mĩeri ĩyo. Kĩrĩa ũrĩkaga nĩ gũgaikaria. Ndũĩ ici ingĩ nĩ irĩ sensor. Ĩĩ, Iria yanina rĩathira nĩ yanina. sanction nĩ ĩthiraga. Rĩu karĩa kang'ang'a mũno mũno rĩ, no ũkore nĩ gakamire thakame. Rĩu rĩ, Rĩu ũyũ thinacara- akĩrutĩte rĩtwa rĩake handũ harĩkũ? Handũ hau mũndũ ũgwĩtwo Gĩtonga. Wagathuma. Wagathuma. Ndwakĩmenya gũthuma. Gũthuma. Ithe ndwakĩmenya mũrehithĩrio. Mũrehithĩrio. Wathiĩ rũciũ rĩ, ũkĩre mamu wanyu akũne thukuru bithi, ũke nayo ũratindire ũgĩtho. Ngĩthoma cia mũrehithĩrio. Ũke na school fees. Ageithio nĩ rĩrĩ, nĩ mũndũ ũgwĩtwo Wawerũ wa Umoja. Ndageithĩka Wawerũ wa Umoja serious. Ĩĩ bana, na njĩra ngũgeithie mũno. Arauga andũ a kũrĩa Limuru nĩ ahoro matirĩ na ubaya. Nĩ Ngai. Na ũtuĩka ũkĩna kanjeve kidogo. Lakini kwema generally. Ageithĩka. Ndageithĩka mũno. Ageithio mũno nĩ mũndũ ũgwĩtwo rĩrĩ, Philip Gĩtarĩ. Nimesalimika sana. Ũcio akoragwo ona ũmwĩte Philip Kang'ara. Philip Kang'ara. Akoragwo kũrĩa thirikari ya kaunti ya kũrĩa Kĩrĩnyaga. Ekũmbĩra ngũkethe. Ndaketheka mũno. Ageithio nĩ mũndũ ũgwĩtwo Luce Dongi. Amũgeithia Luce Dongi. Luce Dongi nimesalimika Ageithio nĩ sana. mũndũ ũgwĩtwo Daniel Kiarie. Lea Ng'ang'a. Kezia Kinyua. Anjĩra ngũgeithie mũno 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 mũno. Na nĩ ũgeithĩtio mũno nĩ mũndũ ũgwĩtwo Papaya Pashi. Ndageithĩka. Monica Kiarie. Angela Thiong'o. Na mũndũ ũgwĩtwo Karis Kariuki. Clifford, ndiũĩ kana nĩ Njuguna kana nĩ Njaũ. Etagwo Clifford. Anjĩra ngũgeithie. Ageithio nĩ Masei Wanja, Jamrata Jose, Mike Muikia, Pero Karanja, Paul Kamau. Na of course nĩ ngwĩrĩtwo ngũgeithie mũno nĩ mũndũ ũgwĩtwo Purity Keshi. Amesema nikusalimu sana. Salimika sana. Ĩ bwana, rĩu thinacara ina ndagĩka 39, thĩinĩ wa ndagĩka ici 39 ihĩtũkĩte rĩ, twambe tũcoke rĩngĩ kũrĩa gwa kĩndũ gĩgwĩtwo kĩnyuo gĩkũranĩire magĩa senator. Au sawa kabisa. Nĩ tondũ twĩna ũhoro mũnene ma tũrakũnengereria wa kuma kũrĩa gwa Senator Keg. Wewe kũrĩa gwa Senator Keg twĩna ũhoro mũnene ma tũrakũnengereria kuo, tũgĩkwĩra atĩ nĩ tũrarĩ na promotion ĩrarĩ nene mũno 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 ya kuma kũrĩa gwa Senator ĩretagwo Shikisha Form na Senator. Hĩndĩ ĩyo makĩria ma ahotani 5 nĩ makorirwo makĩĩhotanĩra irondo cia mbeca o mũndũ mirioni ĩmwe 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 ĩmwe. Toguo wike tabarĩra nyingĩ cia ũkũria thĩinĩ wa matũra, cia mbeũ njĩthĩ, cia mũingĩ, cia atumia, cia andũ akũrũ, gatagatĩ ga tũmaũndũ twa mũhĩrĩga ũcio, igĩkorwo ikĩheo mweke mũnene mũno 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 mũno. Rĩu ningĩ Senator Keg nĩ ĩcokete o rĩngĩ rĩu ĩgĩkwĩra tuzidi kuinuana na Senator. Nĩ ũndũ wa gĩtũmi kĩu tũrakwĩra atĩ kwĩna makĩria ma ciringi mirioni 30 iria ciarĩtwo mũhari cirĩ iheo thĩinĩ wa kĩhĩtahĩtano gĩa tuzidi kuinuana na Senator. Hĩndĩ ciothe wona twathĩgĩrĩria loko harĩa tũtonyaga, twathĩgĩrĩria gũcanjamũka hamwe na arata aitũ, tũrageithania na ngeithi cia kuga tuzidi kuinuana na Senator. Tuzidi kuinuana na Senator nĩ ũhoro mũnene ma, na rĩu ũguo tũgĩkũririkania tũgakwĩra atĩ hĩndĩ ciothe watua gũthĩgĩrĩria gũkenera kĩnyuo kĩrĩa wendete, nĩ wega tũgĩkwĩre atĩ ũkĩnyue na wĩigĩrĩrĩki, kana ũngĩthura kĩrĩa gĩtagwo kĩdark kana ũngĩenda regular, icio ciothe ũgũciona thĩinĩ wa kĩhĩtahĩtano kĩnene ma gĩa tuzidi kuinuana na Senator. Ũnyue na wĩigĩrĩrĩki tondũ kũnyua gũtarĩ gĩthimi nĩ ũgwati kũrĩ ũgima mwega wa mwĩrĩ. Njohi ndũbataire kwenderio mũndũ ũtakinyĩtie mĩaka 18, no twathĩgĩrĩria ngeithi tauga tuzidi kuinuana na Senator. Na Senator. Inoro ceceni hakuhĩ nawe, tugĩte nĩ ithuĩ nawe ta gĩkwa na mũkũngũgũ, na nĩkĩo tũkaga harĩ ũrĩ we gũgũthikĩrĩria ona kuonana nawe. Inoro nĩ ĩrathondeka mũraiya wa kawaida. Wakinya nĩ ũtana witũ naguo ndũrĩ gĩthimi. Mũciĩ wa Ũtugi na Ũtana nĩ gĩthomo kĩa ũrĩmi, mũgambo wa mũrĩmi, nĩ gĩthomo kĩa mabuku, ũhoro wa ndini na wĩtĩkio, iyo na ũndũire witũ, gĩkũyũ ona biacara, ngorono ya wonjoria. Tabarĩra citũ nĩ cia gũgũcanjamũra ona kũhe mĩeke kũrĩ andũ othe, na tũtinogete ona hanini. Ũcio nĩ ũhoro wa ma. Inoro FM nĩ mũciĩ wa Ũtugi na Ũtana. Inoro mũciĩ wa Ũtugi na Ũtana. Wananchi wajenga nchi, kwetu nyumbani kwa jirani. Tupike sembe vile inafaa. Sembe rangi oriji ya kuvutia, nutrition fiti mlo shibisha. Tupike sembe vile inafaa. Senator nĩ ĩrahe Akenya aingĩ mweke wa kwĩhotanĩra mamirioni ma mbeca, ũndũ ũmwe na kũhotanĩra andũ a itũũra rĩanyu mbeca icio kũgerera promotion ĩretwo tuzidi kuinuana na Senator. Ndũgatigwo na thutha. Ũnyui wa njohi gũkĩria gĩthimi nĩ ũgwati harĩ ũgima waku wa mwĩrĩ. Njohi ndĩkĩenderio mũndũ ũtakinyĩtie mĩaka 18. Mawatho na mĩkana kũhũthĩka. Gũkũ gwitũ itũra rĩa Ndarugu, thĩna wa thitima nĩ thĩna ũkoretwo wĩ mũnene mũno, na nĩ kũrĩ cienderio cia iria ta harĩa hena gĩtwe Kilimaris Dairy, hena Karatu Dairy, na ithĩ icio ciothe ciriaga na thitima. Mũikari wa Kiambu woragia nĩrĩ Inoro FM nĩ tũrakũrehera tabarĩra ya ũtaũku matũũra-inĩ Kiambu edition. Harĩa mathererera haticokaga gũkũra kĩndũ tondũ maĩ maya nĩ mekĩtwo test na makoneka. Harĩa magerera irio iria ciho nĩ gũthira ithiraga. Nĩ mũthenya wa gatano tarĩki 27 mweri ũyũ wa kerĩ, horo-inĩ ya gĩthomo hakuhĩ na wabici ya DCC Gatũndũ taũni. Mũikari wa Kiambu wĩyumĩrie nĩguo ũtaũkĩrwo nĩ tabarĩra ciĩgiĩ ũrĩmi, ũgima wa mwĩrĩ, gĩthomo gatagatĩ ka mangĩ. Ndarĩrĩria ũhoro wa bara ya Mũmbũ-inĩ, nĩ twarĩki cukuru kuma twĩ natharĩ nginya form 4 ndĩrĩ yathondekwo. Ũkonyitanĩra na andĩki aitũ a mohoro Jeff Mũnga wa Waithĩra, Fidelis Wang'ang'a na Werũ wa Mwangi makĩaranĩria na atongoria thure, anyiti itemi honge-inĩ ngũrani hamwe na ataaramu. Nĩ njohi ici hingwo na macibũ, macibũ nĩ maranyua, rĩu mangĩgĩtũteithia atĩa angĩkorwo cibũ nĩ aranyua, mwanake ta ũcio nĩ aranyua, nũ ũngĩgĩtũteithia? Nĩ kwambĩrĩria thinacara cia hwaĩ-inĩ nginyagia thaa 3 cia ũtukũ, horo-inĩ ya gĩthomo hakuhĩ na wabici ya DCC Gatũndũ taũni. Inoro FM nĩ ma nĩ ceceni hakuhĩ nawe. Aikaria gĩtaro nginya mũtaro, Ndaragwa o nginya Maragwa, othe nĩ maiguithanĩirie atĩ kũrĩa metaga mũciĩ nĩ mĩtambo-inĩ ya Inoro FM. Inoro ceceni hakuhĩ nawe kuma rũciaro rwa marũa. Wa mbere nĩ ngeithi nyingĩ ta mũthanga wa iria, o kinya rũciaro rwa Facebook. GFF, you can't be serious. Then he went like LOL to me, and I was like, NKTS. Tũtirathutũkania. Inoro FM, ceceni yakwe. Cũa cũa, kwendeka, gũtĩĩka na gũcanjamũra o kũrĩa wathiĩ. Cũa cũa. Maya nĩ mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie metha-inĩ itũ ya mohoro, ũkĩreherwo nĩ Cooperative Bank. Mbunge rĩu ĩroria kamĩtĩ ya IEBC ĩnyihanyihie bajeti ya kũharĩria ithurano nene. Kwĩna gĩthurano eh? Kwĩna gĩthurano. Okay. Aikari a Umoja gũkaya nĩ gũthingana kwa mĩtaro ya gũte maĩ ma gĩko. Tabarĩra-inĩ o ta ũkuo ũmũthĩ tũkũmũrĩka njanjo ya kũgirĩrĩria mũrimũ wa mũkingo ĩrĩa ĩrĩkĩtie gũkinya gũkũ Kenya. Njanjo ĩyo rĩ, ĩ mabũrũri-inĩ mangĩ? Ĩĩ, ĩ mabũrũri-inĩ mangĩ. No ngwĩciria Ũguo no gatagatĩ ga kĩrĩa rĩ, ga pioneer countries cia Africa nĩ Kenya. Pioneer countries, kũrĩa gũkorwo ĩkĩgererio. Nĩ kũgerio kana Aca, nĩ aca, nĩ ĩgeretio? ĩgeretio. Oh. Rĩu nĩ gũkĩgerio na mũndũ mũirũ. WHO rĩ, WHO nĩ ĩramĩhĩtũkia? Ĩĩ, Ah, ĩĩ, nĩ ĩhĩtũkĩtie? of course, ĩĩ, Ah, of course. WHO ndĩngĩkĩreka tũkĩgĩa. Njanjo ĩno rĩ, ũru wa rĩu indo ta ici rĩ, say kwa mũhiano njanjo ta ĩno rĩ, you see it would not be effective angĩkorwo already nĩ ũrwarĩte. O tondũ nĩ ya kũgirĩrĩria. Nĩ ya kũgirĩrĩria. Ona, and I believe probably kwĩna booster Vaccines, vaccines along the way. Probably every so often mũndũ ageka atĩa? Agagĩthecwo. Which is fair. It is true. Ũtaũku Ũmũthĩ ũcio nĩ tũkwenda tũwĩigue na tũkũũthikĩra. no Ũmũthĩ rĩkĩru. anti Tondũ, Fidelis rĩ, ena mohoro mega aratwĩra mohoro atĩ, mega mũno. aratwĩra atĩ thirikari nĩ ĩrauga bajeti ĩnyihio. Bunge. Na ithuĩ twa Bunge Fidelis ĩrauga bajeti ya ABC ĩnyihio. Ithuĩ twa Fidelis ũyũ, ndĩraiguĩte ta arathomete mohoro kana Fidelis ũngĩ, ndiũĩ kana nĩ ngathĩti ĩraugaga atĩ kũratuĩka harĩ mirioni 43 irahũthĩka o mũthenya kuma State House. Waiguire? Cai, ona cai mũtheri, hospitality ya kũrĩa State House. No ũyũ bũrũri kana twendie Ũganda. Ũhoro ũcio ũthire. Aca. Ithuĩ tũtuĩke akaguta Museveni. Atĩ cai ũrokaga kĩ? Mirioni wataragĩrwo, mirioni igana rĩa ikũmi. Paki? Ga period ĩno nĩ tũ period tũkoragwo tũgaĩtwo, ĩkonekanga nĩ increase ya 67%. Haya, rĩu Kuma kĩrĩa ũrĩa rĩ? mwaka ũcio ũngĩ hospitality ya Ta rĩu cai, kĩ, kũheo kanyamũ wa thikũ. Ona tũtingĩgiria atĩ thirikari ĩheanage cai. No State House na nĩguo kũrĩ kũnene rĩ, andũ acio mangĩrĩithia ng'ombe matingĩkamĩra. Macio nĩ mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie metha-inĩ itũ ya mohoro. Wareherwo nĩ Cooperative Bank. Amũkĩra mbeca kuma kũrĩ andũ a nyũmba ya kũrĩa maikaraga nja ya bũrũri na ũhũthũ makĩria kũgerera bengi ya Cooperative Bank. O rũhonge rwa Cooperative Bank nĩ rũkoragwo na Western Union, MoneyGram, TapTap Send, Ria, Ace Money, World Remit, Instant Cash, Transfast na motungata mangĩ ma gũgũteithĩrĩria kwamũkĩra mbeca kuma nja wa bũrũri. Na mbeca ciaku no ũcirute rũhonge-inĩ o ruothe rwa Cooperative Bank kana ũtũmĩrwo ĩmwe kwa ĩmwe nginyagia akaunti-inĩ yaku ya bengi, ũcirute na mobile money ona kana ũrute A T M-inĩ ona kana agent o wothe wa Cooperative Bank guothe bũrũri-inĩ. Cooperative Bank, we are you. Icenio rĩa thũgũrĩ. Tũkĩmũrĩka thũgũrĩ na njĩra nyandandũku, ũthereme biacara-inĩ yaku. Nĩndakũithia ngĩhoka nĩ watindia thayũ. Niĩ njĩtagwo Wambui wa Gĩthongo mwana wa mũthamaki. Ithaa nĩ rĩa gũcenia thũgũrĩ, na mũthenya wa ũmũthĩ tũkĩmĩcenia tũramĩcenia twĩna kĩeha na tũgĩcakaya hamwe na andũ arĩa makoretwo makĩmomorerwo ibanda ciao, tondũ hau nĩho makoragwo mehoketie ũboco wao wa o mũthenya. No nĩ atĩrĩrĩ, gũtharĩrio kwao gũtiroka oro ũguo tũhũ, tondũ rĩu nĩ gũtharĩtio Gĩthũrai, nĩ gũtharĩtio kũndũ gwĩtwo Roysambu, nĩ kũratanywo gũthario kũrĩa mwena wa kuma Delview gũkũ ũguo mũkana nĩ mũheane nĩ Kenha, na gũgakorwo nginya kũrĩa Thika taũni, nĩ ũndũ nĩ kũrĩ maũndũ marenda mekwo kuo marathiĩ na mbere. Kũramomorwo nĩ tondũ nĩ kũrĩ barabara ikũbatara gũkorwo ikĩararamio, na rĩu andũ acio maikarĩire kũrĩa bara icio ciaramagĩrio, nĩ kũrabatara gũkorwo gũkĩhũthahũthio mũhatĩkano wa ngari. Nĩ tũgũbatara gwĩciria ũhoro wa ũgitĩri witũ oro ũndũ ũmwe na mĩgũnda ĩrĩa ĩngĩkorwo ĩtahĩirwo nĩ andũ ĩtuĩke nĩ yacoka moko-inĩ ma thirikari kana ma bũrũri. Thika Super Highway ĩkoragwo ĩkĩramatwo nĩ andũ megwĩtwo Kenha, na nĩ ũndũ ũcio aingĩ haha mangĩkorwo makĩrĩa thĩna nĩ ũndũ wa Kenha, nĩ tondũ nĩ kũrĩ na mĩbango mĩega ya kwararamia mabarabara ya gũthondeka drainage ona nginyanagia gũthondeka kũndũ andũ mangĩũrĩra kũngĩtuĩka nĩ kwagĩa ũndũ wa hinahi. No nao onjoria arĩa marathamio marĩ ona kĩhoto kĩao na nĩ mararũgama makaiga atĩrĩrĩ, ithuĩ ona tũkĩrutĩra wĩra gũkũ no twĩtagio kang'otore kanini kuma kũrĩa gwa kanjũ, koguo nĩ tũbataire gũkorwo tũkĩheo ũgitĩri kana tũkĩonio kũrĩa tũbataire gũkorwo tũkĩrutĩrwo wĩra. Notithi ciarutwo nĩ makoragwo na nganja kana nĩ ihinda rĩaheanwo rĩiganu, na angĩ makaiga ona mwatũmomorera no tũgũcokia tũtirĩ na gwa gũthiĩ. Nĩkĩ kĩngĩtũma gũkorwo gũkĩ na ngucanio ĩno? Nĩ tondũ hĩndĩ ĩrĩa mũhũri wa biacara ũyũ na aingĩ ao makoragwo makĩruta wĩra na mbeca kuma ciringi 5,000, 20,000, makoragwo makĩtharĩrio na indo ciao igathũkangio, ibanda ciao igathũkangio, koguo mũndũ ũcio atigagwo atarĩ na wa gwĩka. O mũthenya nĩ makoragwo makĩona mbeca. Tecirie mũndũ endagia matunda mĩkĩro-inĩ ya bara, mũndũ ũyũ nĩ akoragwo ehokete atĩ andũ ehĩtũkĩri nĩo marĩrĩa matunda make, nĩo marĩrĩa mbembe ciake cia kũhĩhio. Ũngĩmwĩra nĩ ũkũmũthamia hau ũmũtware handũ hatarĩ na andũ marahĩtũka, onake nĩ aramenya wendia wake na wonjoria wake nĩ wahacwo, tondũ nĩ egũkorwo agĩcokia wendia wake na thĩ. Angĩ makoretwo makĩruta mawĩra maya ona nĩo gĩcunjĩ kĩnene kũhĩtũkĩra ngombo iria makombithagio kũhĩtũkĩra ciama ciao, angĩ magathiĩ gũkũ thimũ-inĩ magakomba, na angĩ magakorwo makĩrora tũmĩbango twao iria cio marĩhaga na mbeca iria marona cia o mũthenya nĩgetha mahote gũkorwo magĩkinyũkia. Ũndũ ũyũ nĩ ũgũtũma andũ aingĩ mũno makorwo makiuma wĩra-inĩ, tondũ mũndũ ũcio rĩrĩa ekwendia matunda kana rĩrĩa ekwendia nguo, nĩ wega ũkamenya he mũrĩmi wĩ hau, kwĩna supplier ũgwĩtwo wholesaler, kwĩna transporter, na andũ aingĩ makĩtuĩke nĩ mahutio nĩ ũhoro wa ũmomori wa ibanda ici irathiĩ na mbere. Tũkuga atĩa? Tondũ rĩu ũguo nĩguo kũrĩ, ũthii wa na mbere nĩ tũkũwenda, onjoria aitũ nĩ tũkwenda mage gũkorwo makĩhatĩkwo. Mwĩciriei rĩu atĩ andũ nĩ makoragwo makĩgĩa ngwatanĩro na magathondeka mathothaitĩ, tondũ hĩndĩ ĩrĩa mwĩ thothaitĩ-inĩ nĩ mũrĩhotaga gũkorwo mũkĩgĩa na ũhoti wa kwaranĩria na andũ arĩa mũrang'ethanĩra nao, ona kũngĩtuĩka nĩ kanjũ kana nĩ thirikari. Nĩ mũkũhota gũkorwo mũgĩtangĩkĩrwo na njĩra ya naihenya nĩ thirikari, ona ĩkamũhe support ithenya-inĩ rĩa kũmũtiga riũa-inĩ. Nĩ wega andũ no marĩa manyitanĩte thĩinĩ wa thothaitĩ yao no mahote gũkorwo makĩona ũgwati ũgĩũka na magethara mbere na makahota gũkorwo magĩthama marĩ gĩtutu, ũndũ mekũhota kũgucĩrĩria onjoria arĩa angĩ na agũri nao matuĩke nĩ mamarũmĩrĩra. Nĩ wega andũ ta aya gũkorwo makĩnyitanĩra na county government ya Nairobi, ya Kiambu, nĩgetha mahote gũkorwo makĩmenya atĩrĩrĩ, ithuĩ no tũhote kwĩgatĩra license, kũngĩkinya nĩ tũkũhota kũheo nduka handũ tũkũhota gũkorwo tũkĩrĩha, kũngĩkinya nĩ tũkũhota gũkorwo tũkĩona stalls tũngĩhota kũgũra, ona ningĩ nĩ tũgũkorwo twĩna mũbango mwega wa gũthamĩrio handũ hega. Andũ aya makoretwo makĩonjoria nĩ wega mecirie thoko iria mekũhota gũkorwo magĩthiĩ nacio na mbere, tondũ rĩrĩ ũhoro wĩgiĩ kũrĩa magũthamĩrio no ũgũka na ũhoro wa kũnyihanyiha kwa agũri, no nĩ atĩrĩrĩ, onao makĩrora mwena-inĩ wao nĩ megũkorwo magacĩrĩtio mwena-inĩ wĩgiĩ security, nĩ megũkorwo marĩ na ũhoro wa kũmenya atĩ tũtirĩ handũ tũngĩthamio tondũ tũrĩ anyite wega nĩ watho na tũtirĩ handũ tũthiĩte mũgarũ na watho. Na rĩu ningĩ nĩ ũgũthiĩ ũrore nĩ mekũhota gũkorwo makĩona andũ mekũmakombithia na njĩra nyandandũku, nĩ tondũ nĩ marĩ handũ mangĩhota gũkorwo makĩrutwo ithenya-inĩ rĩa kabanda kangĩthario ndagĩka o yothe. Nĩ wega mambĩrĩrie gwĩciria atĩrĩrĩ, onjoria aitũ, ngurubu ici ikoragwo igĩthondekwo nĩ andũ rĩ, to cia kwaranĩria na cia kũhothithia, nĩ ikoragwo ikĩhũthĩka mũndũ akahota kwendia indo iria ciake arĩ nacio, ona gũtonya kũrĩa ng'enda-inĩ cia Facebook, ona nginyanagia gũtwarĩra andũ motungata nginya kũrĩa marĩ. Rĩu nĩ ihinda rĩa gũkorwo magĩkinyũkia ikinya rĩu na makahota gũkorwo makĩhũthĩra ona mbeca cia mobile money nĩgetha mahote gũkorwo makĩ maintain customer na mũndũ agatuĩka arĩ o wĩra-inĩ. Ona no ihinda rĩega rĩa gwĩciria ũhoro wa insurance rĩrĩa ũrambĩrĩria biacara yaku ĩ handũ hega, ona andũ a insurance nĩ megũka na makwandĩkithĩrie, na indo ciaku cingĩtuĩka nĩ kwagĩa mogwati nĩ mekũhota gũkorwo magĩgũteithũra. No nĩ atĩrĩrĩ, tũgĩtanyaga makinya mau nĩ megũkinyũkio rĩ, informal sector ĩkuĩte gĩcunjĩ kĩa 80 harĩ igana kĩa andũ arĩa mararuta wĩra. Hĩndĩ ĩrĩa mamomorerwo, haha nĩ tũbataire gũkorwo tũkĩũria ciũria nditũ, mathiĩte hau atĩa mbere nene? Nĩkĩ gĩtũmĩte kwage gũkorwo kwĩna mũbango wa kũmenya ũrĩa andũ acio mangĩthamio? Nĩkĩ kĩngĩũka mbere, ũmomori kana andũ aya gũkorwo mambĩte gũkorwo monetio harĩa megũthamĩra, gũtuĩkage nĩ gĩtũmi kĩngĩ gĩtũmĩte maregere kũrĩa marendwo mathame? Thirikari no nginyanagia ĩhote gũkorwo ĩkĩiganania ũthii wa na mbere, tondũ nĩ tũrenda na nĩ tũraruta magoti nĩgetha tuone ũthii wa na mbere, na nĩ tũkwenda drainage icio na mabarabara mega ona thitĩnji njega, ona kũrutĩra wĩra kũndũ kwĩna gĩtĩo. No tũgĩka guo no nginya tũingĩrie ũmũndũ thĩinĩ wa maũndũ maya mothe, tondũ ũthii wa na mbere ndũramaanisha andũ makorwo makĩ-displacewo hatarĩ na kũrĩa matwarwo. Gĩa na ihinda rĩega na tũrathiĩ na mbere na gũcenia thũgũrĩ. Njĩtagwo Wambui wa Gĩthongo, mwana wa mũthamaki. Icenio rĩa thũgũrĩ, tũkĩmũrĩka thũgũrĩ na njĩra nyandandũku, ũthereme biacara-inĩ yaku. Hatirĩ nganja tũgũcenagia thũgũrĩ na mũndũ gwĩtwo Mbui G. No gatũkĩrĩ na ũndũ ũngĩ. Niĩ ndirona ũndũ ũngĩ. One hũ. Ah, no gũkiuga thengiũ kũrĩ we mũthikĩrĩria, asante sana. Niĩ rũciũ nĩ ngathiĩ mathiko Ĩĩ, by the o kũrĩa way. gwitũ Kagonye Ĩĩ. ma mũthuri ũcio gwĩtwo Kĩragwo wa Icahe, nĩgetha tũgakĩmũhurũkie tondũ tũrabatara anake aingĩ, to bara itũ ti njega, nĩgetha kũngĩthũka rĩ, Ĩĩ. shoulder Shoulder. Tũthiĩte mathiko-inĩ. No nĩ ũgacoka ũke. Ah, no nginya, ah, Nyĩrĩ nĩ haha, ithuĩ tũtiagĩrĩire rĩrĩ gũtĩraga wĩra ta andũ makĩrĩa kũraihu, nĩ ũkanyitanĩra na andũ na ũgacoka ũgagĩũka wĩra. Ũgacoka ũgakĩruta wĩra. Ũguo thengiũ mũno, nĩ tũgakĩonana rũciũ nĩ gwa kĩhonoko Wednesday. Kesho siku ya kuhonoka. Alafu tũrainũka nako mũthuri. Ĩmwe kwa ĩmwe. Ehe. Kũrĩ andũ aitũ. Thengiũ mũno, njĩtagwo Karwĩmbo Mũkũrinũ wa mũtumia ũmwe wa kũroterwo ciana nĩ kwĩhang'ĩra. Have a good evening. Na niĩ njĩtagwo Njũgũna wa Irimũ. Nĩ twagũcokeria ngatho nĩ gũthikĩrĩria kwa Inooro. Rĩu nĩ thaa 1 hwaĩ-inĩ. Bye bye. Mathaa ũramenyithio nĩ Inoro FM. Thiĩ na mbere kwamũkĩra ũmemerekia witũ mũkinyanĩru mũthenya wĩ wothe mathaa 24 ũrĩ gũkũ bũrũri-inĩ na nja wa bũrũri. Inoro FM nĩ ceceni hakuhĩ nawe. Ceceni hakuhĩ nawe. Mũgĩ nĩ mũtare Inoro FM. Inoro hwaĩ-inĩ. Mbunge kũria kamĩtĩ ya IEBC ĩnyihanyihie bajeti ya kũharĩrĩria ithurano nene. Aikari a Umoja gũkaya nĩ gũthingana kwa mĩtaro ya gũte maĩ ma gĩko. Na tabarĩra-inĩ ya ũtaũku tũkũmũrĩka njanjo ya kũgirĩrĩria mũrimũ wa mũkingo ya Lenacapavir ĩrĩa ĩrĩkĩtie gũkinya gũkũ bũrũri-inĩ. The teacher concentrated with dealing with the boy, going to the nurse, but even before going to the nurse, reaching the nurse sick bay, the deputy noted with a lot of concern that the boy was gasping for breath. So immediately after that, he was rushed to the teacher's car and taken to the hospital. I wish to affirm that we have commissioned a team that is going to review the school fees so that we reduce it downwards. For whatever reason, Murang'a turned up with 98.3%. They are highly digitalized core services. There's a reliable revenue management system. There are high levels of innovation, and there is high data use for decision making, and there are clear, explicit job creation initiatives. Amũkĩra ngeithi ciakwa mathaa-inĩ maya mega ma hwaĩ-inĩ, ngũnyite ũgeni metha-inĩ itũ ya mohoro. Nĩ mohoro ma ithaa rĩrĩ rĩa thaa 1. Fidelis Wang'ang'a. Ambunge rĩu marenda kamĩtĩ ya mĩhaka na ithurano bũrũri-inĩ IEBC kũnyihia ithabu rĩa mbeca iria ĩrenda gũgatũmĩra kũharĩrĩria ithurano nene cia mwaka ũkĩte. Nĩ thutha wa kamĩtĩ ĩyo kũgathĩka bajeti ya ciringi birioni 63 ĩrĩa nĩ makĩria ma mũigana wa ciringi birioni 41 iria cirĩ mendekithia-inĩ ma bajeti. Sam Njuguna agĩtwambĩrĩria na riboti ĩno. Ithurano cia bũrũri wa Kenya gũkorwo irĩ cia goro makĩria thĩinĩ wa thĩ ti ũndũ mũgeni, na harĩ ithurano cia mweri wa kanana mwaka ũkĩte, kamĩtĩ ya mĩhaka na ithurano IEBC ĩtanyĩte gũkahũthĩra mũigana wa ciringi birioni 63. Kũringana na mendekithia ma kamĩtĩ ĩno, ciringi birioni 6.9 ikahũthĩka mũtaratara-inĩ wa kwandĩkithia aikia a kura, ciringi birioni 6.2 ihũthĩke harĩ kũgũra macini cia KIMS, nacio birioni 3.8 ihũthĩke harĩ kwagĩrithia macini ngũrũ cia KIMS, nacio birioni 12.6 ikĩigwo keheri-inĩ ta mĩcara, birioni 2.6 ihũthĩke harĩ gũtambia ndũmĩrĩri, naguo thirĩ wa ciringi birioni 5.6 kũrĩ mawakiri na maũndũ mangĩ ikĩigwo keheri-inĩ. Ĩndĩ nĩ bajeti mũikarĩri gĩtĩ wa kamĩtĩ ya maũndũ megiĩ watho mbunge-inĩ ya bũrũri nĩwe George Murugara augĩte ndĩngĩtĩkĩrĩka. We know elections are vital and we must do them in a manner that is going to be acceptable, not just to Kenyans but to the entire world. But also, they cannot be just through everything we have. So as we look at, make notes on what you can look at, reallocate the money so that we stop talking about an outstanding 22 billion. We now bring it down to what we think is. Ambunge magĩkĩrĩra nganja bajeti ĩyo makĩria harĩ ũgũri wa macini njerũ cia KIMS, ĩndĩ komishona wa IEBC Ann Ndiritu akiuga macini iria ciagũrĩtwo mwaka mwaka wa 2017 nĩ hĩtũke nĩ mahinda. No ambunge makĩenda gũtaũkwo nĩ thogora wa macini ĩmwe ĩrĩa maugĩte ĩrĩ na goro makĩria. Due to technology shift, those particular kits, the 45,000 become obsolete. And that's why we are requesting for disposal. Ihinda-inĩ o rĩu kamĩtĩ ĩno nĩ ĩhithũrĩtie nĩ ĩigĩire keheri-inĩ mũbango wa ũthũrimi wa mĩhaka ya icigo cia ũmbunge mũigana wa ciringi birioni 1.5, ĩndĩ mwerekera ũcio ũgĩtumũra ciũria. Ambunge makĩenda IEBC ndĩkambe gũkinyanĩria mũtaratara wa ũthũrimi wa mĩhaka, no komishona Alutalala Muhwana akiuga kũrĩ na ũhũthũ kũrĩ mũkenya ũkahanda cira igoti-inĩ wa kũregana na ithurano nene ciũkĩte wona ũthũrimi wa mĩhaka waga gũkinyanĩrio. Can you lawfully undertake any part of a review beyond 12 years without amending the law first, as you are saying you're going to? Senior Counsel, we are down if we do, we are down if we don't, because the constitutional infraction is already done. Handũ-inĩ ha Inooro FM kuma gũkũ Nairobi, niĩ njĩtagwo Sam Njũgũna. Na rĩu tũmũrĩke riboti ĩrĩa tũgũkorwo tũkĩrongoreria thĩinĩ wa tabarĩra ya ũtaũku hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ. Na bũrũri wa Kenya nĩguo bũrũri wa mbere thĩinĩ wa Afrika irathĩro kũhĩmbĩria njanjo ya kũgirĩrĩria kũnyitwo nĩ mũrimũ wa mũkingo na ĩrĩa ĩkũrĩkanĩte ta Lenacapavir. Na ĩno nĩ njanjo ya kũgirĩrĩria arĩa matarĩ na mũrimũ ũyũ wa mũkingo kũnyitwo nĩguo. Thirikari ĩkiuga njanjo ĩno nĩ kũhũra njeki mbara ya kũhũrana na mũrimũ wa mũkingo gũkũ bũrũri-inĩ. Simon Ngure nĩ arathathaũra makĩria. Thutha wa ũtuĩria na ũthuthuria wa ihinda iraya, kĩama kĩa ũgima wa mwĩrĩ thĩ yothe WHO nĩ kĩrĩkĩtie kũhĩtũkia njanjo ĩyo, kũrĩa nakuo gũkũ bũrũri-inĩ mũtaratara wa kwandĩkithia njanjo ĩyo ũratirihirwo mweri mũthiru. The government can do that and make sure that now medication is being bought by the government. Then the grants are coming from different sources in partners and different world. Rĩu njanjo cia mbere 21,000 nĩ cirĩkĩtie kwamũkĩrwo mbere ya ũheani wacio kwanjĩrĩria mweri twerekeire wa gatatũ, ta ũrĩa mũrũgamĩrĩri wa rũhonge rwa ũgima wa mwĩrĩ bũrũri-inĩ Ndagĩtarĩ Patrick Amoth aratarĩria. We also expect an additional 12,000 continuation doses by April to ensure that those who start the prevention injections can continue without interruption. The United States government has committed to support Kenya with a further 25,000 doses. Kũringana na minista wa ũgima wa mwĩrĩ Aden Duale, mũgarũ na ndawa cia mbũrũgũtũ cia o mũthenya cia PrEP, njanjo ĩyo ĩheanagwo maita merĩ o mwaka kũrĩ andũ arĩa matarĩ na mũrimũ wa mũkingo ĩndĩ marĩ ũgwati-inĩ wa kũnyitwo nĩguo. This drug is one of the medicines that have been approved for pre-exposure for HIV, and we expect to roll out in the first quarter of 2026. Ũheani wa njanjo ĩyo ũkwambĩrĩria kaunti-inĩ 15 iria cirĩ na namba nene ya ũgwatania wa HIV, iria nĩcio Siaya, Homa Bay, Migori, Kisumu, Kisii, Mombasa, Nairobi, Machakos, Kajiado, Busia, Kiambu, Kilifi, Kakamega, Uasin Gishu hamwe na Nakuru. Njanjo ingĩ 12,000 cikĩrĩgĩrĩrwo kwamũkĩrwo gũkũ bũrũri-inĩ mweri-inĩ wa kana nĩguo gũkinyĩria kaunti 17. We have also gathered sufficient evidence about its efficacy, safety, and we are confident that Kenyans will be able to embrace this as one of the arsenal in the fight against HIV epidemic. Rũhonge rwa KEMSA na NASCOP nĩruo rwĩhokeirwo kũrũgamĩrĩra ũnyagia wa njanjo ĩyo nĩguo gũtigĩrĩra ndũnabaca. We are working with the support of ourselves and Global Fund. That's the very matter that I'm dealing with this week. Ngĩribotera Inooro FM kuma kaunti ya Nyandarua, rĩtwa rĩakwa nĩ Simon Ngure. Nĩ ngatho Ngure, na ndeto nĩ wakĩmĩigua, na nĩ njũĩ nĩ ndeto ũtangĩenda kũhĩtũkwo nĩyo. Nĩ tũgũthoma makĩria megiĩ njanjo ĩno njerũ ĩraheo andũ arĩa matarĩ na mũrimũ wa mũkingo nĩguo ĩkamagirĩrĩria kũnyitwo nĩguo, na ĩratwĩrwo ĩraheanwo maita merĩ, no nĩ tũgwĩthomithio makĩria, nĩ tũgũkorwo na ndagĩtarĩ twerwo ĩrambĩrĩria, thirikari yanĩria atĩ kwambia kũheana njanjo ĩyo mweri ũkĩte, na ĩkũrongorerio mũno andũ arĩa marĩ ũgwati-inĩ wa kũnyitwo nĩ mũrimũ ũyũ. Na thĩinĩ wa tabarĩra itũ ya ũtaũku nĩ tũgũkorwo na ũmwe ũrũgamĩrĩire andũ arĩa makoragwo ũgwati-inĩ mũno wa kũnyitwo nĩ mũrimũ wa mũkingo, na nĩ andũ arĩa mendagia kĩmwĩrĩ. Ũguo ikara haha nĩ tũgũkorwo tũkĩrongoreria mũno tabarĩra ĩyo ona twarika thĩinĩ wa ũtaũku hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ. Tũkĩamba kũmũrĩka mangĩ rĩu nĩ atĩ mũthũrimi wa mathabu ma mũingĩ Nancy Gathũngũ nĩ arutĩte mahĩtia watho ũrĩa wendekithĩtio nĩ thirikari wa gũkorwo thirikari yo nyene nĩyo ĩrĩrũgamagĩrĩra mbeca cia tabarĩra cia mĩako ya kĩmũthingi. Ona kũrĩ ũguo augĩte gũtingĩkorwo mahĩtia rũhonge kĩũmbe kũmbwo kũramataga ũhũthĩri wa mbeca ici nĩguo igatiga kungumio kana kuogomerio tabarĩra iria itarongoreirio. Jathani Kamau nĩ aratarĩria. Thirikari nĩ yambĩkĩte mũbango wa kũmba rũhonge rwa kũrũgamĩrĩra kĩgĩna kĩa National Infrastructure Fund na kwambĩka ndereti ya ũrĩa kĩgĩna kĩu kĩrĩtũmĩkaga harĩ tabarĩra cia ũthii wa na mbere cia mũthingi. No na kũrĩ oro ũguo mũthũrimi wa mathabu ma thirikari Nancy Gathũngũ arĩ mbere ya kamĩtĩ ya kĩgĩna ya mbunge ya bũrũri augĩte ndereti ĩyo nĩ ĩrabatara gũtabanio mogarũrũku nĩ kĩrĩa augĩte wĩna ũtingiaru kuona ndĩronania njĩra cia kũgitĩra mbeca cia mũingĩ citikaungumio. Given that infrastructure development is key to the economic development of our country and for service delivery, then it is important that we ring fence these resources so that they are specifically utilized for infrastructure development, especially the mega infrastructure, and that it is easy for accountability to confirm that indeed the funds that will be put under the Infrastructure Development Fund are used for that particular purpose for which they are intended for. Gathũngũ endekithĩtie gũkorwo na bodi ya kũrũgamĩrĩra kĩgĩna kĩu gũkũ ambunge makiuga kwĩna watho wa kũrũgamĩrĩra bodi ĩyo. I urge the committee to consider the proposed amendments to ensure that the fund is aligned to other laws already enacted by Parliament and is supported by effective oversight mechanisms that uphold the constitutional principles of public finance and the national values of transparency, accountability, equity, and equality. Nake minista wa kĩgĩna John Mbadi arĩ mbere ya kamĩtĩ oro ĩyo nĩ ateteire kũmbwo gwa kĩgĩna kĩu kuona nĩ gĩgũteithia gwakwo gwa barabara, ũtambia wa hinya ũrĩa ũhũthĩkaga hamwe na gwakwo kwa iharo cia ndege. Mbadi augĩte kĩgĩna kĩu gĩkwehereria thirikari mũrigo wa gũkomba mbeca. Minista nĩ acokete akauga wendia wa kambuni ya maguta ya KPC ũkũrehera thirikari ciringi birioni 150 gũkũ nayo Safaricom ciringi birioni 200, mbeca iria ciothe Mbadi augĩte cigũthiĩ rungu rwa mũbango wa NIF. The purpose of the fund is to A, raise capital for the development and management of infrastructure projects by crowding in private sector investments. B, to undertake strategic investments in key economic sectors, including transport, energy, and water, to support dualling of highways, expansion of railways, modernization of seaports and airports, renewable energy projects, power generation, mega dams for irrigation and food security. D, to undertake project preparation and governance by screening bankable infrastructure projects, among others. Ngĩribotera Inooro FM kuma kaunti ya Nairobi, njĩtagwo Jathan Kamau. Tũhũgũkĩre ũteti rĩu na mũnini wa President Professor Kithure Kindiki nĩ orĩtie atongoria kuma gĩtarũ-inĩ kĩa Mount Kenya metheme na ũteti wa ngayũkano na ithenya-inĩ rĩu mahĩmbĩrie gũkinyanĩria tabarĩra cia ũthii wa na mbere kũrĩ mũingĩ. Kindiki ekwaragia arĩ itũũra-inĩ rĩa Gategi gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Mwea kaunti-inĩ ya Kirinyaga kũrĩa augĩte atongoria arĩa marĩ thirikari-inĩ marongoreirie gũtigĩrĩra mũingĩ ũrĩa maratungata nĩ wakinyĩrwo nĩ tabarĩra cia ũkũria ta waki wa mabarabara. Kwa hivyo saa hii nikiwa kwa kiti ndio saa ya kushughulikia watu ya Mwea, watu ya Kirinyaga, sio kungojea ati nikitoka kwa kazi ndio najifanya mimi ni mtetezi wenu. Mimi nawatetea saa hii nikiwa kwa kiti, kwa sababu saa hii ndio niko na nguvu ya kuleta barabara ya lami, ya kuleta stima, ya kuleta maji. When I'm out of office, I cannot help you. Niseme nisiseme. Niseme nisiseme. Rĩu twerekere kaunti-inĩ ya Naikuru na mũrutwo wa thukuru wa mũthingi wa Moi mũciĩ-inĩ wa Naikuru ũrĩa ũrakuire arĩ thukuru aratoririo nĩ thĩna wa kũhuhia kana kwaga mĩhũmũ. Nĩ kũringana na ũthuthuria wa mwĩrĩ ũrĩa ũtabanirio ũmũthĩ kũrũmĩrĩra gĩkuũ kĩu kĩa Moses Joseph mũrutwo wa grade ya 10 na kĩrĩa kĩratumũrire mbũkĩrĩra nene. Mĩhang'o ĩno ĩtabanirio nĩ ndagĩtarĩ Titus Ngurungu Ta ũrĩa Robert Wamaina ũrĩa ũkoretwo akĩrũmanĩrĩra na ici aratarĩria. Gĩcanjama kĩrigicĩirie gĩkuũ kĩa mwana ũyũ kĩrambĩrĩirie mũthenya wa ira thibitarĩ-inĩ wa Nakuru level 5. Ũmũthĩ ũthuthuria mwĩrĩ-inĩ wa mũrutwo ũyũ ũkĩonania arakuire kumana na thĩna wa kũhihia ũrĩa ũcũngagĩrĩrio nĩ kũmaka, guoya ona kana kũhahũka, ũũ arĩ kũringana na ndagĩtarĩ Titus Gulungu ũrĩa ũtabanirie ũthuthuria wa postmortem. Internal examination revealed features of circulatory failure. However, there was no specific features to show what caused this circulatory. Yani there was a circulatory failure. The blood was not circulating well. Probably that is the reason why this circulatory failure could be a heart problem, major bleeding. The person was subject to fear, fight, flight. Mbere ya kũgũa na gũcoka gũkua, mwarimũ mũnene wa thukuru ũyũ wa Moi Comprehensive nĩwe Caroline Chebe akĩhithũria mwana ũyũ ararĩ gatagatĩ-inĩ ka arutwo arĩa marahũngagwo mahũri igũrũ rĩa kũnegena kĩrathi. Kĩmako gĩake kĩrĩa kĩracũngĩrĩirie gĩkuũ rĩu gĩkĩgiritanio na guoya, gwĩtigĩra na kũhahũka atakinyĩirwo nĩ mwarimũ hĩndĩ ya gũcirithio we hamwe na arutwo a kĩrathi kĩao. The class teacher noted that some learners were in class and others were outside. So he told them to go back to class. And he told them some of those who were outside should stand in front. He started questioning them one by one. Why were you outside? Why were you outside? Even before he reached the third person, the boy collapsed. And he was at the farthest end. That is the time the boy collapsed. Mĩario ya mwarimũ mũnene thukuru-inĩ ũyũ na mũikarĩri gĩtĩ wa bodi ĩgiĩ mĩhang'o ya gũtangĩkĩrwo kwa mũrutwo ũyũ nĩ nathi wa thukuru ĩkĩaga kũrĩana ndeto ĩrĩa ĩcũngĩrĩirie andũ a bamĩrĩ gwĩkwo wa thukuru ũyũ ũrĩ na ndũmĩrĩri ũrahithĩrĩra ciĩgiĩ gĩkuũ kĩa mwana wao. The teacher concentrated with dealing with the boy, going to the nurse, but even before going to the nurse, reaching the nurse sick bay, the deputy noted with a lot of concern that the boy was gasping for breath. So immediately after that, he was rushed to the teacher's car and taken to the hospital. Nurse was, we have a school nurse, but she was not present, unfortunately. For yesterday, she happened to be out of school. She was not present. Mothe kenda ikũmi rĩu bamĩrĩ nĩ thingatĩte ũrũgamĩrĩri wa thukuru ũyũ kwĩyumĩria ũtheri-inĩ thengia wa maumĩrĩra ma ũthũrimi wa mwĩrĩ ũrĩa ũtabanirio handũ-inĩ ha ceceni hakuhĩ nawe Inoro FM kuma kaunti-inĩ ya Naikuru. Rĩtwa rĩakwa nĩ Robert Wamaina. Aikari itũra rĩa Umoja gũkũ mũciĩ wa Nairobi nĩ matetete nĩ kũhingana kwa mĩtaro ya gũte maĩ ma gĩko kwa ihinda iraya. Maugĩte nĩ mĩeri 6 kuma magũmĩrwo nĩ thĩna ũyũ, makĩorota thirikari ya kaunti nĩ kwaga kũmatangĩkĩra. Rĩu maugĩte maraikara na wagagu wa kũhobanĩrio nĩ mĩrimũ ĩrĩa yumanaga na gĩko, ta ũrĩa tũramenyithio nĩ mwandĩki witũ Mathenge wa Ngatia. Rĩu nĩ mĩeri makĩria 5 kumagia rĩrĩa aikari a Umoja gũkũ mũciĩ mũnene wa Nairobi rĩrĩa mambĩrĩirie gũkaya nĩ ũndũ wa njĩra cia kũhetũkĩria maĩ ma gĩko ciahinganire. Kianga serikali inafaa ikuwe kwa ground na hatujaiona. Kama ingekuwa hii uchafu ingekuwa hapa yote. Kama sisi wanabiashara sisi tunaafektiwa sana na hizi matrainer system yenye iko poa, sasa inafaa irekebishwe. Philip Ongocho ũrĩa ũrutaga biacara ya kwenja njuĩrĩ taũni-inĩ ĩno aratarĩria ũrĩa gĩko gĩkĩ kĩmathumbũrĩte kwa ihinda iraya rĩrĩ customers ake makĩũrĩra inyothi-inĩ ingĩ. Hakuna customer anaweza kuja anyolewe mahali iko chafu kama hapa. Unaisukuma tena kesho yake iko hapo. Kisema ati oh watatoa unangoja mpaka inabidi inakaa hivyo. Sasa unajua customer naye hawezi taka mahali chafu. Waangalie wafanyie wananchi kazi. Waache siasa mingi ya kuzura kila mahali. Wakuje kwa ground waangalie vile inaendelea. Oho aikari a taũni-inĩ ĩno nĩmonanĩtie kwaga mwĩhoko na rũhonge rwa kũiga ũtheru taũni-inĩ ĩno. Kama sisi wanabiashara sisi tunaafektiwa sana na hizi matrainer system yenye iko poa, sasa inafaa irekebishwe, waone venye watafanya ndio hizi matrainer system ikuwe mzuri. Yenyewe hii ushirikiano ya serikali na county government sijaona kitu imetusaidia. Ni kama tu kawaida vile tulikuwa tuko hivyo. Uchafu iko hapa, tunaambiwa itatolewa mpaka lini? Hatujaiona. Hatuoni ikitusaidia kitu yoyote. Rĩu makĩhoya gavana wa kaunti ya Nairobi Johnson Sakaja kuoya makinya ma gũtigĩrĩra gĩko gĩkĩ nĩ kĩeherio makĩria ihinda-inĩ rĩrĩ mbura ĩrathiĩ na mbere kura. Tunaona imekuja hadi huku, tunatandikanga mafiatu hapa, inaweza leta madhara mingi sana. Kitu ya kwanza kama ni chakula tunakulia huku, na inaweza leta mambo mingi kama magonjwa imeingia hadi huku. Sasa hii inaweza kutu affect, inaweza leta kolera. Naomba Sakaja kuja tuondolee uchafu imejaa huku, siwenje atufungulie ndio tukae mahali safi, mahali pasafi kama watu wengine. Ngĩribotera Inoro FM kaunti-inĩ ya Nairobi, rĩtwa rĩakwa nĩ Mathenge Wangatia. Thirikari ya kaunti ya Murang'a nĩyo ĩtongoretie harĩ kaunti ciothe 47 harĩ gũtura mĩeke ya mawĩra, kũhũthia ũheani wa motungata kũgerera nenda na ũheani wa naihenya wa motungata macio. Nĩ kũringana na ũthũrimi wĩkĩtwo nĩ rũhonge rwa ũkinyanĩria wa motungata thĩinĩ wa kĩoneki gĩa 2030. Murang'a ĩtongoretie na gĩcunjĩ kĩa 98 harĩ igana, ĩrũmĩrĩirwo nĩ Naikuru na gĩcunjĩ kĩa 87 harĩ igana, Kiambu ĩgacoka na gĩcunjĩ kĩa 83 harĩ igana, nayo kaunti ya Kisumu ĩrĩ na gĩcunjĩ kĩa 81 harĩ igana. Kũringana na rũhonge rũrũ, Murang'a ĩhotanĩire makĩria kuona gũtwara motungata nenda-inĩ nĩ kũhotithĩtie kaunti ĩyo kũhota kũngania igoti makĩria kuma ciringi nuthu birioni nginyagia birioni 1.3 hatarĩ kwambatĩria mũingĩ magoti. For whatever reason, Murang'a turned up with 98.3%. And the reasons, they are highly digitalized core services, there's a reliable revenue management system, there are high levels of innovation, and there is high data use for decision making, and there are clear, explicit job creation initiatives. Governor Murang'a opens a dashboard. Actually, his office is full of dashboards. He's able to see where every county vehicle is. He's able to see how much money is being collected every minute, live basis. He's able to see what is happening in all the critical facilities, and it's all on screens. Rĩu tũhiũke matũũra-inĩ na tũgĩcoka tũkorwo tũkĩingĩra thĩinĩ wa tabarĩra ya ũtaũku. Mohoro kĩmũrutio tũgĩkũrehera marĩa tũkũhũngĩire kuma kaunti-inĩ citũ. Rĩu nĩ tũhungure Kajiado County, tũigue nĩ marĩkũ meyumĩrĩtie. CC wa mĩgũnda kaunti-inĩ ya Kajiado Hamilton Palseina arutĩire mũkana arĩa othe makoretwo makĩgwatĩra icunjĩ cia mĩgũnda ya mũingĩ kaunti-inĩ ĩno. Augĩte gũkinyĩria rĩu nĩ mahotete gũkorwo magĩcokia icunjĩ itiganĩte cia mĩgũnda iria ikoretwo ciĩgwatĩirwo nĩ tũrĩa nĩme. So that we just don't live on the now, but we must be able to plan our country and our county in the next foreseeable future, 100 years forward, and to say that we better keep off public areas that have been left for public utilities. And those that were grabbed, we should go for them. And we have already started that. We have recovered quite a number of parcels, and we'll continue to recover any public land that has been grabbed by an individual or group. Ndeto Kimurutio kuma kaunti-inĩ ya Kajiado ngetwo Wacuka wa Kĩarie. Rĩu reke tũmenye ũrĩa gũikaire Uasin Gishu County. Atongoria a ikundi citarĩ cia gĩthirikari kuma kaunti-inĩ ya Uasin Gishu nĩmaikĩtie makaya mao igũrũ wa kuongerereka kwa ikundi cia nyanake iria marauga nĩ irahũthĩrwo nĩ ateti kwagagia mũingĩ gĩcigo-inĩ gĩkĩ. Marauga atĩ ikundi icio nĩ ikoretwo irĩ ũgwati kũrĩ aikari na ũguo kũria maabithaa a borithi gũtacũkia makinya marĩa magĩrĩire. Si mara ya kwanza na si sidhani kama ni ya mwisho tukilia mambo ya goons in Eldoret. These goons are funded by wanasiasa. Leo mtu anapigwa anaadmitiwa, nothing happens. Kesho anapigwa anaadmitiwa, nothing happens. And the same goons. You cannot be having goons in a civilized town kama hii. Hau kabere kamanda wa borithi wa kaunti ĩno Benjamin Mwanthi nĩarutĩte mũkana kũrĩ mbeũ njĩthĩ matikeingĩrĩrie na ikundi ta icio, akiuga atĩ matigwĩtĩkĩria mũndũ wowothe athararie ũgitĩri kaunti-inĩ ĩno. Nataka kusema ya kwamba haitakubalika Uasin Gishu, hatutakuwa na goons na tu expect kuwa na goons, na wale watajitokeza itabidi tudili na wao mmoja kwa mmoja. Hatutakuwa vikundi ati kusema huyu ni wa mtu fulani, hii ni wa fulani. Mfunja sheria ni mfunja sheria. Kuma kaunti ya Uasin Gishu njĩtagwo Salome Murugi. Rĩu reke tũmenye nĩ marĩkũ meyumĩrĩtie Laikipia County. Aikari itũra rĩa Ruai taũni-inĩ ya Nanyuki nĩmakaĩire thirikari ya kaunti ĩthondeke njĩra cia gũte gĩko kuona rĩrĩ kũraura gĩko gĩa sewage nĩ kĩambĩrĩirie kwaraha na nĩ ũgwati kũrĩ o na ciana ciao. Tani njikaraga ndaikaikara ngaigua ngĩharwo ngarigwo ndĩraharwo nĩkĩ na ndiratũraga na thĩna ũcio. Ta rĩu harĩ tũnyamũ twĩtagwo mbano, ũkoraga ciana ciarekia tũmbano tũtũ cihuraga na kanua, koguo nyamũ ĩno nĩ ĩtũ-affectaga mũno tondũ ona gũkũ ithuĩ tũtũraga tũimbĩte nda, ma cases ma atumia na infection. Mvua kidogo tu ikimwagika ndio ndio hiyo inafunguliwa. Hakuna vile mfereji ya maji zinapelekana kwa level moja, lazima moja iwe chini, moja iwe juu, na yake siwe inapaswa kuwa chini, maji ya kunywa ikuje juu, lakini zote zinapelekana kwa level moja. Ndeto Kimurutio ndĩ kaunti-inĩ ya Laikipia, njĩtagwo Gĩthui wa Wairimu. Rĩu nĩ tũingĩre Kiambu County twĩrwo ũrĩa gũtariĩ. Magana ma akũrũ aya matongoretio nĩ Mary Waithera magomanĩte mwena wa Ndururumo makagĩa na ihinda rĩa gũthaka hamwe na gwĩkenera arĩ ta njĩra ya kũhũrana na thĩna wa meciria ũrĩa maita maingĩ ũgũmagĩra andũ akũrũ na magate gĩtaranio, makiuga mũbango ta ũyũ nĩ ũmateithagia gũkana ũkũrũ. Ĩĩ no tũigue tũgĩka maita maingĩ tondũ angĩ ithuĩ tũkoragwo na pressure, tũgakorwo na cukari, na rĩu hĩndĩ ĩyo tũrathaka ũguo rĩ, nĩ tũraigua tũtingĩhinyĩrĩrio nĩ pressure ta icio. Na no twende mũgokaga maita maingĩ maita maingĩ, tũtingĩthũra. Mũbango ũyũ ũratongoretio nĩ mũtungatĩri Francis Kimani ũrĩa ũrĩtie thirikari kuongerera kĩgĩna kĩrĩa ĩgayagĩra andũ akũrũ o mweri nĩgetha akũrũ makahota gwĩteithia. The government ĩtĩkĩre kũrora ũndũ ũyũ na njĩra nene na kuongerera mbeca cia aciari aitũ. Korwo mũciari ena heo ngiri 15 mweri rĩ, mũciari ũcio nĩ ekwĩbanga wega, nĩ ekũgũra tũirio twake, nĩ ekũgũra diaper ũrĩa ũrabatara diaper, na ndegũkorwo na stress nyingĩ. Ici nĩ ndeto Kĩmũrutio, Inooro FM, na niĩ njĩtagwo Moses Ngĩngĩ. Nĩ tũhungure kaunti ya Nyandarua. Aikari a itũũra rĩa Ndũndũri Mĩrangi-inĩ kaunti-inĩ ya Nyandarua nĩ maracakaya na gũkaya igũrũ wa ũici wa nyũmba kwa nyũmba, makĩũria na kũhinyĩrĩria thirikari kũmatangĩkĩra na njĩra ya kũmahe ũgitĩri wa kũigana. Tũraiywo thaburia nyũmba, aciari maroka makaiya ngũkũ, nĩ kũraiywo mbũri na ng'ombe na igathĩnjwo, na twenda ũgitĩri wa kũigana thĩinĩ wa itũũra ritũ rĩa Mĩrangi-inĩ gwakio. Mararia ihinda-inĩ rĩrĩ matirakoma na marakoma marũngiĩ nginya gũgakĩa. Ũndũ ũtwĩkĩrĩte kĩeha mũno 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 mũno, tũkarigwo tũgwĩka atĩa. Ripota Ndeto Kĩmũrutio kuma kaunti-inĩ ya Nyandarua, njĩtagwo Patrice Simbili. Macio nĩ mũtwe gũkũhũngĩire thĩinĩ wa mohoro Kĩmũrutio kaunti-inĩ citũ. Na tũgacokia ngatho mũno mũno makĩria kũrĩ andĩki aitũ a mohoro nĩ ũndũ wa gũtigagĩrĩra nĩ twacera matũũra-inĩ matiganĩte na tũgakĩmenya marĩa mangĩ magĩtinda. Rĩu thaa 1 nĩ ĩrĩkĩtie kũhĩtũkia ndagĩka 25 na nĩ ihinda rĩega mũno mũno makĩria ngorwo ngĩkũnyita ũgeni tabarĩra-inĩ ũtaũku hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ. Ũma na waragania wa ndeto tabarĩra-inĩ ya ũtaũku. Na ona mbere ya tũrikĩte thĩinĩ wa tabarĩra itũ ya mũthenya wa ũmũthĩ ĩrĩa ndĩrona mwetereire na njĩra nene mũno mũno, no kwamba kũririkania mũikari wa kaunti ya Kiambu atĩ Friday no tũgakorwo tũcerete kaunti-inĩ ya Kiambu nĩ ũndũ wa tabarĩra ya ũtaũku matũũra-inĩ, na tũgakorwo gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Gatũndũ na nĩ Gatũndũ ya mũhuro. Tũgakorwo obici-inĩ cia gĩthomo cikoragwo harĩa he maobici maingĩ ma thirikari, wahĩtũka thoko ya Gatũndũ wathi tora ikũrũka na thibitarĩ-inĩ nĩ ũgũkora handũ hakoragwo na maobici maingĩ mũno ma thirikari. Hena wobici ya DCC, hau nĩho ũgũkora wobici ya gĩthomo, na kũu nĩkuo tũgakorwo mũthenya wa Friday kwambĩrĩria thinacara ya hwaĩ-inĩ nginyagia thaa 3, tũrehe atongoria a ngathĩ itiganĩte, ataaramu na andũ a ikĩro itiganĩte, na onawe wĩ mũnyite ũgeni, gũtirĩ kĩndũ kĩrĩhagio no gwĩkinyia wĩ mũikari nĩgetha ũke ũkorwo ũgĩtaũkwo nĩ tabarĩra citiganĩte iria irakũhutia. No ona ũngĩkorwo na kĩũria kũrĩ mũtongoria waku, rĩkorwo rĩ ihinda rĩega mũno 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 makĩria gũgĩkorwo ũgĩkĩũria kĩũria kĩu ĩmwe kwa ĩmwe. Na ndauga nĩ kũrĩa Gatũndũ taũni wobici-inĩ cia gĩthomo mũthenya wa Friday no kwambĩrĩria thinacara, no nĩwe gwagĩkinya gatene nĩgetha tũkĩambĩrĩria tabarĩra ũgakorwo ũkĩrĩ na handũ ha gũikara. Anyway, rĩu reke tũkorwo tũkĩrika thĩinĩ wa tabarĩra ya hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ. Tũhutagia ciĩgiĩ ũgima wa mwĩrĩ mũthenya ta ũmũthĩ wa Tuesday, na tũrenda kwaria ciĩgiĩ njanjo yũkĩte na nĩ ya kũgirĩrĩria mũrimũ wa mũkingo ĩretwo Lenacapavir. Njanjo ĩno nĩ ĩrĩkĩtie gũkinya gũkũ bũrũri-inĩ, nĩ ĩkoretwo ĩkinyĩte mabũrũri matiganĩte, no Ta ciumia cigana ũna hĩtũku, bũrũri wa Kenya ũratuĩka bũrũri wa mbere thĩinĩ wa gĩtarũ kĩa Afrika irathĩro gũkorwo ũkĩamũkĩra njanjo ĩno ya Lenacapavir, na nĩyo ĩrateithĩrĩria andũ arĩa matarĩ na mũrimũ wa mũkingo matikae gũkorwo makĩnyitwo nĩyo. Nĩ ikinya inene mũno harĩ mbara ya kũgirĩrĩria gũtamba kwa mũrimũ ũyũ, tondũ mũgarũ na ndawa mbũrũgũtũ iria ciũĩkaine ta PrEP, iria mũndũ ameragia o mũthenya o mũthenya, ĩno ĩraheanwo thutha wa mĩeri 6. Nĩ ta kuga harĩ mwaka ũkũheo njanjo ĩno maita 2 tu, na nĩ njanjo ĩrendekithio mũno kũrĩ andũ arĩa makoragwo ũgwati-inĩ wa kũnyitwo nĩ mũrimũ ũyũ. Wa mbere, ta andũ ta arĩa marutaga mawĩra ma kwĩyendia kĩmwĩrĩ, kũrĩ andũ hihi makoragwo na partner wĩna HIV virus, acio nĩo marakorwo makĩheo mweke wa mbere gũkorwo makĩheo njanjo ĩno. Na thirikari yugĩte kwambia kũheanwo mweri ũkĩte wa gatatũ. Hena kaũntĩ 15 ciambĩtie kũmũrĩkwo iria cikũheo mweke wa mbere, na nĩ kaũntĩ iria ikoragwo na ũgwati mũnene wa mũrimũ ũcio wa mũkingo. Na nĩ ngũcithoma nĩguo ũmenye, angĩkorwo no wende njanjo ĩno, ũmenye kana kaũntĩ yaku ĩrĩ thĩinĩ wa itari rĩa kaũntĩ iria cikũheo mweke wa mbere wa kũheo njanjo ĩno ya kũgirĩrĩria mũrimũ wa mũkingo. Ya mbere nĩ Siaya, Homa Bay, Migori, Kisumu, Gĩthii, Mombatha, gũkũ Nairobi, Machakos, Kajiado, Busia, Kiambu, Kilifi, Kakamega, Uasin Gishu na Nakuru. Ũguo ũngĩkorwo wĩ mũikari wa kaũntĩ icio, wĩna mweke wa gũkorwo ũkĩheo njanjo icio cia mbere. Ririkana, njanjo ĩno ti kĩhonia kĩa mũrimũ wa mũkingo, nĩ njanjo ya kũgirĩrĩria kũgwatwo nĩ mũrimũ ũcio wa mũkingo. Na ngĩthikĩrĩria minista wa ũgima wa mwĩrĩ rĩrĩa mamũkagĩra njanjo icio, augire nĩ njanjo ĩgũkorwo ĩgĩkĩrwo thĩinĩ wa system iria irĩ kuo, ũrĩa andũ makoragwo makĩheo njanjo ta iria ingĩ, ũgakorwo atĩ ona ũngĩenda kũheo njanjo ĩno nĩ ũgũgĩkorwo ũkĩheo. Na nĩ ũndũ tũgũgĩkorwo tũkĩrũmĩrĩra, na nĩgetha tuone ũrĩa mũtaratara ũcio ũgũgĩkorwo ũgĩkinyanĩrio. Hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ twĩna ndagĩtarĩ egũtũteithĩrĩria gũtaũkwo makĩria ũrĩa njanjo ĩno ĩrutaga wĩra, kana nĩa magĩrĩirwo gũkorwo makĩheo. Ĩ tondũ nĩ twaigua thĩinĩ wa rũgano rũrĩa twekĩrwo nĩ Nguri atĩ ti mũndũ wĩna mũrimũ ũyũ already, nĩ mũndũ ũtarĩ naguo, nĩgetha agirĩrĩrio kũnyitwo nĩguo. No tũgũkĩenda kũmenya hihi kana nĩ njanjo ĩkĩrĩ na mogwati, na kana ĩbatiĩ kũheanwo na njĩra ĩrĩkũ. Ĩ tondũ twanaigua Akenya aingĩ rĩrĩa gwatuĩka kwĩna ndawa ya ũndũ mũna, ũkaigua mũndũ nginya nĩ arathiĩ kwĩgũrĩra ndawa ĩyo atendekithĩirio nĩ ndagĩtarĩ na maũndũ mangĩ ta macio. No tũgũkorwo tũkĩaria na ũmwe wa arĩa makoragwo ũgwati-inĩ mũno, kana arũgamĩrĩire gĩkundi kĩa andũ arĩa makoragwo ũgwati-inĩ mũno wa kũnyitwo nĩ mũrimũ wa mũkingo, na nĩ andũ arĩa meyendagia kĩmwĩrĩ, na nĩgetha tũmenye hihi nĩ megũkorwo makĩrutĩra gũthiĩ gũthecwo njanjo ĩno ĩ, na kana ũhoro wa gũkinya kwa njanjo ĩno rĩ, maraigua ĩkũhutia mĩtũrĩre yao na njĩra ĩrĩkũ. Reke tũrike ndeto-inĩ. Ũtaũku wa ndeto. Na ona ciũria cianyu no ndĩraciona, inyuĩ mũrenda gũtaũkwo nĩ maũndũ matiganĩte, na nĩ njũĩ ndagĩtarĩ witũ e on standby nĩgetha akorwo agĩtũcokeria ciũria icio ciothe. Ta rĩu mũndũ ũgwĩtwo John Mũthoga ekugĩte arenda gũtaũkwo ũrĩa njanjo ĩyo ĩraruta wĩra. Nake mũndũ ũgwĩtwo Wainaina Mũthui ekugĩte we arauga njanjo ĩrĩa ya ma nĩ kwĩgiritania na mwene Nyaga. Haya, nĩ ngatho na Reverend Father Patrick Waweru, ndĩrakuona. Ndereba Thagia wa Kĩanjoya, asanti sana nĩ kwenda tabarĩra ya ũtaũku, na ũtũgeithĩria arĩa othe marĩ ngari-inĩ KCH 205A ya Nagil Sacco Nakuru no thayũ. Asanti, nĩguo tũkwenda. Haya, hena mũndũ ũkũragia atĩrĩrĩ, njanjo ĩyo ĩraheanwo ĩ mbũrũgũtũ kana ĩ cindano? Kĩũria kĩega mũno kĩrĩa tũgũkorwo tũgĩcokerio nĩ ndagĩtarĩ. Fidelis, njanjo ya mũrimũ wa mũkingo ĩngĩoneka andũ nĩ mahona na andũ mati no mateithĩke. Ũcio nĩ Stephen Itheuri kuma Kĩanwe. Haya, nake Mũthuri mũrata ũgwĩtwo Mzee Mwangi Njogo watetwo akauga akorwo njanjo ĩyo ĩrerwo ya HIV ĩkuo na nĩ ĩthũrimĩtwo na kinyi atĩ ndĩrĩ na mathara o mothe, andũ nĩ magĩtĩkĩre gũcanjwo. Hena ũngĩ haha gwĩtwo Werũ ekũrĩa kĩanda ikagio, we aroria atĩrĩrĩ, itakuwa free ama watauza, na kama ni kuuza ni pesa ngapi? Well, kĩu no tũremwo nĩ gũcokia thaa ici, na no nĩ njũĩ thirikari nĩ ĩgakorwo ĩkĩheana mwerekera wona njanjo ĩno yambia gũkĩheanwo mathibitarĩ-inĩ maitũ mweri ũkĩte, ta ũrĩa minister akĩrĩga kuga. Rĩu rĩ, reke rĩu twambe tũhe mweke ũyũ kũrĩ ndagĩtarĩ Elizabeth Irũngũ, ũrĩa tũkũreherwo nĩ Sam Njũgũna, na nĩgetha tũmenye ũtiganu wa njanjo ĩno na mbũrũgũtũ iria ingĩ citagwo PrEP iria andũ mameragia o mũthenya nĩ ĩrĩkũ, nĩ ũrĩkũ, na hihi rĩ ĩrĩheagwo andũ arĩkũ, na maũndũ mangĩ maingĩ tũngĩenda tũtaũkwo megiĩ njanjo ĩno. Nĩ ndaigua nĩ njanjo njerũ ndĩhũthĩkĩte mũno, na Kenya nĩ ũmwe wa mabũrũri marĩa ĩgũkorwo ĩkĩhũthĩka, na nĩ wega tũtaũkwo na nĩgetha tũkorwo tũkĩmenya wega makĩria. Karibu sana Sam, ũtũrehere ndagĩtarĩ Elizabeth Irũngũ. Hwaĩ-inĩ mwega Fidelis Wang'ang'ana ĩmwe kwa ĩmwe ngorwo ngĩgĩkĩnyita mũrigitani witũ hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ ũgeni tabarĩra-inĩ ya ũtaũku, hagĩtũteithĩrĩrie gũgĩtaũkwo igũrũ rĩgiĩ ndawa ĩno njerũ bũrũri wa Kenya ũragĩkĩhĩmbĩria ĩragĩkũrĩkana ta Lenacapavir, nĩ ya gũgĩteithĩrĩria kũhĩtana na andũ gũkĩnyitwo nĩ mũrimũ wa HIV. Karibu sana ndagĩtarĩ gũkũ gwa ceceni Inooro FM, geithia mũthikĩrĩria mbere ya twambĩtie ndereti itũ. Thank you mũno. Njĩtagwo Dr. Elizabeth Irũngũ na ndutaga wĩra na organization ĩtagwo Jhpiego Kenya. Tũrutaga wĩra wa health harĩ atumia na ciana na mũingĩ generally, na nĩ ngwenda kũmũgeithia inyuothe. Na tũgĩkĩambĩrĩria ndereti itũ hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ ndagĩtarĩ Elizabeth rĩ, bũrũri wa Kenya nĩguo bũrũri wa mbere thĩinĩ wa gĩtarũ kĩa Afrika irathĩro gũkorwo ũgĩkĩambĩtie kũhũthĩra ndawa ĩno ya Lenacapavir. Hihi ndawa ĩno nĩ kuga atĩa na ĩrĩ na bata ũrĩkũ? Ĩĩ, thank you. Nĩ ndawa one ĩrĩa most effective, ĩna ũhotani mũnene mũno wa kũgirĩrĩria mũrimũ ũyũ. Nĩ ĩrahe andũ kamweke ga kũhota kwĩgitĩra kũgĩa mũrimũ ũyũ. No ndawa ĩno no mũhaka ĩhũthĩrwo ũrĩa ndagĩtarĩ akuga, na ndawa ĩno nĩ approvĩtwo nĩ ihonge cia ta World Health Organization na Pharmacy and Poisons Board gũkũ gwitũ, atĩ nĩ njega na nĩ yagĩrĩire kũhũthĩka nĩ gũteithia mũingĩ kwĩgitĩra kuma mũrimũ wa HIV. Na also Ministry of Health nĩ ĩheanĩte mũtaratara wa ũrĩa ndawa ĩno yagĩrĩirwo kũhũthĩrwo. Ĩ hihi rĩ, ndawa ĩno rĩ, andũ marĩkoragwo makĩheo na njĩra ĩrĩkũ? Ĩrĩkoragwo ĩrĩ cindano ĩ, ĩrĩkoragwo ĩrĩ mbũrũgũtũ ĩ? Tũtarĩrie. Ndawa ĩno ĩraheanwo largely nĩ cindano, no hena mbũrũgũtũ. So ngĩtarĩria njuge atĩrĩrĩ, ũngĩenda kũhũthĩra ndawa ĩno rĩ, ndagĩtarĩ kana nurse, mũndũ ũrĩa ũgũkorwo thibitarĩ rĩ, nĩ agũkũtheca cindano igĩrĩ hau mũthenya ũcio wa kwambĩrĩria. Nĩ agũgũtheca cindano igĩrĩ, ĩmwe mwena wa nda kana mwena wa kĩero, acoke akũhe ndawa mbũrũgũtũ ũmerie hau hau hĩndĩ ĩyo ũrathecwo igĩrĩ, na akũhe ingĩ igĩrĩ cia gũkanyua rũciũ. After that akwĩre rĩu ũrĩũkaga thutha wa mĩeri 6. Thutha wa mĩeri 6 no gũthecwo ũrĩthecagwo, na ũgathecwo cindano igĩrĩ. Gũkĩrĩ ndawa ingĩ andũ magĩkoragwo magĩkĩhũthĩra bũrũri-inĩ cia gũgĩteithĩrĩria matigakorwo magĩkĩnyitwo nĩ mũrimũ wa HIV, na nĩcio cigĩkũĩkaine ta PrEP, mbũrũgũtũ iria cia kũmeria. Ngũrani ya ndawa ici cierĩ rĩ nĩ kĩĩ? Lenacapavir nĩ cindano ũkathecwo every 6 months. So you don't have hatirĩ na ũhoro ũyũ wa no mũhaka ndirikane kũmeria ndawa o mũthenya o mũthenya. Aca, nĩ cindano wathecwo ũmũthĩ ũriganĩrwo ũhoro ũcio kinya thutha wa mĩeri 6. Ehe, no tũthiĩte na mbere wega thĩinĩ wa ndereti itũ hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ. Ndagĩtarĩ tũtarĩrie nũ ũbatiĩ gũkorwo agĩkĩamũkĩra ndawa ĩno ya Lenacapavir. Ĩno ndawa ĩroka gũtũteithia ithuothe tũrĩ Kenyans. Tũgũkũhe Lenacapavir angĩkorwo HIV test result ĩ negative, meaning ndũrĩ na HIV. Twagũthima tũkore ndũrĩ na HIV. Hena maũndũ mũtũrĩre-inĩ waku Mangĩtũma ũkorwo na mweke ama increased chance ya kũgĩa HIV. Na nĩ tuge maũndũ ta macio nĩ ta kĩ? Rĩngĩ ũkoragwo na nĩ ũkoragwo na arata aingĩ arĩa monanaga kĩmwĩrĩ nao. Is not one person, you have many partners. Kana rĩngĩ mũthuri waku kana mũtumia waku kana girlfriend yaku kana boyfriend yaku nĩ akoragwo na mũrimũ wa HIV na virus ciake itigwĩte, igakorwo nĩ ena viral suppression. But also akorwo nĩ ũrenda kwĩgitĩra kuma mũrimũ wa HIV na ũrenda mũthemba wa ndawa ũtagũbatara kũririkana o mũthenya o mũthenya, ũkorwo ũrenda o ũthecwo ũriganĩrwo ũhoro ũcio kinya hĩndĩ ĩrĩa 6 months ciathira. Mũthia makĩria, nĩ ũrona ta bũrũri wa Kenya kũhĩmbĩria ũhũthĩri wa ndawa ĩno rĩ, nĩ ũgũteithĩrĩria kũnyihanyihia ũgwatania wa mũrimũ wa HIV gũkũ bũrũri-inĩ? Reke njuge ĩĩ, na njuge ũũ nĩ tondũ wa rĩrĩ, ndawa ĩno nĩ yonekanĩte ĩna ũhotani mũnene wa kũgirĩrĩria andũ magĩe HIV, tondũ ti ndawa ya kũririkana kũmeria o mũthenya o mũthenya rĩ, andũ nĩ makũhota kũmĩhũthĩra wega, tondũ no gũthecwo ũhoro ũcio ũkume kinya thutha wa mĩeri 6. Nĩ ngatho Fidelis Wang'ang'a. No agĩkĩigua ũcio nĩ ndagĩtarĩ Elizabeth Irũngũ, no agĩkĩigua nĩ agĩgĩtũtarĩria maingĩ marĩa tũtaragĩkĩũĩ igũrũ rĩgiĩ ndawa ĩno njerũ bũrũri wa Kenya ũgĩkĩhĩmbĩirie, ĩragĩgĩtwo Lenacapavir, ya gũteithĩrĩria kũhĩtana na ũgwatania wa mũrimũ wa HIV. Ũrĩa ũtaroĩ rĩu nĩ agĩkorwo agĩgĩtaũkĩrwo nĩyo. Na niĩ ndirĩ na mangĩ no kũndũra mwaro mwena wake wa studio na handũ-inĩ ha Inoro FM. Niĩ njĩtagwo Sam Njũgũna Fidelis. Asanti, nĩ ngatho mũno Sam Njũgũna, na ngwĩciria ndagĩtarĩ nĩ acokia kĩũria gĩkũrĩtio nĩ Sylvia e Njũmbĩ Gatũngũrũ. Ekũrĩtie, inadungwa wenye wameathiriwa na ugonjwa ama watu wote wanachanjwa? Na kĩũria kĩu nĩ twakorwo tũgĩgĩcokerio. No aingĩ ndĩona makiuga njanjo angĩkorwo nĩ njega ĩbatiĩ gũkorwo ĩkĩheanwo na mĩtaratara mĩega. Ta rĩu Reverend Father Patrick Waweru Njoroge nĩguo arauga, ona gũtuĩka kũrĩ marakiuga nĩ njega nĩ kũgirĩrĩria na no njega, mũndũ ta Kariũki Mũcobi wa Gathambĩ. Ĩndĩ gũkĩrĩ na arĩa makĩrĩ na mĩrũgamo mĩritũ mũno mũno, marauga karotho wa mbiri matingĩhutio nĩ njanjo ĩyo. Ũmwe nĩ Mwangangi Musili, na akĩrĩ na itũmi ciake, na ũngĩ ũgwĩtwo Masai Timboroa ekũrĩa Nyĩrĩ, na no kĩhoto kĩa mũndũ. Na nĩ twakĩrwo hihi ona nĩ andũ arĩkũ mangĩkĩheo njanjo ĩyo, na angĩkorwo na ndũkĩrĩ na bata, ndũkĩrĩ thĩinĩ wa kĩrathi kĩu, ndikuona bata wa gũgĩtinda ũgĩgĩthecwo. Ona Kagenyi Marimari kũrĩa Caragita Nyandarũa, nĩ ngwĩciria nĩ waigua ũhoro na ũhoro nĩ twakĩheo. Rĩu rĩ, ngwenda tũthiĩ kũrĩa gĩcũa-inĩ Mombasani, tũnyitanĩre na mwandĩki witũ ũgwĩtwo Francis Mandi. Na Francis Mandi egũkorwo akĩaranĩria na ũmwe wa arĩa meyendagia kĩmwĩrĩ. Nĩ tũĩ nĩ makoragwo ũgwati-inĩ mũno wa kũnyitwo nĩ mũrimũ wa mũkingo gũkĩringana na wĩra ũrĩa makĩrutaga, na no twende kũmenya hihi kana njanjo ĩno nĩ marona ta ĩkũrehe ũtiganu thĩinĩ wa mĩtũrĩre yao. Na rĩu tũkũnyitanĩra na mwandĩki witũ Francis Mandi akĩaranĩria na ũmwe wao, na nĩgetha tũigue muonere wao harĩ njanjo ĩno njerũ nĩ ũrĩkũ, na kana nĩ megũkorwo makĩenda gũthiĩ gũthecwo njanjo ĩyo twerwo ĩheanagwo maita 2 harĩ mwaka. Karibu sana Mandi, na ũgĩtũmenyithanie na mũgeni ũcio. Ĩ ngatho nyingĩ mũno Fidelis Wang'ang'a, nĩ ndĩrakũnyita na njĩra njagĩrĩru ndĩ gũkũ mwena wa gĩcũa-inĩ, na kũrĩa tũgũgĩkorwo tũkĩaranĩria na ũmwe wa airĩtu arĩa makĩrutaga wĩra ũyũ wa gũkĩendia kĩmwĩrĩ. Tũgũgĩkorwo tũkĩmũria ciũria cigana ũna. Ũgũtwĩra rĩtwa rĩaku, ũcoke rĩngĩ ũtwĩre mogwati maya ma kũnyitwo nĩ mũrimũ ũyũ makoragwo mahana atĩa? Rĩtwa ndikwenda kuga tondũ wa maũndũ matiganĩte. O mũrimũ wa HIV wĩra-inĩ ũyũ witũ ũkoragwo na risk nyingĩ mũno, tondũ wa mbere ũkoraga ũrakoma na mũndũ thaa ingĩ ndarenda gũtũmĩra mĩbira, koguo tondũ wĩ wĩra rĩ, ndũngĩrega kuoya mbeca, koguo ũgakora nĩ ũkomire nake na ndũĩ status ciake. Na rĩngĩ ũkuga atĩ igũrũ rĩgiĩ ndawa ĩno ĩrarehirwo nĩ thirikari ya kũgirĩrĩria mũrimũ ũyũ ĩno ũrakĩnyua maita merĩ o mwaka? Ngwĩciria hau thirikari nĩ ĩkĩte wega mũno tũrehera ndawa ĩyo, no njuge nĩ wega ũrĩa yarehwo. Na rĩu nĩ ũrona kaĩ ndawa ĩno ĩgũkorwo na kĩguni o gĩothe harĩ we harĩ gũgũteithĩrĩria kwĩgitĩra kumana na mũrimũ ũyũ? Ĩni mũno, kwanza no nyende mauge akorwo nĩ mĩtwarĩte thibitarĩ ũrĩa tũngĩkorwo able kũmĩ access, na akorwo nĩ free of charge ĩgũkorwo wega mũno. Na nĩ ũrona ndawa ĩno kaĩ ĩgũkorwo ĩkĩeheria mathĩna marĩa andũ makoretwo namo ta guoya wa gũkorwo akĩgũmĩrwo nĩ mũrimũ ũyũ, nĩ ũrona kaĩ maũndũ macio megũkorwo makĩehera? Protection nĩ njega, no rĩu kawĩra witũ ũrĩa ũngĩkorwo mũndũ ndũĩ status ciake na arenda gũkoma nawe o ũguo, ndawa ĩno no njuge ĩgũkorwo ĩ njega, na akorwo nĩ mamĩtestĩte na ĩgakorwo njega rĩ, ngwĩciria to mũhaka tũtũmĩre mĩbira. Na rĩngĩ tũkĩrĩkĩrĩria, nĩ ũraigua kaĩ wĩna hinya wa kwenda kũhũthĩra ndawa ĩno? Niĩ no ndĩmĩoe tondũ wamenya ona mũtũrĩre wakwa wĩ at risk ngĩka wĩra ũyũ, koguo ndingĩmind kũmĩgeria nyone ũrĩa ĩkũ-react na mwĩrĩ wakwa, na no ĩndeithie, koguo ĩĩ no ndĩmĩoe. Na rĩngĩ tũkĩrĩkĩrĩria, wĩra ũkoretwo ũhana atĩa? Wĩra wamenya o wĩra wĩna challenges ciake, koguo ona ũyũ rĩ, thaa ingĩ kwĩna ateja, thaa ingĩ ũkona ũmwe, thaa ingĩ ũkauma ũguo, tondũ nginya thaa ici andũ nĩ aingĩ mareka wĩra ũyũ. Thengiũ mũno, ndirĩ na mangĩ gũcokia mwaro na kũrĩ we studio, ndigũkĩenda kũrũgama haha mũno tondũ mũndũ ũkĩnjũĩ angĩkĩngora no ndĩkĩremwo nĩ gũtarĩria kĩrĩa ngwĩkaga haha, no ngũcokia mwaro na kũrĩ we studio andũ-inĩ a Inooro FM kuma gũkũ gĩcũa-inĩ kaũntĩ ya Mombatha. Niĩ njĩtagwo Francis Madi. Thengiũ mũno Madi, ndũngĩremwo nĩ gũtarĩria tondũ ũkĩrĩ wĩra. In fact, he mũndũ ũkũrehete thĩna mũno aigua kĩbarũa kĩrĩa ndĩrakũheire gĩa gũthiĩ gwetha madam ũcio, na egwĩtwo Joel Kimani wa Njũgũna kũrĩa Moro, auga biũ biũ ma mũronire Madi akoragwo e mũhunjia mũthikĩrĩria, rĩu anjũria biũ biũ ma mũronire ma mũtũme mũhunjia athiĩ akarute wĩra ũcio. No rĩu rĩ, ndũĩ nĩ ũkĩroraga ũkona ũyũ nĩ ehandĩte wega biũ thĩinĩ wa wĩtĩkio na ndangĩgũa na ndangĩogora. Rĩu he mũndũ tangĩtũma kũndũ ta kũu. Anyway, thank you so much Madi. Na madam ũcio nĩ twakĩmũigua wega na akiuga o nĩ makĩharĩrĩirie, akĩaria handũ-inĩ haru nake gũkorwo magĩkĩheo njanjo ĩno, auga hihi aya gũkĩnyihanyihia ndwari cia HIV iria arunake makoretwo magĩkorwo ũgwati-inĩ wa kũnyitwo rĩrĩa makĩrĩ wĩra-inĩ ũcio wao wa gũkĩendia kĩmwĩrĩ. Anyway, tũgweterera tuone marĩa megũgĩkorwo magĩthiĩ na mbere kana ũrĩa mũtaratara wa ũheani wa njanjo ĩyo ũgũkorwo ho, na tondũ ti ya mũndũ wothe, hihi arĩa hihi makĩrĩ ũgwati-inĩ makĩria nĩo megũgĩkorwo magĩkĩrongorerio thĩinĩ wa icigo iria ikĩrĩ ũgwati ta icio twakorwo tũkĩgweterwo. Ngatho mũno mũno makĩria kũrĩ we wothe wakorwo ũkĩnyitanĩra naniĩ thĩinĩ wa tabarĩra ya mũthenya wa ũmũthĩ ĩrĩa tũkũmũrĩkaga njanjo ya kũgirĩrĩria mũrimũ wa mũkingo ĩrĩa ĩrĩkĩtie gũkinya gũkũ bũrũri-inĩ ya Lenacapavir, na ĩrĩa rĩu ĩgũkorwo ĩgĩkinyĩrio mũingĩ, na ũkorwo ũgĩgĩtua matua kana nĩ ũkwenda kana ndũkwenda. Reke njokie ngatho ingĩ cia mwanya kũrĩ andĩki aitũ mohoro Simon Ngure, Samu Njũgũna, ona mũhunjia Francis Madi nĩ waruta wĩra mwega mũno mũno makĩria, na nĩ njũĩ Ngai no egũgĩkũgitĩra gũthiĩ na mbere na gũtongoria na gũkũgitĩra. Gĩa na hwaĩ-inĩ mwega, niĩ njĩtagwo Fidelis Wang'ang'a. Ũma na waragania wa ndeto tabarĩra-inĩ ya Ũtaũku. Ceceni.